Kuhana atia mwanake, karibu sana. Utina kauru jaba ya wira. Tutiregaine omande. Na ni ukwendu ugekaga atiriri. Riu ndi muthuri. Kaja thogoro tukaki. Handu haria thuri atingitanga ko mai. Aure kakwira atiriri Trump ri. Ogiarangire America. Na no ngane nkuheaga uhoro. Yoheaga uhoro na tondu makoretwo makiandika uguruki guku ng'enda-ini ri. Kengwira kaundu gekikire. Kuma guthie na mbere. Mundu wothe uritagia visa ya guthie America. Ari neanaga handles ciake cia ng'enda. Urari uhoro wa Facebook, TikTok. Takire cianyu. Wa muri ni cianyu. Guku mutika ndo ndikare kare yake mari. Ndo yakwa. Yao. Wako on Facebook ni ya Zuckerberg. Riu nyamu icio ciothe ri. Watho uria kamuka ekirera guthomera kanyamu kagoro ri kaida tari haraya. Na nyonire nginya ona join ndirageria kumwira ndaraigua. Ri andu ni mamenya ure metuangite uko mitambo-ini. Riu ri US is coming for your social media accounts if you want a visa. Atina thena. O aikara wijaga wike hari ore okwaria ti uhoro. No akori ukwenda visa ya guthie America kuma mweri 15th December. Nenda icio nicio ikuhuthirwo guthurima ini kaniru waku kaniugurukaga ayu suicidal ayu ndutumaga mbica waragia atia na ona nginya hari tene ni matumagira mbeca nyingi muno kwitukira CIA na FBI. The man they don't tumaita maingi ni utinda ukiandika by the way taithu tukithie nyiru kauga atiriri wakinya haria keno manenos nyari maneno rumenyeru kwina AI irathira igacururia uhoro waku wothe tatau gutumirwo document ya artificial intelligence hari maundu maria mothe marathie na mbere thiini wa thi in 1 minute kuhitukira AI ngagia na summary ya 1 page. Kamera ni ndirenda maundu macio mothe njira page igana ria 10 one page ikajikiria na summarized document ukamenya maundu maria marathie na mbere. Kuguo no wega riria ona andu itu mamenye uria kurathie na mbere. Na ikio ria no nginya ngaikaraga ngikuheaga uhoro ucio. Niguo na ni nda umeria biu. Gukira maundu maingi muno maragithie na mbere. Hena kambuni ndona yandikwo haha itagwo Roofing Kenya. Ni ki announce to shut down operations ciao. Na kihe auti a wira 30-day redundancy notice. Hekada haha dimithikagiririo ndimio no ne atuhura muno. Kwa huko ng'enda-ini tuhurite jamii muno ati twaragia ndeto cia tu ithuĩ tũrĩ arageria ndamiona ngumionete handu kanda ĩyo rĩ itagwo atĩa kanda ĩyo itagwo na nĩngwenda tatiganjikirie ngondo nĩ itagwo rĩrĩ tiganjikirie ngondo nĩ kanda ĩyo itia Kiambu ngondo nĩ ũndũ kanda ĩyo nĩguo tũmire nĩ twaigua atwaria matoho tuko tuli andu aikaru muno. Riu ri tuna maundu maingi muthenya umuthi tukwaria wagithio ndagitari Stephen Gachie Steve Gachie ndamona na Jenga ndamona mwana uri ungi ona kirikiri riu umuthi ri State of the Nation na o turakorwo tukira andu nitucokerie ngatho ndu okorwo mari hamwe na ithuĩ mwaka ũgĩthie gũitĩka uhoro wa andu acio gũtũthikĩrĩria mena maundu mangĩ mangĩkaga mabaina magakorwo magĩtũthikĩrĩria na kũrĩ ageni handũ-inĩ hamwe twĩna gũkũ tũgetaga andũ magatiga maundu mao maoka tũgakorwo tũkĩnyihia nao hwaĩ no tũcokerie ngatho no tũrĩ mũndũ kũmeta no gũciria mwaka ũtanathira ngucia nĩ ngarora andũ arĩa twĩtĩte tũmaricognize na tũkĩmacokerie ngatho. Tuna agenda ta inya thirikari nĩ intensified surprise checks harĩ flagship programs kana projects na enjoy mũthuri ti Nyakera nĩ agũtwĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ blacklist poor performance contractors andũ ha kũihũrio ũrĩa kwagĩrĩire makorwo no wĩra wa kũiya thirikari. Icio ndeto ikoretio nĩ chief of staff deputy chief of staff mũthuri wĩtagwo Eliud Owalo. Of course tukĩna State of the Nation maũndũ marĩa matinda
itukura maundu megie county niko tukwina bara na muno rekio kande ngumithikagiriria ati migunda yerekeire gutunyanwo no tutiraheana ndi tuju twaheana ndo cia tu na tuko tukiginya horo igi counties horo igi expenditure and wastage ningi he kaundu gacokire kagwetwo ni IBC muthuri ti Ethecon yuga atiriri tita Kenya kungiigika githurano ona kono kuronekira tatino makoma tagenda no ne admitire mathina mare meimiririo horo wa kuheana mahaki horo wa goons ne admitire nauga kautika undu magiumira maitho ni gubatara kurorwo no riku riu no akigwo tuokari tugeciragia ndeto cia guteithia rurire at least kwanza no na riu mwaka turaingira wa 2026 uthi gukinya 2027 ndikurabatarania a lot of civic education kuri muingi tautare me show you something tauna riu weciria tugeta industrialist tautaturia twino hame na maundu magima exactly kula moimete niri twagia na tabarira ya kuga tell us the story tuli undu umwe ngenda kwamba kwira ni njui muthuri ucio ni athikiria ni Dr. SK Macharia aikare thi hau tu na twarie tatuhe kuma wambiriria karugendo rauma roraya no woka na baadhi ne demoria hena ibuku andikaga na tiukani arikiti tatatuire niguo hari andu anini ta ngondo na aria ngiri turuna ithu miaka itu nterathi ikinainaga gukaga atia mundu agatoka ni turaitika kana kayandika an entrepreneur ni kuga atia kuguo hari andu aria ona taria twina haha ona ta muthuri ta wachira ro kuma ngikimwona kuma KBC guka guku agoka guku kinya ndu haria tukinyite twari horo igi trade kana industry wali to horo igi muthuri ta James Mwangi na muga haria kimuthuri out awira ku na njuno tukoma that opportunity hena nyamu etagwo Vision 2030 ndemio hende ya Gakuru ni tuika ne turaga Gakuru niwe wari wa mbere ku host guku mena muthuri etagwo Professor Michael Chege Michael Chege secondetwo ni World Bank no UNDP Treasury tukiaria nao haha ungijuria andu aria mana kwa Vision 2030 ri ni ndingimenya ono ngirora vision ya Uhuru wa Kenyatta tamu nyakera ari haha na president wetu nake nigwa Vision 2030 tamari ni gwete no twerekeire Vision 2063 yao iko muruta muthuri sinya kanzo po moite muthuri wetagwo Dr. Gibson kama ukuria aruta sinya kanzo muturi wa kigano acio the ni andu mena ugi muingi muno andu acio ri niki gutumate tukaria tugecia kuri tureka no andu aria moe bururi uyu tutimaheaga an opportunity to talk wona nete kiongo au ri ndona ni wagite toro thiku cigana ati no jitie mundu atoke stu no gwatoka ndu no kinya gitwambire gwiciria guthiete atia na mbere taru andu aria mautaga wira na kibakiri no tugikorwo twi nake atwire muthuriti minister ta Mutahi Kagwe amurungaro Dr. Chris Murungaro autari wa Kinyanjui na aria andu mana ko karwari umwire ta wiriganirio ni unaruga maita twiri Joshua Toro engineer muthurita ake biwa gitura na aria you know gukina maundu macio hi tubati ukorwo tukirena njui to twakinyita athuri me haha wabe ni mbeu njithe andu ati andu aku ni mbeu njithe tiga ni indo magite ni maria ni muthuriti iroko nyakera PS karibu sana asante sana kwa ata atkuru niki itano turathikiririe ndrai ni gutiri undu itathikiririe kuma AI nginya America ndio korwo ichiragia die artificial intelligence karibu sana ndego nginya ka page kamwe kuma page 110 ni ka summarize uheto summary maundu maria mabata karibu sana nima asante ndio kuo ndio Nairobi Nairobi no guku tutirauma na no uretha kura no ndiraginyana no ndiraciria kura cia governor ku Nairobi na he handu cigukinya cigane ni kaundu kega twacokia ngatho mbere ndu wa gutucerera asante ningi twina muthuri murata witu muno haha mwaura wako karibu sana asante sana kohana ate leo kwega kawa maka ne kuigwa te kwina artificial intelligence na eko kiki makagia mundu gwira there is nothing elephant than elephant itself ndiwe elephant gutiri undu njogu tiga njogu yo ika
Mwaura karibu sana. Asante sana. Uri oho? Mnoi. Lakini ndiko nengere opportunity. Ya kwaria na andu aitu. Na tukirunga hwaini. Tusejanie ugi. Muthuri atwire Marioi. Na we twire uria ui. Uria ureciria. No ni ndikiaritie muno mwaka mugima ri kwi kindu ndigitie kweli. Ndui ni kuria mwaritie na ma ku impact na knowledge. Ugi nduthiraga. Okay. Nduthi kuongerera tuongereraga. Harata mundu nani ndi norimu watuo. Na ugwenda kuhigio nani. Ati ugi nduiganaga. Ugi nduiganaga. Yo horo muno. Igikuria tu kaundu karia wathoma mwaka ucio Mwaura. Mwaka ucio to ni guthira urathira. Mwaka werekeire guitika. Kaundu tu uroka mwe hihi wona mwaka ucio. Kindu kimwe ndathoma mwaka uyu ni ati muturire ti wanyu na mundu ni waku wika. Ti waku na ciana ciaku, ti waku na mutumia waku kana muthuri waku, na andu amuriganite muturire ni waku wika. Mundu ni kare na muturire wake uria araigua wagirire. Tondu bururi uyu kana thino yothe andu mena a lot of interest. Na interest ya betie kuma mecii. Sigathi ikaigira kinya makanitha. Sigacoka ikaigira kinya thirikari-ini. Ugacoka ugathi mugavoti. Tano muheshimiwa haha. Kwina andu makamuvotera ni kumwenda. Kwina andu makamuvotera tondu maiguaga ni mundu mugi. Kwina andu makamuvotera tondu uria au. Andu mari interest ciao. No ni kwina andu makamuvotera nundu wa kuria aruta ki. Kugo it is all about interest. Utoka kurugira wira. Ni kurugira wira. Kugo it's all about interest. Ni ni muthi ndathomire kaundu kamwe. Ati fiu minister witu wa besha. Minister witu wa maundu megie energy. Energy no ekuite indo nyingi muno KPLC Gen ciothe ucio wothe. Ndainake America muthenya ungi Washington. Etagwo Wandai Opio. Nake mundu wa besha minister muthi uri mtagwo cabinet secretary tago John Badi CPA John Badi acio marire guti wa vote ile thirikari no muthi ni omena kibeti na ni omware nao ni omena ke kogo ri atikoragwo ati by the way muthi ugezi yo urathio kigithuka kinya mutwe by the way politics is about interest by the way no wale thini wa thirikari yo na tu ya icio tariko kire tuguthomete kuria kumuri irare no rucini ri igwa thimo naite kumena igiri ati tuonie gutara matuku maitu wega nigetha tugie na ngoro ya uki ati tuonie gutara matuku maitu wega nigetha tugie na ngoro ya ugi na ndirikirie disclaimer kwa ndu maroya mathagumia makwa makahuthira uria gutagiri ni wega makauga kuringana na andu ihuro ndirathomera ni wega meke disclaimer ati riri irugwanya kera kaundu tu uroka mwe tu makana waitika no igwa ni muthuri wote araena two ministers ODM with a broad based government maike iri itinga na azimio no riu niyo ene besha na hinya etako hinya wa gutumika energy na nio uraigua magi support thirikari na njira nene muno kuri ithuĩ twarugamaga iguru marori tukimereria ingire iyo ni point ya mwaki muno tondu ouga siasa ni interest na I think warora andu makuaga siasa na ngoro uria tweragwo tukamikue na ngoro mikuire githuri ni mandago tukamikue na ngoro niguo ngoro ni haria thiini ngoro thiini muno niguo ungeigua ni akunogia ri kahaya ikauma tondu ungeciria maundu macio Mwaura auga tondu kundu guothe ndathi kanitha ta ira ndirari kanitha kuria mwena wa Murang'a kuria Sabasaba ni ngithia Murang'a kanitha ona ngirugamaga Nairobi na kuria ndirakimera wa mbere njika nyamba mahoya ma njohere ni undu wa kumatwarithia kacira karia gatari kega
hindi ya 2022 na muhunjia nä arakiugire nä matuoheire tondå akiugire agäkorwo ona ithuä ahunjia nä twahenirio rä inyuä rä inyuä nä twä tä kä re atä ona inyuä nä kä rä a so ä yo ya gå korwo andå makä menya siasa nä interests no å ngä hota gå gå teithia å kinya harä a å renda wakorwo wä må biacara ta gå ndå ta Nairobi ti å horo wa kuga no å renda må no warora å kauga no haha å ngä hota kå njarä rä ria interest ciakwa ihinge biacara ciakwa itikahingwo wakorwo na kana karathi kå rä kia cukuru no å ngä teithia mwana waku one wä ra tondå wakorwo wä na so nä å horo wa interest na interest ä no rä å memenyaga må no kå ringithania må ndå å rä a å renda kå rå gama na history na track record yake to gå tiä må ndå atä å kwambä ria gwä ka wega atarä eka gå tiä må ndå atä ndarä atwarithia nduthi na mä ikarä ra akå mä twarithia na kilomita igana na thiä atarä na accident andå makiugaga ndarä wa single mother onarä wa single mother ona ndä wa single mother ndacinaga mbembe no rita rä rä nä kä tå rauga tå tikwenda icio tå tikwenda kå iguä ra må ndå tha atä tå må carä rie wä ra nä qualification tondå interest ciaku ndakå hingia wakorwo ndarä na experience ä yo tarå gamä ra kuga atä rä rä tondå ngå ciria Jeff nä guo tonye atä nä rita rä a mbere må ikia wa kura etonyie gä kabå-inä we mwene atongorio nä mathä na make we mwene tondå wa mbere gå tirä ngå ciria Nguagaya ärå gamaga nä Nguagaya nä må thä nä ongia but of a lower grade etagwo Nguagaya muthuri ti engineer every vaitanjira gatheri wa maitu cina ndukaga kurarira ukagwaka ocio gä make må no thina ndå rä woka atä woka kå rarä rä ra atä warä arä rä rwo må thä å roke kå ndå tirä ndå kaheni thina anjira wa maitå cina na hä ndä ä yo tå gå cemania na helicopter ngamå ria må theno nä ä rä a rarä a hoiti rahaka kanjira aca ä no nä ngä tiä a ndakanjana nä ngwä raga cina wa maitå cina ndåkaga kå rarä rä ra å kagwaka nä tå rathuranie nä ithuä twä na njä hena kaå kamwe tweria andå ndåkana tå hå rä re å gä tetia ta rä u nona å guo rakaya rä ona ndå kahene rä ngä tondå ona andå acio matongoragia rä nä andå maä agima miaka 14 hana kura andå agima matige kuga kå henio tauni å mwe na må thuri å yå rä ndå cio no må henie må no kwä na njika må ndå akiraga å guo må ndå akonanga na nganya kä ra renda kå henia tondå andå acio marehagä rwo mbeca ikana atä a må thuri å andå acio marä kuo å gakora tau hena må ndå anjä raga ahå ragä rwo thimå irå ngå njogu nä å kire gå kå na nä thå kirie ikå mbä ndå mä ra 2,000 nä guo ngagå ikia kura kana ng'ombe yakwa nä renda ndume nenda kå mä twara kwa mwai kerwo kwa mwai o ndume 1,000 å goka å gatuä ka MC wakwa oka andå ao nao nä makoragwo onao nyakera na kogä mamå hå thä rä te må no nao ti atä nä andå ega tondå ona tå kä maiguithia nä twakä mabangaga raini ona u nä njå nä rihå irie mwere ikå mbä no nginya andå mabangaga nderakwo atä rä rä he må rata wakwa arå gama njä ra atä rä rä atä aheane mapolisi eragwo rä u tå kunyä re rä kia icio raya ciaku polisi kunya njäraga atä rä handa akoragwo na nä ajenda hana ngiri ndaroraga ngona å nä wa ngiri 5 må huko å yå merä igana haha thogiri-inä rä hefte hemenya andå aitå mabatiä kå menya atä tondå ndakamba kå kå ria kä rä kä u tondå nä å rå gamaga nduthä no wathura eitha nyakera kana å rä a å gathura mä aka 5 å kire mä aka 5 å kire tondå å rä a twä kaga rä nä andå mathuranaga thutha wa thikå 2-3 rä marora må ndå å rä a mathurire rä
makauga ni agatukora no riu mena miaka ino no riu mena miaka 5 ya kuina karwimbo kau ni agatukora na hindi yo 2020 mwaka ucio ungi wa Kenya ri mundu ucio no akamakora na mbia eke uria ekite o uria ekaga ya so tugutura uguo gutie maendeleo gutie thina ora mundu ateithio koguo no nginya rita riri andu mambirie gutua matua ngurani mambirie gwiciria uhoro wa ciana ciao no uhoro wa muturire wao na ati makaririkana kwina kundu kungi miena iri ingi ya kuria Nyanza kuria mathuraga andu mahotaga kurugamia ihoto cia kurugama na maundu ma andu ao atiriri mwaura onohoro iki nginya investors ndaigua mwanake atuthomeire muno amuigua ona ithu handu hakuria maundu ma bata makuugiriria mutu autawira watu kandu na iku mwanake tutira mundu by the way ndaikiria je mwanake ria tutugota na njirani na muno ona inyuĩ ta nginya ahũri a biacara mwaura decisions imwe anga to mutuka inyuĩ mutindaga kũheanĩrio mutindaga andũ arĩa maigithĩtie mutindaga gũthiĩ nominations no mũgekora decision either kana nĩ governor kana MCA wathurwo no rĩhutia investment yaku decision we decision ni itua rĩrĩa wa make ta rĩu twagweta ndũngĩria ngiri ya mũndũ kana ucoke utinde werũ waku nĩ kũnegena onegenaga na mũndũ ũrĩa wekira thĩinĩ wa wabici ubunye mũndũ ũcio mũgũthĩnania nake mĩaka 5 either gũteithie kana weterere nĩ mweri 10 wenana 2027 ukimũheria gĩtĩ-inĩ kengwire uduma my brother ida wa Julia ni maundu mariko ndararanire mwaka ucio ni thithe garora maundu maita matatu wa mbere uria mundu aturaga na ikinya guikarania na andu wa mundu ikarania na andu wa keri oro waku akiroho kiroho giaku uria mwaina na Ngai waku kaundu kau kangi kiria gitumaga uthukume mbeca umuthi ni kuri maundu social ni kuri maundu economical issues kiria gituma mundu ekete athukume itha ni thukuru wathirio githoma ta muthuri uyu athomeire thukuru one of the best school irugo Nyakera athomeire one of the best school in the world. I think university athomagira niyo aga number 3 or number 4 in the world. Mwanake ora mwana mwanake muge muno tamaga kora Stanford if I'm not very wrong athomeire Stanford sukuru kuigira umuthi gwiciria umuthi kuri haka mwaka jigwa nta milioni anga bidini 100 mirongo Dure miaka ire milioni 40 niko kinya thirikari kinya amwege mwanake munini gamutua PS kugo ni keke gitumaga mundu weke no ni kuri zero na passion ya maundu ni kuri andu matari athomu no ni kuri zero na passion stuma ina marute biashara ya marutaga muthi na ni kuri andu angi mari menyaka giki menyaka ri ti any other person wathie because you are at the right time wathi wa haria waingirira ri uma haria hekwagiriire hiria ikwagiriire wera kuga kugwira kugwira ti gubeta kugwira no ke ndo kugwira ni anini nini muno ni guthiaga atia ugakorwo wari student leader university ugacoka andu mathi makamo Bryce hindi yo president akahituka kuwa kagai wene watuika chairman wa uguo jambaje thi hingero ka wakati tugusagura u umwaro gutonu mukona no wanatuika chairman uyu ukigwa ni wahengirwo giti no kunya content nduri wahegato no atule chairman ndathire kama semani ona ndina kamwire kanini twathire musemani uguo ndaikara thiri ngigana ni CEO CEO wa Fins kwe guku ndu maramwetha haria ndi hau uguo tugikaita mbere no matiramuona tometha mundu igana u na mundu igana je wendaitwa ihura makamwira bwana
riu ngirigwo ati andu ria maturaga ri na kira kimaturagia ri andu ni mari so many dynamics muthi ngwenda kwira andu itu atiriri mundu uri twiraga ati tuignore politics athi handu kaigwa ni nditaga siasa ni ndikona maundu ma siasa no urenda ndukwenda siasa siasa ni citu ithondeka maundu ma kanitha iyo wendete muno tondu angi makuire maundu na ngoro cia kinya kanitha cikitwo ku ngoro mwathani no arindihirie mwathani akurihirie tuthie igoti-ini wikare hau mutina mugiani na mundu kuhure kinya akurage mundu agutunya indo ciaku ati ndamutigira ngai uriku ucio wamutigira ngai mutware igoti-ini nigukona magoti umuthite umuthite maundu spiritually ukwenda kuririo ni ngai andu matuite maundu spiritual mugatu ngai arikuo orakiwa kinya ndu no marakua ono muthi uyu na ngai ari muoyo na tugatura na tukagwacana rucio andu ni matige gukuania maundu mangi mamekire ku ngai-ini uthi uhitirie mundu ucoke gwe makanitha kuhoya ona ngai ndiraga na irimu asa nikionaga andu ta Daudi nari mundu mugi muno no Daudi ari ndurika no acokire kimenya mahitia make agatengera kwi ngai agathia akahoya muhera kugu mundu menye mundu andu maturaga thino ni kuri andu maturaga ngimuturire kia muthemba ucio kugu ngwenda gukwira muthuri uyu ogoro economy ya Kenya uri drive umuthi uria haria turi umuthi tiho tungiri if ithuothe tucokanire focus itu hau no tiothe me hau kwina andu angi matari hau munene witu ahari Honorable Irungu ni ararugama giti kia Nairobi ta governor agenda iria uria arenda gwika Nairobi ri no nginya ari ukatwiri ndenda gwikona nona tumwira moki maune maku nawe ri tungienda twikire ona nona is it possible turore yes or no to compare agithondeka manifesto yake kana blueprint ri ni involve ideas cito no agituri uria ageka we mwenyewe mundu mundu make akaingira hau abesema na ma MCA amurie munene riu ni wamenya riu tweciria kwamba ku impeach riu ndikindu kwamba gutengera impeachment tondu mbuthi wathondekirwo watho ati governor no impeach ke any moment riu atwikire ngobo cia MCA na ma MC nake governor amenya ugu niguo mahana nao bia tondu wina kibeti nake ni kumanyarira umuthi ni gudamuiria ate muthenya ukia tutari ngirathi tuthondeke mawatho mega tuguta tuhinyirikiire economically nikio today an MCA utari kindu muthi uyu agiro ni gavana uhae no kuhaya hayaga no ni kuria mwega ni kuria MCA ega muthi ndakwiri tutangithondeka ward development fund ono muthi ono gitiro kiuga mbeca cia tumirwo county government magavana no mari hinyagirie ma MCA tondu watho nyitirwo ni ma MCA bia nyitirwo ni gavana who is it the money kana watho nitondu nao ni ahotu na ni ahinyiririe mathima gwatia taturia atiriri Irungu irotogire irigura ngukwiraga mwanake ni atwika kaundu tubati gwikaga utugiria he kaundu agwetete kimuri nawe oro igi economic indicator tukomba kwaria horo igi cia Safaricom ka niturita ndegwa tuhe horo ucio tondu ateti maria maita maingi maragia uria mekwenda banks ona gukwambiria tondu nyu muri ahuria uso wa biashara companies that have relocated no igua ko ile ithamite guku bururi-ini to Egypt in 2024 emwene Procter and Gamble Lekit and Banksa Bakisa Colgate Palmolive Johnson and Johnson's and Unilever elsewhere Samia Africa eno ne yana tires igathie India igacoka kwao Base Titanium Dilalu Bayer Jumia Foods maheanite maundu maya mwaura mwena Irungu. 1 high cost of doing business in Kenya 2 unpredictable taxes high interest rates high electricity costs ina mara ugate thitima ira amount into 20% thini wa manufacturing cost
ta njira atiriri muthuri uyu ino ni bati gukorwo a conversation either kana ni kiama kiria ri kana thiini wa thirikari tutanoka atiriri why is it carbon ici iroima guku igathii Uganda utukiuga Museveni ati athia acuritie guoko na mashati by the way mashati mere kieru na kia white Yazanyanagia we muthuri ukimurora uigue urakarite no ndamakaga na maratu mena ngaro yake mena mutumia mekiraga icio manyoma yeru angara bange nduri hindi ya kambeni iringi igathie Rwanda iringi igaikuruka hari o tukicambagia mutumia uyu etagwo Suruhu igathie ku iringi igathie shuriri all the way nginya Egypt tagire kundeithia taru kambeni iria iku America tha iciri ni uhoro wigie kuingata ruriri rumwe rurero no ndwa wagan kwino ria marerwo no tuhote kweheria kambeni ici ciuria kurerwo kurania atiriri kuguka ati Defki ni auma Kenya yathi bururi wa Uganda na ni wirandika andu 20 ni umenyete uguo kambuni itagwo Bidco ikaheo mugunda munene akio ndaheirwo Ireland ngima ikaheo ngwicire I think is it do you can 20,000 hectares something ni go confirm haha mundu wari thiini wa thirikari maundu ma marekeka niki irungu mbere Kenyabe gwete hanini ya Safaricom tono wake no megwete by the way megwete tondu Safaricom nitronie ni mubango ucio wa kumendia na ni ona thina wako munene ti ati ni radio thina munene ni radio mbeca icio cieke atia tondu mbeca cia Kenya ni tugaga na ni kwa thina witu dukoragwo na mbeca ti revenue problem ti twakora na thina wa ungania wa mbeca thina ukoragwo uri uhuthiri wa mbeca na nikio raigwa Kenyans makinegena ri maranegena tondu tha ici ri ta mu Kenya ni njui twina 35% ya shares cia Safaricom ndramenya dividends ni ciokaga na uko wina 35% ni kuga ona thirikari ni gukorwo na si thiini wa uria Safaricom iratwarithio tondu ni the main kambuni iria nene fiu Kenya kungituika kambuni iyo ni kwendio 15% then mbeca icio ihuthike kiwana atiru tutigwo na 20% na tutinona kuria 15% ciathie au niho thina tabo tucokira munene muno Kenya stake thiini wa Safaricom ni 35%. So is a minority shareholder. Yes, tondu nacio ngino okay kuna ne Vodafone card. Vodafone yeah makora mena 40 is it 40%. Kile 40%. Kogu itu twa offroad 15%. Yeah. Of the our 25 of our 35% to kedia 15%. So to get 20%. So had decisions ire mekagwo ri nitule koragwo na stake itwe no tugutigwo na shares na kile na ginya giti kia board yeah so kio no tutigwo no tutingiruta CEO riu no na riu wena 20% ri uge waku no munina nini isi nyamuta ino ri ndirikanaga muthuri wa wetagwo Winston Churchill riria meda kwendia BP that is after World War II BP ino ya maguta yetagwo British Petroleum yetagwo BP makendia shares cia BP ri ni matigire kindu tondu monire no manyihia cia ya thirikari yoka thi muno no mabataraga gukorwo ati thirikari ni go control kambuni iyo maundu maria strategic magikiraga share kamwe yetagwo golden share karia riu kahete thirikari veto maundu-ini maingi wako ni uria ingikomba wako ni uria ingithi kwambiriria branches cia mabururi manaja wako ni uria ingihuthira mbeca ciayo hena gasi thirikari ngiko ona wako tio ina cia iria nyingi hena uge ko ta Safaricom ri ona thirikari yagiria guko igiciria undu tocio uria ngiuga tondu telecommunication
ya thĩinĩ wa bũrũri M-Pesa ya nĩyo Safaricom nĩyo igana kwa igana. Koguo angĩkorwo thirikari ndĩ na uge no mũno harĩa hagũkorwo atĩ mbeca icio 245 billion nĩ cigũka tũherwo cigwaka mabara na ciĩke demu ciake kĩrĩa station cia thitima no tũtirĩ sure tondũ nĩ ĩno nĩ act njerũ ĩno ĩrahĩtũkirio ta mĩeri 2 mĩthiru ĩno ya kĩrĩa privatization act ĩyo nĩ ĩrahũthĩka nĩguo proceeds icio cirathi thĩinĩ wa ĩno wealth fund ĩno ĩrathondekwo. So ucio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mwena-inĩ wa valuation nakĩ icio ũrĩa ĩrĩ kũrĩa market-inĩ rĩ hena ũrĩa ĩrendio mũthĩ ya ciringi 29 koguo akorwo tũrendia 34 rĩ nĩ igũrũ wa 29 ũrĩa ĩhana ya. So kĩũria kĩnene ya Kenya nĩ mbeca cigũthikwo ya. Wari ũhoro wa kambuni cirahinga ũririkane thaa ici survey ĩrekĩtwo ta mweri mũthiru Kenyans the second biggest challenge ĩrĩa Kenya marauga nĩ ũhoro wa wagi wa mawĩra. Wari ũhoro wa wagi wa mawĩra nĩ mbeũ njĩthĩ. Koguo rĩrĩa ũrarora makambuni maya makĩhinga magĩthiĩ mabũrũri ma nanja na mabũrũri marĩa marathi ũririkane ici ingĩ ici uga P&G, Reckitt, Colgate, J&J, Unilever ciathire kũrĩa Egypt. Irathi Egypt nĩkĩ tondũ nĩ commerce. Koguo nĩ kuga bado Colgate ndĩgũthondekerwo Kenya ĩgũthondekerwo Egypt ĩgũka hatarĩ na igoti tondũ ĩ thĩinĩ wa commerce ya free trade tutirĩ na mawĩra thitima citũ itirahũthĩka matirao. So essentially thĩinĩ wa economy rĩ contribution yao nĩ yathithĩ no mũrĩhũthagĩra indo ciao na maũndũ macio wagweta rĩ wako nĩ ũhoro wa high cost of doing business ya ugakora goro wa kũruta wĩra kũ biacara gũ Kenya na nĩ ũkĩririkana ũhoro wa magoti mĩaka 2 mĩthiru Meg Whitman ũrĩa warĩ ambassador wa America gũkũ Kenya nĩ augire ona thĩna ti atĩ igoti rĩkorwo atĩ rĩ igũrũ andũ matimakagio na gũkorwo igoti rĩ igũrũ wako igoti rĩ igũrũ nĩ mũbanga ta kambuni mũmenye ũrĩa cost iyo bado ĩgũthi kwĩ mũgũri. Thĩna nĩ unpredictable. Ũmũthĩ ũyũ nĩ 20% rũciũ nĩ 40 mũthenya ũcio ũngĩ nĩ kuongererwo ĩngĩ. So ona mũtingĩbanga you can't plan. Predictability. Nĩguo finance bill ĩno nĩyoka nĩ yacenjia nĩ eka kĩna. Then ũcoke ũrore ũhoro ũcio wa power bill. Power rĩrĩa ndĩraiguĩte president akĩaria ũhoro atĩ ũrĩa Kenya gũtarĩ na power rĩrĩ hĩndĩ ya state of the nation ngĩrigwo nĩ bũrũri ũrĩkũ ũyũ ikaraga tondũ niĩ ndirĩ ndakora ndatũngana na blackout thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tiga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maintenance kana rĩrĩa ũtarĩhĩte token ciaku o nĩho ũgekora na blackout. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ the cost of power tondũ thitima itũ ndĩraroraga mabũrũri ma East Africa. Tanzania yao ĩkoragwo ĩrĩ I think 17 cents to the dollar. Wathi kũrĩa Rwanda nĩ 15 cents. Actually Rwanda nĩ 15 cents, nĩ 9 cents. Ũthiĩ Uganda nĩ 15 cents. Ũthiĩ Ethiopia 0.4 cents on a 1 cent. Yeah. Kenya nĩ 26 cents. Nĩyo ĩrĩ goro biũ thĩinĩ wa East Africa. Nĩ ĩrĩ goro tondũ ĩrĩa twĩtaga base load itũ nĩ thitima ĩrĩa ĩkoragwo permanently nĩ ĩno ya thamo ya maguta na nĩ mĩkora yoire o tene ĩkoragwo ĩrĩ 35 cents. Ũcoke ũthiĩ nyamũ ta ici cia green energy ya wako nĩ wind ici Trump arareganire nacio ta Lake Turkana wind nĩ 14 cents na ĩrĩa ithuĩ twageragia gũthondeka kũrĩa ta Amu Power ya coal yarĩ 4 cents. Wathi ũhoro wa nuclear nĩ 3 cents ya iria tũragirio gwaka ya na koguo unless twambĩrĩrie kũgĩa na conversation very serious ya ũrĩa tũngĩcokia manufacturing
hindi itu riria twari kuria kwa Uhuru manufacturing yari 11% ya GDP thaa ici ni 7% ya GDP koguo irathio ikigwaga riria manufacturing irathie thiri ni kuga wa mbere mutirandika andu wa kere raw material mutiragurira andu tondu manufacturing urutaga raw material athini na wa gatatu ni mura import indo nyingi muno koguo na mbeca cianyure cigakorwo niragi aga value tondu import ni nene kuri export tata program ya hauta sorry ndia nigo tugirumirira muno muthuri uyu wetagwo Museveni Museveni ayanaga mugunda wa toho Finland to establish a company businesses in Uganda corporate tax holiday no withholding tax concessionary borrowing out of FDIs foreign direct investments igoka inirathi Uganda na emwere niteo iretwo DEFCI tauta case ya Bidco tone juri thino wa migunda maura mabira makeo ngiri 10 cia hectares thaa ici mahetwo 26,500 mena 25 years tax holiday 12 years VAT deferral 0 import customs excise duty on imported equipment and 0 withholding tax on interest on loans lu tereke ngurie mwaura ona migunda tu gutaraga ngiungira ndona anga ni magoti kenda riu eri we ni migunda ratinangia no tarona ke Museveni arakwira atiri mwaura uka uria wana gwe mugunda tu ni kuga hada ito maundu mana itu mwana kia itu tukengia maundu magi riu ni nona riu guku turetha buroti tugatinangia mugacoka mukahurwo ni county tau nyonire buthuriti wa matagi ngociria gutwana tu magoti ni ndu wa kurugamia ga investment ya kindu bilioni 20 ndu wa migunda ku approve tu ku approve na maybe no kaundu ri gweta ni kuga tari horo iki ginya ono horo iki magoti na cost ya migunda iwe tu hede ginya mundu akerwo irure kunene hari ndeka atia itihithikaga maundu mathiaga uguo magathiuguo magakinya handu ukona this is too much muthenya uria anake aitwa nini tutaga jenzi toni ndina nyumba ndina kimwana kia miaka kero 19 years na mwithitu wa 14 years mwora ikagoko nami aliogeria sogere ngui Rĩu ndara ndamathikĩrĩria maji nĩ marenda gũthiĩ gwĩka demonstration. Yes. Ngĩmoria mwathi gwĩka demonstration nĩkĩ? Atĩ nĩ tondũ wa finance bill. Ndakumenya kana mathomete kana nĩkĩ makindarĩra maũndũ maya meho. Kũu manyitĩte thimũ ciao magathoma nĩ maũndũ marĩkũ marerwo nĩ aya angĩ amoi maũndũ makamaingĩria ngoro-inĩ. Andũ acio nĩo moka makihinga mabarabara na kũgĩa thĩna mũingĩ mũno. Na ũyũ nĩho broad based government yaumire. Tondũ anake mokire magĩtherũrania maũndũ no ndũkakũriganĩrwo atĩ anake tũtikũriganĩrwo mariganĩirwo. Majority of those people nĩ athomu nĩ mathiĩte cukuru magathomithio nĩ aciari ao rĩu mokĩte gwetha mawĩra. Mawĩra macio rĩ nĩ maraga. Mawĩra maraga nĩkĩ? Tondũ kĩndũ kĩa mbere kuma hĩndĩ twahĩtũkire katiba ya Kenya in 2010 nĩ kũrĩ maũndũ matũkire devolved. Agriculture ĩgĩtuĩka devolved. Maũndũ ma mĩgũnda magĩtuĩka devolved. Health ĩgĩtuĩka devolved. And there are so many other areas including manufacturing. Mũndũ ajũri manufacturing, how is manufacturing devolved? There's no way ũngĩaria maũndũ megiĩ manufacturing ũtekwaria ũhoro wa kĩnyũmba kĩrĩa factory ĩrĩa ĩgĩũka. Harĩa factory ĩrĩa ĩgĩũka rĩ ndio Jeff Adelito ndũngĩaria ũhoro wa manufacturing ũtekwaria nyũmba unless wĩkagira handũ nja. Either can go down. Can go down. No ru go down ni ũrenda gwĩkĩra ri ikũri ona nĩ devolved. How? Ati approval ya kũmĩaka no nginya rima county.
jikanturanyitanira nigira kwira ihuri kuna ne haritika atia ditithikaga riu ri thirikari nene ri ifangite uria ikuona mbeca na magaikara thi makaiga mwaka uyu twabanga budget ya 4.2 trillion isithie guku na county maneyo 15% or whichever percentage no mabangira bia iria mara expect to guthukuma no bia cia Kenya gicunjĩ kĩa 70% ciuga kumana na taxes no taxes tirihagwo andu matarutite mawira no nginya uruta wira na tax iketia yonekane mundu gutwa Nderitu ni oria atiriri oria mheshimiwa Irungu Nyakera makambuni ni mathite maingi muno kuma Kenya magathi mabũrũri mangĩ including Tanzania ona thi nturahi fiscal African nturahi guri Tanzania yes ease of doing business in Tanzania age magathie kuria kungi no kwenda kwira undu umwe makambuni matiurite muno ni ndwaki na no njuri kinya bunge itu tonira amoni maratuthikiririo muthi in the spirit of public participation. I'm doing public participation now. Maundu maria maragiriria biacara cia Kenya ikure ni mawatho maria mekiritwo. First ni thirikari nene, two ni thirikari nini. No muno ni mwitio uria wina governors. Na mheshimiwa Tony Arugamari ona keno ndamwika public participation nigetha aingira anyita gitiri madakana kore mundu mwitei na kwihura githuri to twathie tukihitukia katiba tukinengere governors hinya magitua county government. It's like a public, it's like a private property. Nita kindu giaku no mundu ni hakwa kana gacigo gakwa na hati gakinya mundu athakade mutwara igotini. Ugu niguo ma governors mekite. Riu manufacturing sirige kwa tha cigana ungikorwo governor nio manyitiriire counties makihuthira watho wao personally. Mundu gwitwo Nderitu ni oria kurathie ate naki ngwenda kuya tondu tatutano we. Number 1, devolution ya mekirwo with a lot of haste. Kwini ni kuri ihenya inene muno riekirwo utekwamba kurora maundu maria mangituma bururi ukuri ni mariku bia ikuma niki county igi kaneta ngika na county igikinya maundu handu fulani ri guguthia ate to muthi kungira Makiambu ri kubati guthia ate gavana agituka ndangihota kuhandurika. Does it mean that Makiambu masafe matifati kusafa itiko? That means ni kubati gukona watho uthondeketwo wa go protect adu Kiambu as an example. Agotha Kiambu as an example kana county oyothe kana Murang'a ikana Nyeri to mundu no makiritu he tondu gavana yagitwikire gakai kanini ri andu megwika atia. So number 1, president ni ari hinya kinya ku dissolve no dageba ku dissolve gutagere to njira ciothe. No kindu kia mbere aikari county yori ni mabati ko makimenya information kana maundu maria marathi na mbere county ciao na andu ambere kumamenyithania ni MCAs, members of parliament, senators and such. Kiuria ni atiriri senator atu ina ori MPs atu ina na governor na MC ni maikaraga thi na CEO wa county witagwo governor mamwire mani maundu ni ndiraigua handu governor egwikarite na MPs makiariria maundu ni ndiraigua no mwe no ko ni tathikiriria wega ino abere. Number 2, ni twaritie oro wa ku digitize government services ni ile mete ta ungiurio muthi uyu ri kuri county umuthi ungitwa gwika maundu no nginya digitize as you can even track you do the in other state no track maundu maku you can track da ira muthenya muna gikinyia hana umuthi wina kamugunda gaku nyufati uko ukifuatirira ura muda fuatirira ku register carbon ugithi ku register carbon umuthi umenyaga ikinyete ha kogo no uthi uri kinya office yao no ni kuri county government imu umuthi stagitikira ku digitize tondu marenda uthi umethe o enyewe twanyitanira wana mwarega ku digitize mukuongerera ruti ya wira ta umuthi ungithie anijiraga bwana Nderitu na ngwiraga bwana Nderitu we ndio Kiambu kamori atiriri ni mwandikira ni metagwo liaison officers
mumane ya contracts ya 3 months to 6 months. Yet we have people who are called ward admin, mundu permanent and pensionable ali hago ni taxpayers. No government akwenda kuruta wira nao aida kuruta wira na liaison officer mundu wa contract ikatority fulu witu nako no athie kwaria governor akanyita microphone anegene haria riu that is not enough. Ni kuri maundu marathiuruka bururi-ini uyu andu matakumenya nigigathi na mbere. Number 1, ongera poti itu cia kuria Mombasa, they are so much congested. Inyo mwetera indo ikirio na ihenya na thiku nini no indo ikomete Mombasa, either aga services ni igũire cia thirikari cia CFS system ni igũire cia thirikari kuru umuthi twamba kumenya kwa turaruta mbeca ici twenda kuhuthira it works well for us. Tutigikorwo county government nicio imanagirwo idiru na ithu ta investors na yet KRA marenda korwo gutambia mekuruta ku we njega no mundu gwitu ndirito no ajuri horo tax ta kenda thirikari kuruta mbia ici ku oiko itigireire county government nicio ciko to manage yet o marerorera mekuraihu tatarera magoti macio ndakwira wagura mugunda umuthi ri uthio igure mugunda muthenya wa umuthi na nakwira ha hindi ingi mukwenderia wa mugunda kindu kia mbere ari ha kindu gwitagwo capital gain na ni 15% ya cost ya mugunda uria mugunda wagura na uria ugurite katuge ni ta ndaugura ta milioni wagura milioni ri ndawendia 5 waendia 5 ri the difference between icio milioni 4 ri uhure maita na 15%. Icio ni 15%, na tena irari 5%. Irahitukirwo ni members of parliament muthenya ungi irahurwo maita na 200%. Haya iyo ni capital gain wenge. Number 2, wewe mwendia wa mugunda itigo we mugurire nigetho transfer irori yuri akindu gitagwo stamp duty kuri thirikari wagura wewe Fiscal Africa no wagura no watinangia mugunda ucio woka wenderia Honorable Irungu Nyakera na Jeff 2% ka 4%. 4% akoni within wa municipality ukaria 4% akoni kura gicagi 2% akoni cagi-ini ukaria another 4% rikana hena stamp duty iyo nene wengi ndiguti kono muthiete no agitinangia mugunda no kindu kia mbere no nginyone wa approval thina ukagira hau nyamuzi mwa expect 15% na 4% na yo 4% thirikari nene ndingiciona mugunda ucio utari approved ni county government mathina maito makomete hau icho ekere he riu ri no aga approve kana no aga approve tuge no wona uri hakindo kitao subdivision fee iyo ni tax ya kana ni bia cigana riu idipendaga tawa county government yako ni kuruta Kiamburi mugunda akoni ukiritie kuma ika 300 kwambata urihe milioni 5 ucoke uhe cia civil milioni 2.5 kwa 7.5 icio ciko 7.5 na oka portion hene mbeca karihagirwo cia subdivision. Okay then ume hau mugunda uyu no autinangia title nigetha omio ri nyuka kurihira thirikari nene nigetha onyite ka title kara no hera riu county no nginya rihira title yaku then no kana wanengerwo title yaku andu aria wandikite acio kinya ma consultant mauci mothe ni matinagio tax ya withholding tax to no marire hakindu gitagwo pay kindu gitagwo PSU1 akona individual is we muruti wa biathara wewe uretwo uri uritwo no nginya uri thirikari ya Kenya kindu gitagwo income tax na ni 30%. Uri 30% ya bili wa thukuma o kuma mugunda-ini we gutithiete kundu ni kumugunda-ini uria riu no akinyita mugunda ndenda gwaka wina title no wanyita everything riu enda guthi gwaka itiko no how athi gwakira ri nyumba iri uraka ni kona kindu gitagwo building approval fees na iri hagiro county kumba sigigiri 8 magana meri depending iyo ni iyo na ni taxi igi ya kwa kanyumba iriku riu ni wathi wagura material no ariha na wina hagiro approval riu ni wathi riu kwika kindu gitagwo wenda gwaka nyumba nyumba ino urenda gwaka ri wina materials those materials are subjected to tax itagwo value added tax and 16%. Ciothe ni 16%. Na ndu rakai nigo tax utarire no wandikiti andu ta ithu fees kontu andikiti andu makaria ma tagiri da 10 andu ya maria they are subjected to what you call
pay as you earn ndio akiri ha mundu arihe pay ya thirikari iguri atiriri itaxi ucio twatara ri ni wathi wakomba mbeca bengi tithio twakombire mbeca bengi twakomba mbeca bengi ri thirikari ni ra expect bengi iyo atukombithia bia irihe income ya interest yo ithuĩ ndarĩhio koguo ĩyo nĩ income mwena wa bengi mwena wa bengi na nĩ tax mwena wa thirikari by processing fee rĩ ĩkorwo ĩrĩ ya gwĩka atĩ tondũ nyakera nĩ ũtũhe ũhoro ũcio rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩ tax icio ciothe waturanĩra ciothe nĩ 2% ambe ũrũgame tax icio ũkũnjũrĩtie rĩu nĩ ciahinga hakuhĩ tax 10 kuma thĩinĩ wa mũgũnda ũmwe rĩu ndĩgĩkũria atĩrĩrĩ nĩ woka nĩ waingĩra kaunti nĩ waumwo approval na thirikari yetereire mbeca nĩgetha ĩkũre anake mandĩkwo wĩra mathibitarĩ makwo ciana irĩhwo cukuru capitation maũndũ ta macio mekwo no ikaga nĩkĩo ithuĩ nĩguo njũrĩtie kaũndũ nĩ gũkumbũrĩra ithuĩ ta andũ a real estate tũrĩ othe nĩ tũranyitanire especially Kiambu twĩtagwo Real Estate Association, Real Estate Stakeholders Association, RESA. Tuna chairman witũ etagwo Wachira niwe CEO wa Almond Properties. Tũrathiĩ igoti-inĩ tondũ nĩtumirwo approval tondũ governor na andũ ake mathiĩte magathondeka mawatho matekũria mũingĩ. Watho wa Kenya nĩ ugĩtwo kĩndũ gĩtagwo public participation. Matioririe mũndũ atĩ mateng'enanagia na mbeca marenda kũruta kuma kwĩ World Bank. Bia mationire magĩthondeka watho matekũria mũndũ, magĩthondeka punitive and draconian laws. Kĩndũ kĩa mbere marenda gũtunya andũ a Kiambu mĩgũnda yao atĩ mĩgũnda ĩcokerio wewe wagũrire mũgũnda waku wa ĩka igana ũmanengere 10% ya mũgũnda waku for free. Hĩndĩ ĩyo rĩ article 40 of the constitution yugĩte ndũgatunywo mũgũnda na ko thirikari nĩ kwenda kĩndũ na mũgũnda waku rĩ ĩkũrĩhe. Nĩguo article 40 yugĩte ituĩke wao. Ta imagine wĩna gated community gwaku wĩna kĩharo gĩkũu thĩinĩ wa gated community, wĩna space ũtigĩte ya private hospital, wĩna space ũtigĩte ya public school ya skuru tondũ rĩu andũ aku rĩ marenda private school, international school, andũ aku rĩ marenda thibitarĩ thibitarĩ ya mũthemba ta ũcio na nĩ marenda iharo cia gũthakagĩra. Makauga indo icio ciothe rĩ ati ineo county na irige social go county ngoria atiriri mira wa ku private investor ari uri ko ikondo kota ko put up structures icio ciothe kana and that is why turathire igoti-inĩ na igoti rĩa Kenya riratuteithia umuthi nikio ndĩrenda andũ matige gũtira magĩkĩra maũndũ mangĩ spiritual. Turathire igoti-inĩ nda igoti rĩratũnengere order no matangitha ici watho ũcio arekĩrĩte nĩ ararũgamirio nĩ igoti ararũgamirio nĩ igoti airo ũcio watho wambe ũrũgame. Koguo mũndũ wathikiria wa Kiambu maũndũ mau maramũhinyagĩria ma gwaka nyũmba magũtinagia mĩgũnda yanyu mawatho ũyũ mwerũ nĩ mararũgamirio nĩ igoti. Rĩu mũrahũthĩra watho mũkũrũ. Aya atiriri na ndio tatu thiĩte oro wega thiĩte wega mũno na indo akĩũria mathĩna marauma kũ. Of course ndiendia agĩkwĩra haya warĩ bengi mũthuri ũyũ cia Nairobi boti gaere tukomba kururia cio tonga banks ira make chireto super profit ekido nete mekete faida 200%. Yes ira kuratuika tataru kithi ukohore handu kanenda ikuna bengi no rĩu ngũkĩrwo atĩrĩ liquidity mũthuri ũyũ rĩ is at 60%. Banks holding excess reserves high liquidity ya 60 actually 59.8%. 60 na CBK requirement yao nĩ atĩrĩrĩ 20 koguo reke ngwĩre mũndũ witũ wathiĩ bengi wagerwo nĩ bengi ikarĩire 40% ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhe andũ ĩtiguo na tibia ciao nĩ depositors money ngerwo atĩrĩrĩ igua tutigo gukombera tondu environment ya kuruta biashara tijega maikana no makana gira thirikari two digital money transactions down by 344.9 billion kuma January to September. No university credit to private sector down by 1.1%. KRA tax target ni ragoire gucia nderi tu ni raigua wa murithi hari hari by 86 billion.
income tax July nginya September at 136 billion. Stagnation. If it is stagnate, there is no employment. Non-performing loans igwa irony mabengi marandikĩria ma profit itugo non-performing loans is at 18%, no Kibaki akiehera 2012 atigire 5%. Itugo auctions going up no rĩu thĩna kũratuĩka atĩ indo cia andũ iratahwo no akũgũra gũtirĩ tona rũciũ na mũthuri ti mwaũra ndũkamake ona ũkaũtahwo nĩ bengi gũtirĩ mũndũ wa kũgũra no tisa tupatie na mbia roho ũcio ũrotoma wa gwĩciria atĩ no mũndũ no ndawo. High public debt in Kenya, we are at 12 trillion, but against our GDP 16.2 trillion. Tona debt to GDP ratio 74%. No turathi no nginya woneke ukenda gwetha Nairobi no nginyakia na me gutuka by the way governor Nairobi is a presidential candidate tuko credit to government has gone up by 14%. Businesses cannot expand at muthuri angienda uthie gukomba ndangĩkomberwo 3 million formerly rĩu taigua harĩa tũra umenyaga ũrĩa tũhinyĩrĩirie by the way no nginya mari twarĩria mũndũ wothe wĩna pesa taigua 3 million formerly employed Kenyans ithu nĩ tukuithĩtio mũrigo ta bunda nĩ ithu tũrautire 660 billion tax revenue against financial year ĩno tũrona 17 million andũ arĩa informal sector on 17 billion kaundu gothe ma thirikari ĩrenda no kwarũra mũndũ wa pesa na ithu tũratũ milioni 3 660 billion against 17 billion handũ arĩa 17 million informal atĩrĩ mũndũ witũ structure ya economy ĩno ĩratuĩka atĩrĩrĩ ĩcokwo kĩrathigĩrwo wega atĩrĩrĩ bata ho kĩandĩkwo akĩrĩ ũrĩkũ ũkuagĩre andũ 3 million no marakuĩra andũ 17 million ya twathiĩ na gũkũ ũguo tũthiaga gwa thuri jamba iria ciĩ thĩinĩ wa informal sector citiraga rĩa no cokere tondũ wekia kwitinangĩrio kũrĩ rũna no niĩ ciakwa nĩ thogothanagia mathabu rĩu structure ya economy teno we need this conversation ona harĩa andũ mareĩta atĩ hapa by the way did that to confuse na anybody andũ aya othe mararũra gũkũ nĩndaigua mũndũ ũrahinyia maũndũ no ũrĩa ũraigua gũkũ mũthiaga makanitha mũkĩhothana mũkĩtũthĩnagia atĩ kuga atĩ andũ a 3 million tũgwĩka atĩa nao na 17 million conversation nyakĩara nĩyo tũrenda ithuĩ kũigua maya mangĩ magũtinda mũgĩtwĩra mũrĩa tamwĩire kũrĩ ndigũcio nĩ maratũteithia nyakĩara ithuĩ tũrĩ a one term na ĩna bata tondũ ĩyo rĩu nĩyo ĩkũgarũra maũndũ ĩngĩ nĩ gũthiĩ na mbere ĩgũtwarithia maũndũ tware ngũmbũre hau tware kũigotiria nyũmba twĩna mũthuri ũmũrĩ tũrĩ o hau mũtiaragire tũkĩnegenaga 2.7 mũtianagenaga niĩ tũnegenaga kwanja nĩ ũndũ wa housing tondũ housing ndiambĩrĩirie ta levy yambĩrĩirie ta fund tukĩrwo o mũndũ nĩ rotarĩ ũkũrengwo mbeca ciaku na noguo ũraheo kanya atĩ nĩ ũkagũra nyũmba na yarĩ contribution ya kapĩtwo ya at 5,000 shillings yaku hamwe na mwandĩki ũrĩa ũkwandĩkĩte employer kuma hau igĩkĩrwo hatarĩ na capping yarĩ 5% but capped at 5,000 okay ciringi ngiri 5 no rĩu ĩgĩũka 1.5% ũkaregwo 1.5 employer akaregwo 1.5 ĩtarĩ na capping ĩgathiĩ nginya mũico ningĩ ĩgĩtuo rĩu nĩ tax is a tax so atĩ ũkagĩra mbia icio no ithuĩ twacinda tũkarehe andũ mbeca iria ciothe marĩhĩte ihinda-inĩ rĩu nĩ manyũmba macio tũkendia tũcokerie andũ mbia ciao na interest ya 20% o mwaka nĩguo kũhe mũbango ũcio wega tuoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no essentially maũndũ macio mothe waria ũhoro wa economy nĩguo kũhana na twambĩrĩirie harĩa he mabengi bengi ĩrarora ĩkona kwĩna pending bills na nĩkĩo ũraigua ĩna 18% non-performing loans NPLs
koguo ako pending bills itirarĩhwo rĩ ya then ĩngĩgũkombithia ũkũruta mbeca ciaku cia kũrĩha then ũririkane 33% ya GDP ĩkoragwo ikiuma mwena wa thirikari. So angĩkorwo thirikari ndirarĩha these pending bills irathi gũkinya bilioni 800. So angĩkorwo thirikari ndirarĩha rĩ tũrage gũkombithia nĩkĩ ũthiĩ ũkaruta wĩra na thirikari, na ithuĩ ta bengi tũkombithia thirikari direct na gũtirĩ hĩndĩ makatĩra gũtũrĩha mbeca citũ. Always ĩrĩkinyaga wako nĩ 91 day paper bill ĩrĩrĩhagwo mũthenya ũcio wa 91, magathi magakomba makahũthĩra iria makomba kũrĩha iria cia tene. Nĩ pyramid scheme ya woka haha rĩu na nĩkĩo ũrona credit growth a 14 year low ĩrĩa rĩu ya private sector gũkorwo nĩ irakombithio nĩ mabengi, but bado mabengi no marathondeka mbeca nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ rĩu marakombithia thirikari, na we andũ aingĩ rĩ tondũ thaa icio na ũrĩa economy hana ti andũ aingĩ ũraigua atĩ makĩenda ku expand kambuni ciao, ti andũ aingĩ ũraigua makĩenda gwĩka investment. Andũ aingĩ wako wĩna mbia ũracitwara bengi, koguo wako tondũ bengi nĩ ĩraheo deposits nyingĩ rĩ makagũithia rate ya deposits. Tene twarĩhagwo nginya 15%, thaa icio ũraheo 8-9 percentage per annum. Yeah. So koguo the differential bengi rĩu ĩgathondeka mbeca nyingĩ makĩria. So then woka harĩ mũhũri wa biacara we mwene oguo ngugaga mũhũri wa biacara ararora akona rĩu nĩongererwo magoti mangĩ, rĩu no nginya arĩhĩre mũruti wake wa wĩra SHA 2.75%, no nginya amũrĩhĩre housing levy matching na no nginya NSSF amũmachire at level ya 10%, nĩongerereka tier 1 na tier 2. So mũhũri wa biacara rĩ akambĩrĩria gwĩka mathabu make akĩandĩka mũndũ rĩ rĩu akona nĩongerera cost, payroll yake nĩongerereka na njĩra nene mũno, ĩgatuĩka bloated. Ona andũ arĩa muma nao ona ũtongereire mũndũ ũngĩ ũgekora nĩwongererwo ta 100,000 wako uma na andũ ũrarĩ payroll ya milioni 1 aka milioni 1.5 ũgekora rĩu wĩna 100,000 iria rĩu ũkũrĩhĩra mũndũ ũyũ, andũ aya bado mararĩ oho nĩ ũndũ wa magoti maya. Na nĩkĩo bata ũrĩa mũnene thaa ici nĩ thirikari gwĩka analysis yone o ũrĩa ĩrongerera magoti noguo biacara cirathi ikĩgũaga, o ũrĩa ciragwa noguo magoti namo makũnyiha tondũ gũtirĩ profits cia kũrĩhĩrwo magoti. Na nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩaria gwa kahinda itakĩmonaga mũkĩaria, nĩ twaragia na nĩ marĩtio kana icio ticio ndeto iria andũ mendaga kũigua. No, andũ matiendete ndeto icio, andũ mendete ndeto cia kũmakenia na kũmathekia. No rĩu maũndũ ta maya rĩ nĩmo magũkorwo nĩ marathondeka mawĩra ma ciana citũ, nĩo magũthondeka biacara citũ ikũre cirehe wako nginya nĩ foreign investors mambĩrie gũka tondũ nĩmarona nĩ kũrakũra. No mathĩna marĩa mekuo maingĩ nĩ macio o marĩa ũkũgwetete harĩa mbere he ahũri a biacara. Wako nĩ counties itira support ahũri a biacara. Trade under schedule 4 ya constitution nĩ devolved thĩinĩ wa county ta ũrĩa Mwaũra akugĩte, na wako nĩ devolved ũkona ũngĩũria governor nĩ atĩa wĩkĩte nĩguo tigĩrĩre atĩ mũhũri wa biacara wa gwaku nĩ arahota kwĩyũkĩria. Atĩ andũ no maume kaunti ingĩ moke kaunti yaku kũruta biacara. Nĩ incentives irĩkũ iria wĩ nacio nĩguo mũhũri wa biacara oke arute wĩra gwaku ta ũrĩa Derito auga atĩ Bidco nĩ athire kũrĩa Uganda ikĩheo mũgũnda kũrĩa Kalangala Island. Na ĩndĩ mũgũnda ũcio wĩ opposite na South Nyanza
na twina migunda mingi muno South Nyanza, same environment ya gukuria palm oil, palm trees oria kuria mwena wa Uganda no gukututia mahira mugunda magithi kungi ya no koraga andu makiuga nie wira we waga kuhe kire ndirenda ri we no uthi ugeke uria urenda ira he mwanake umuthi he mwanake ugukite kunyona ni arenda kurugama giti kia MCA na ajulia ndamuria urenda kurugama niki aja ni ndirenda guteithia andu akwa andu akuria ndirenda kurugama na no nyende ona gugithondeka kanyamu ndamwira utongoria ari ukinyite ya no nginya umenye ati wakorenda guthondeka mbeca nduguthondekera siasa-ini aenda guthondeka indo ndamwira wakorenda guthondeka indo ndugucithondekera kuria siasa tondu ndamwira njira andu 10 thiini wa bururi uyu witu aria ungitara ta itonga aria mathondekeire indo ciao kuria siasa-ini ucoke orore aria mathondekete mwena wa private sector mwaura itonga ndathondekeire siasa-ini ati itonga ikomereire no korwo igua kuria andu nimetahagira cia muingi wakitonga na ihenya riu niguo meciragia no hathi kuria ri nduguthondeka mbeca aikorwo atiriri aikorwo mundu akirihira thuti umwe Museveni ndugu mundu aikorwo hihi aina nguo imwe ri ucoke umwe na cia magarurira ri magarurira ndaita guoya na mberia kwenjwo uria kwagirire acoka athie na ngari muthuri na to uguo athama gicagi kuria muraikaraga akombora nyumba county itauni iki ehera kuria murutagira wira ona mundu ucio ona ungikiriria maica macio ona mundu wandikitwo wira mwega ri no ekaga otaguo ona we niguo uriku winaguo ndu itire tene wandike ni thuritwo ni thirikari ndandikitwo ndi mwethe mundu mwandike so mundu wothe ndramwira uthi thirikari-ini ni uhoro wa passion ya ati uko hena meririria maria winamo ma uria ungigarurira andu muturire wao ya ugikaga uguo to mundu kuria private sector ri he mushara uguka tumarupurupu tuguka no hautihote kuruta utonga akora ceri utonga ti thirikari-ini ya na no nginya atongoria itu no mambirie kuririkana uguo ati waikirwo haria ri ndurekirwo ati witongie no tajate nyakera sorry niguo gutinia ria tukuona mundu ena kiratu kia 100,000 kama chifu api chana milioni kana ndona chifu milioni ndone ujono ko godo ni kule ndo akule godo ria ndage koronete agodi akora yake ngongo atirere ndira gwati holo wa muchifu ucio ni uka identify kingangi gikoragwo ni undu wa riu ri niguo nduga ati aikorwo macio no maundu maria tiga uguo ukona riu andu ni marathie na ndege matirathiaga na ndege mundu ucio ni ukana mabeca ukwa mundu muthia kwa kuriria niki kurugama itondu acio ni wari arona kandu nona mbia igithimwo na ratiri ni uronire horo ucio nona he muthuri wetagwo SK o ndagitari SK ndagitari ona angienda gwikira mucibi wa bilioni 1 ni agwikira tiga wa 500 ni agwikira ona wa bilioni no nake ndangikira tondu mbeca icio ciake cina ruo ni kuria ciumite na nikio andu a siasa amwe acio wona magika maundu macio ri ni mbeca cia narua na nikio mauma siasa-ini ri wona no mathira ona rua tondu gutire ona kwa ici ni cia gutahirira ici cia gutahirira ta cia SK ni miaka na miaka ku uraka wina biashara yaku ni ura invest ni ura wenda kuga ni ukuona kuri indo cia empire ni ukuona an empire wina empire uraka ni utamohoro muthiri ni ona ngimuhe ciringi milioni 1 muthi ni haria kumitwara biashara-ini yake ya mundu ungi wa muhe milioni 1 ri ni gukombora helicopter athia getie nayo kuria kwa Sadi
there's a big difference. So ici within a year milioni ino yake ni atuika milioni 2 iria ni igirire ni kuonjorithia yeah. So that's a big difference. So andu mambirie kuona utongoria ri ukiingira haria ri wina gitumi ya kugu mundu wothe urarugama agetahire wetahira ri ni ugwitahira kahinda kau no ukaririkana atia ihinda ringi rioka miaka 10 yoka ri to ni waumire ri na ni turagukora haria Kenyatta thibitari ubangite raini tondu waharire ri ya turi kuririkanaga atia na miaka iyo yaku ari haria siasa-ini ya so no nginya andu riu aria twikirite haria utongoria-ini ciuri ici uraturia ni ciuria njega muno no acio me haria tukimathura mundu agire gukwa kiuga ni ndirenda guthurwo niguo thie ngateithie bururi uyu witu Mwaura na tukwaitie na anake aya kaida atari na ndugu agweta no tureke iguithia ndagitari etikire kuhena rugano rwake ndatigirie kenda kwandika ibuku ni njui ndegitwira uhoro ucio uhoro wigi kuri andu mumite Mwaura kuratuika ati conversation ya Mugikuyu ri icenjio na ari one irehu na ugima andu megatu na andu aniaru yukana wanyita kwa muhiano toguo pia cia gweta tugeta muthuri ucio wetagwo Dr. SK Masha agatariria rugano guthia gate tugathie kuri muthuri ta Kahara Muga etugo agatwira kuria gwathiago tugathie kuri muthuri wetagwo muturi wake Kano za senior council na kamirongo ena ya wakiri muthuri ta Muite guthia gate hari maundu macio bururi uyu ri umete ko na andu akoro ta Kiondo ndu Kiondo mwene na vengi ya family kana muthuri ta Mwangi tondu twina andu agima watarugo na konta ndego riu hindo tungigitikirio tukimuta tondu wa sawari no tondu ni atia uhotete kuma ati aiko mabirie kuheo andu agima mena maundu me muoyo tutakuroneka ta conversation hiyo niteraheano area tareo tukenda guteithio rikie yet andu aria afata a bururi uyu ri makaimu mugambo Mwaura riu ri ngora ukwira kindu kimwe ni kuri muneo uhoro na muneani nona ndo cio ruga ati ugu nigetha mamenyekana maundu ni mega kati mega ni kuri muneo uhoro na muneani agwenda kuria Jeff tonju no ukijokeria umuthi uri ni uri we uria kiuria kimwe tariri saitani angihonoka kungithia atia no kanitha ingihinga kwedu magiaga wira ni maundu matatu mangi happen biashara-ini kwina andu mangihinga kanitha na gutigwa maundu ma kanitha tondu saitani ni akatia tugukumithagia saitani ngoma roho akihonoka riu gutiri wira ucio wa kumukomia gutira kumukomia kunginya mahoya no meke atia no manyihe kana mage iuzuga osokoria Ngai ngatho nyondo hagwa gukinye no ndugaharuma saitani ri tondu andu ngima ni mahuthirite mahoya mao muno na kuruma saitani ati mahuthirite saitani gutonga ati saitani roho maundu mothe no saitani roho mundu mangiti saitani acha maundu mangi ni andu wewe wa wiru na mundu wa wiru ri ni muru kwiragwo ati agithia ngogwo tuika murogi mundu wa wiru ni mundu muru muno na number 2 ni kuri andu matari spirit ya gutrainika mundu utangimwira undu no njuri andu matuikia ndogo akwirika tena andu maheagwo kirira kuguna ndo mugiwa maneane kirira thini wa muthi ya tumenye bururi tuthite ku ni maundu mangi tungikana tuigua ni andu itu athuri a ciama to nju ithari ni ithari ya guthikiriria maundu ni mamuthikagiriria athuri a ciama ndi muthuri wa kiama ni thite kanengerwo uhoro kuria gwa Kikuyu Council of Elder ndaikaririo thi muthuri tawo Wachira wa Kiago niwe chairman kinengere uhoro akindamuthikiriria agithia kinengereria keri kinengereria gatatu kugo anake itwa nini ni mararigwo uhoro uraneanirwo ku kugo no njuge turore horo wake wa guthikiriria irira wa gatatu andu ni matuikia andu a gwitikia Ngai andu ni maregete gwitikia Ngai andu matirathie kanitha andu matirathie micemanio igituma wigo wina spiritual nourishment thini waku andu mundu akahau Ngai thini wake
ati mundu umuthi no muraikara mutianagiri na mutumia kuna munyumba emwe muikarite no ndwa ciana ni mwahitanirie no mwahitanirie kaundu kanini kaigana uguo mukaga tondu mutina ungai thiini wanyu na andu ni maregete kinya kuhanira mundu agatura kuite muku hasira marakara ngoro-ini yake kumundu ndangithii kundu na ndangiteithia andu maundu maya muraiga tuthiite uguo turarora maundu makerorera ri nikio no umuthi andu matari na content tiga mitheko guthekia andu mundu wa muthekia ri ni kahopu amunegere kwa muthi no ni ona inyue uguo mwana kicio ukwaragia hau ndona agatawaga ngakiruga ngandu somebody auga ati content ni irathie ikaga andu aria maroyo ri maneane content ri ugakorwo mundu uyu ni wa mathekania hingo ciothe riu we hingo we wokira kuma nyumba-ini ya kurusini wamba guthii gwetha kawira tuge ndonona nwacoka ugathekio ukagĩa na kahopu ka rucio muthenya ucio ugathekio ugagismile muthenya uyu ungi na tondu mundu ni aguthii uguo aikare uguo atuikaga mundu dependent na atuika dependent akirita kindu gitagwo hatred umuthi uyu tondu mwecimu we haha na siasa ina na niyo maundu maya ukinegere mundu kindu free ya tuhu umuthi aba uku appreciate thank you so much tondu amune tuhu rucio wona wokari akona kindu gitagwo anticipation nyaka anticipate ini mundu ni ata kunegere nwanyita ni esire ni kumune wamune tondu amunegere tuhu muthenya ucio ngi akona high expectations atuika expectant mundu ni akakona anticipation expectant ndu kwatiri nyadi atigite ni agwirende agetereire niki mwecimu andu turikirie kwa tuthi kwa turathi ona mwari wanyu kana muru wanyu kwa akomuneaga indo tuhu wakana mundu ucio wamune toni expectant ni mundu wa mutu waki wa mutu wa dependent wa mutu wa gombo wa mutu wa dependent riu ngiageciria ona no atinde hurukite hau mucie tweterere mwecimu ahituke tweterere ng'ani oke tondu mundu ucio atuika dependent ndu wa kwihoka kiria giroka yes ndarenda gwika undu ria gatano ri tondu no akimuneire ri na no expect mundu wa ndu wekire no amuneire kiria ugakirieti kindu gitagwo mundu ucio ugamutua thu kana thu yaku tondu muthenya uria ukamuma mwene nduri ni hakarituha tunegire na entitlement tondu mundu ni atuika entitled urakenyuma atia sister uri haka cukuru bro no ndihagira nyumba ng'ania niwe wikaga ona na kau niko kaundu karia kaingite kinya thiini wa utongoria-ini witu ati mundu aikaraga hau etereire aneo kindu na wakumunegere agaguthura ati ni engute irimai ndaundu ahua no mundu no amuneire ria mbere na keri nikio muthi ukinya leadership ria twina thiini wa bururi ina thina tondu mamenyeire kuneo indo cia tuhu ukineo ria keri tuhu riu thiini wa utongoria handu ku expect mundu athie bunge athie agucagurire mundu gucoka guthondeka mawatho mari tuteithia bururi-ini uyu ndirakwiririe Kenya in the next 50 years to come ndakwirwo ugo mabũrũri no igua a Somali na aria marabanga miaka 50 yukite America mabanga miaka 300 300 years no menyaga haugathiuna Kenya by 2070 I'm telling you for free twako twira 100 million plus twako twikarako kiria ni kiu riu no oria kiuria kiga muno those are the conversation iyo niyo miario ibati gwikia rimwe andu amagaikarako kuringana na economy ira rakura ri na population ira iroka ri andu ni gutugakona ina factories ni factory ni irakura kuringana na population atongori tumena foresight iyo riu mari kiruta kutha ici na wira wao ni kuga maundu meri one term na two term na twina umwe wa mwena ucio mwena uyu ambite karugama tondu timukenu mwena uria ungi timukenu hena maundu mekite atia ndakwira maundu ma ni interest ndakwira atiriri thirikari no ikuo thaici niwe irahitukirie mawatho maria tukuhuthira ba biashara wende kana ndwende na nigukwira muthe na mundu athikiririe muthe
mbia iria twina cio thirikari-inĩ thaa ici iria irahetũkirio 4 trillion point 2 iramanejwo nĩ thirikari iria ikuo thaa ici. Ona tũkĩrehaga siasa na makasiriko na kĩ nĩ twambe twĩyũria atĩ tondũ mbia ici ciho tiririoni nyari irathiĩ kũ, ciakwa nĩ cigana, citũrĩ nĩ cigana, twambe tũrũĩrĩre mbia ici. Nago no njĩre kinya mheshimiwa haha tondũ nĩ mũndũ mwega mũno, ngwĩre nĩ mũndũ mũũgĩ mũno, thiai mwambe mũteng'erani na mbia ici mũgĩka siasa, tondũ cia Muthende na Karisi nĩ irambire gũthirathira hanini. Thiai mwambe mũteng'erani na mbia ici murie botige harĩ 4.2 rĩ ithuĩ tũ contributed 60% twaheo kĩ ako ti ũguo rĩ nĩ tũgĩcokirie BBI. Okay, thengio na nĩ ũgeithirio nĩ rĩrĩ no wa Muthende wa Muthende kumurete huko rucini wa Muthende ngĩtonya rĩ auma na Kamau na akĩnjĩra nĩ athikagĩrĩria ino aya nĩ athikagĩrĩria ndakĩmũria akĩnjĩra nĩ nguo nĩ nguonaga na ũgeithie nje tũgĩthiĩ gũtiriha nyakera way forward tunaigua tũrambĩrĩria kũgĩa taguo tauga andũ magaikara kũ ũrĩgia iganda na tauga atĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene atĩ either kana mwena wa thirikari kana mwena wa mũng'ethanĩro gũtikũragĩa na conversation ĩna ũgima wa kũrania maũndũ ta macio tondũ kĩganda kĩa DEFC nĩ gĩathiĩ nĩkĩ Colgate to nĩ yathiĩ nĩkĩ mawĩra maya marerwo mekuma kũ tondũ ũguo wagweta COMESA free trade area gĩgũthiĩ tu haha Uganda gĩcoke indo icio ciothe irathondekwo hau cioke gũkũ tena igoti. Iyo nĩ conversation na hau kaũndũ kangĩingĩra kuongerera maũra nĩ ũhoro wa dependence, mũndũ amenyera kũheaheagwo kĩndũ ikaraga no kwĩhoka na he handũ he gũkinya nginya agĩ na entitlement uge rĩu nĩkĩ kĩragiria ũndũ wathi kũrĩa bunge-inĩ rĩ nĩtũiguĩte cases atĩ abunge nĩ marathurwo no nĩ marenda mahũrwo ngundi ya nda nĩgetha marute wĩra wao, mena mũcara mena sitting allowance na kĩrĩa kĩngĩ, no nao nĩ maraikara metereire atĩ mũndũ ũrĩa woka gwĩkwo vetting no nginya atige kĩndũ tondũ nĩ mamenye nĩ hagire na culture kau. Tũgwĩka atĩa tũrũnge ũtongoria witũ kuma harĩa mũrerere-inĩ wa ciana gũkũ ũguo nĩgetha tũkona atongoria upright gũthiĩ na mbere? Yes. Si thĩna ũrĩa mũnene biũ nĩ thĩna wa ũtongoria, leadership, tondũ mũtongoria nĩwe ũsetaga the agenda na nĩyo tuga the tone at the top. Harĩ igũrũ arenda atĩa, arauga atĩa. Mũtongoria ũcio rĩ nĩwe ũrehaga ũthondekaga cabinet yake na cabinet ĩyo nĩ ameraga agenda yake. Wako nĩ priority nĩ akũmera ndina priority haha. Wako mbeca nĩ ciraiywo na kwĩna ungumania nĩwe kuga ndirenda ungumania, ici ciambĩrĩria kũnyitĩra andũ arĩa maraiya. Wako nĩ ũguo tũrauga ũngania wa mbeca ndwĩ na thĩna, ũhũthĩri nĩguo mũũru, priority. Ta thaa ici na Mwaũra nĩ auga niĩ ndarĩ PS wa planning na nĩ ithuĩ twarĩ na vision 2030 na ngiuga no twambĩrĩrie gũthondeka the next one after vision 2030 tondũ tugaga Africa vision 2063 na rĩu tũtigĩtie mĩaka ĩngĩ 28 tũkinyia vision 20 akĩrĩa, but ithuĩ ta Kenya rĩ nĩ tũtirĩ na vision beyond 2030 na tũrathiĩ gũkinya harĩa mũico wa vision 2030 atigaria mĩaka 5 tũtigia mĩaka 5. Maũndũ marĩa twerĩirwo harĩa rĩ hena marĩa mahingĩte, hena maingĩ matahingĩte. Kuma hau tũgũthiĩ atĩa? So mĩbango ĩyo nĩkĩo ndĩrauga nĩ ũhoro wa mũtongoria na ũtongoria. Gakorwo wĩna mĩbango ĩyo ya kuga niĩ ti nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe mekuo, no niĩ nĩ njũĩ framework ya o ũrĩa Mwaũra akugaga niĩ ngĩtuĩka governor he maũndũ marĩa niĩ njũĩ ingĩenda kũhingĩria Nairobi ndĩ governor. No tomo nĩ ngwenda andũ a Nairobi manjĩre nĩ atĩa mangĩenda kũhingĩrio na nĩguo vision ĩyo yathondekirwo. So the biggest issue nĩ harĩa ũtongoria, tone at the top, tone at the top, TAT, yeah. Na tucoke wa kerĩ nĩ ũhoro wa mbeũ njĩthĩ, the youth bulge. Turirikane
the population 70% ya population ithi ya miaka 35 actually say ya 70% ithi ya miaka 35 67% ya andu aria matari mawira na ni maracaria mawira between age 15 to 34 ni mbeũ njithi. So andu no nginya twambiririe kumeciria ni atia tukumaheithia mawira tiria bitu kumatwara matuike midi kuria kata peke yake. Ni skills iriku tungimaheithia thiini wa TVET citu. Wakoti skills ri ni makambuni mariku tungirehe guku, ni sector iriku tungikuria niguo ciandike andu aitu, because as a leader no nginya twicirie horo wa that youth bulge, tondu wira witu ti kumathomithia tukamatuma nja ya bururi, no nginya tutigirire onao ni maratuteithia gwaka bururi uyu. Na mwisho ni maundu megie opposition. No nginya bururi ugakorwo na opposition, na opposition ndikiru. Ni turonire rita riri president aingira, undu wa mbere ekire ni kwamba kuguciriria mundu wothe wathurwo ta independent, mundu wothe wathurwo na kiama kinini, aliroba na aria angi mari na ciama ciao kumacokaniriria othe amarehe thiini wa kiama giake kana muungano wa Kenya Kwanza, na thutha ucio agacaria baba niguo nake amwikire muhuko niguo kuraga opposition. Na opposition ni yake, opposition no kirora kundu ta America makora na ciama igiri, Democrats, Republican, na kiama kimwe gi thirikari-ini kio kigikoragwo gi opposition. Gutie hindi mari manyitana magatuika kindu kimwe, tondu opposition niyo ya kuiga thirikari in check, ya kumoragia ciuria ici ya turoria. Thaici bunge no iho, the 13th parliament ni bunge ya toho muno, tondu ni aikirio muhuko ni executive. Guti undu mangiuga tondu othe ni maikire, wako ni aria mari opposition ni maikirio muhuko. Koguo thirikari no ngienda undu ithia gukahitukio kiroko, onao nio methukiirie tondu riu na maheagwo nginya 5,000 mahitukie maundu, na ti dora ni ciringi 5,000 nima ya. So riria kwina opposition hiyo nikio riu na hinde heri ringi rigikinya, no nginya tutigirire ati thirikari kwina thirikari na kwina opposition, niguo opposition ihote kurangira maundu maitu. Bururi uyu ni witu ithuothe, gutie mundu urathama, na bururi uyu gutie mundu gutura ni wa ciana cia ciana citu. Koguo no nginya tutigirire ni turawaka ni undu wa ciana icio cia ciana citu. Asante sana. Kiugo kia mwisho tugitiriha tondu ndona hena mwana turaugire mwaka utanaiteka atire wata wa Benjamin aturokerie marwa ni undu wa koia mathaa. Kiugo kia mwisho kia mwihoko ni kia mwisho first of all nyambe njokerie muthikiriria ngatho ni gwitikira gututhikiriria hwaini muthi twina mheshimiwa Nyirungu awe Jeff Aderitu na no gwenda kumera andu itu kindu kia mbere akorwo wi hau hwaini wo muthi na wina ruo ngoro ni undu wa mundu ambaye gutie ruo ngoro-ini yaku no kome wega na thayu utari na ruo. Turandu ngire marakoma na maruo maingi muno, maundu megie ndigano cia family, kuhitania na ciana, andu amuciaranirwo nao ni mwahitani no uturitu kuite maundu macio for a very long time, no ndimori na gitio tiga ruo ikaro guo utena ruo ruingi muno no hoe ira Ngai nyengutiria ruo ruru rwaki rwa ngoro ino yakwa. Nae mwanake munini wi hau amenye kwina hope, ni turakura na population nene muno umuthi 2025 2015 twari andu milioni 47, tuyongereire milioni 10 kuma 2015 kinya 2025 milioni 10. Riu kuringana ndirona ri ni kwiyongereka the next 10 years, ni kwiyongereka andu angi 10 na milioni 15 twakwa tu milioni 70. Igenda kuga we muyuthi wi hau ndugakue ngoro, kwina rusho
kwina rucio rwega na ndukarute ndugakona matuko na ndukarakare ndukoa indo ciene ndugatunye mundu ndukaringe mundu handu ni kuri Ngai matuini na kaundu kau kangi ka mwisho etha mentor mwanake munini wi hau look for a mentor ugithoma ibuku ritagwo Deuteronomy 31:13-14 ni kuri hindi Musa akinya hindi Ngai nienda kumuoya na mutigaire Joshua no Joshua ni athire na kahinda kanene muno na Musa aikauga mundu ni uyu koguo ni ari na mentor kwina mundu ngiaririirie uge na mundu ni mwega etha mundu ungiaria wega waku amwicho biu ni kuri andu makoragwo wari muru onawe tuti mundu wothe mwega wari muru etha mundu ungiaria wega waku na mundu umwire ma kuria uhititie kuria wirorete maundu maku na guku etha mundu ungiaria wega waku Paulo ari mundu muru muno tondu ari kinya sawa kinya nioraganaga but yabataraga mundu ungiaria wega wake etagwo Barnabas. Tonight igira kuria kiuria kimwe, who is your Barnabas? Good evening. Wow. Thank you no. We atirire Gordon niki ndona Twitter account ciothe ni hinge kuria Tanzania tata munenge hanini kurathi ate tondu nanga Pan African ke maba Panaf ke glory report yo eti report ino ya ndona Pan African solidarity na Malta statement makiuga marenda nenda ciothe iko ikihingũrĩrwo aikari akora bũrũri wa Tanzania na mwaki demand resignation ya Samia Suluhu Hassan na maũndũ maingĩ maheanĩte demands 10. Okay. Uno kwina maandamano. Ni rucio kwina maandamano. Ndona borithi na mai ma biribi mesheba. Ucio ni bũrũri wa Tanzania. Tutocokia ngatho muno tumana muthuri TPS Irongwanya Kera na muhuri wa biacara Mwaura Koge tutocokia muno ngatho ndu wa tucerera na tugathoma ithabu tutuonie gutara matuku maitu wega nigetha tugie na ngoro yao tuonie gutara matuku maitu wega 19:12 nigetha tugie gutara matuku maitu wega nigetha tugie na ngoro yao githaburi amen 19 kamariga 12 mugie no tuku mwega na shohi karibu sana. Asante sana. Ndio ho no ndio metie ndakena ni kumwona reke ndimurore matha muhititie twarikanire wega ona ndagika imwe no ituma mukaga muoyo ti ati ona ni guku muno ndakone we mwete na Korintho kitumwana kindu mwire tu ukau Korintho 1:13 iroga atiri ni uhoro wa mate maundu maya matatu Jeff ni megutura witikio irigiriro na wendani no uria munene makiria ni wendani ndona too much of ya wendani ni atukuma mu mwaka uyu gitu kuhoera tu o twendete ena deficiency yawe no uria makiria muno nikiwenda ni mugena utukumwe wa mosha sasa kiria ndeka ri ona muthi ndamwera ni undu wa gitio gia thuri aya no mehia ni murekangite maingi so long as we ndutihagia kwanja Jeff derito we ndiraguikia ho muno thina twehagia riri tugika wega iwe ndo igua ati turatara nginya interest ati ni wirega na to ni we muri checheni ri ni wirega kuigua ugitaure wa mathira guku hani mwaki eno ni university ni university ni imagine nagena tugika wega na nikio twagitungia marua ta imagine Benjamin ndimuraga erega kurenga Benjamin wathikire kanjira changa ba ni uguo tambo thikiririe ajira he na mocho ngano ndathoma riu chiro kigwa mwena wa mwanake gicoka ngimwira ete koguo tatara kuma hau ni ati aroigira aja ni ahurie nyimbo ithatu riu chira ugithira no twacokia ngatho ndu agutucerera na otoguo muiga ati muthie mukarie wega tu witu kuria murathi imutiuga ati wetha mundu kwaria wega waku ni Barnabas riu na inywe mutuke tu Barnabas aitu kuria muri na otoguo Nyakera kaidle ona hoyo na ramwe nao amwe no cio agweta na mwana uri ungi reke tuge na maundu ta matatu ta unyonaga America campaign yoka ekago ni tax cut toro horo igi campaign ni iguka America ni gakoro horo igi immigration toro menya ni mareketie Trump ni akajite horo igi green card
na visa igatuika ndogamia harĩ mabũrũri marĩa maumĩte na nja koguo nĩ gakorwo ĩrĩ agenda na citizenship by birth nĩguo nĩ ĩra ona ũhoro igio na naturalization kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere to marauga atĩrĩrĩ nĩ ndionia ndiũkane Canada Canada ngamatuaga andũ ti Canada there's another country nĩ ngũririkana bũrũri Canada matirĩ thĩna no mararũgamirie ona ti Canada no nĩ ngũririkana nĩ Poland matuaga mũgeni na matuaga nginya ndini cingĩ muga tondũ ũguo nĩguo andũ mendaga gwĩka ũhoro wa kuga atĩ refugee acha oneo comes first ngwĩciria tũgũthomithio nĩ ũndũ wa ũhoro wa America nĩ ũhoro wa gũthondeka mabũrũri maitũ twĩtĩĩre kũrĩa tũrĩ no bũrũri wa ũgeni andũ mathondeke bũrũri wao mugano tuko mwega and good nights tugutigire moko-inĩ ma Joy Itha Fethi na mumuringiririe tu o gutwenda tu ona tungihitagia and good night muthenya wa rũciũ tucemanie kuma thaa 3 kinya thaa 5 tabarĩra itu yake muri tukiaria ũhoro igi state of the nation. Good night. Wetagwo DK Karanja ate ũrĩa wĩkĩte nowe ũngĩhota and good night.
Oh yes, rwimbo thaka muno hau rwa mundu gwitwo DK Karanja na hatiri uritagaja guku ni Koinoro. Twatigire rwimbo ru ni mundu gwitwo Derito Waihura, mena mundu gwitwo Jeff Mugawa wa Ithera nio matunengereria ru getha riu maundu mothe makome sawa. Tukiingira oguo ni gutwarithania thiini wa tabarira wendete, tabarira ya Racuria muthenya uyu wa umuthi ni tariki cigana ni tariki cigana by the way tondu uranyona tariki 9. Yes, na ici tariki 9 ri ni wega ukiarahuke oro wega tukorwo tugitwarithania na mzuri thaiciri wihandite wega thaa thita ina ndagika 13 ni nani njitagwo Generali Cohi wa the Faith ni ndienda kauru kiria njikite no thayo muingira Ngai ni akihete thayo ucio ngagikena ngaigua wega. Karibu sana ujitekerie nyambe ngunyite ogeni githemba kiu na nigetha tukorwo tugitwarithania nawe. Ndina maundu maingi muno maria ndiakenda tukorwo tukiaria hamwe nawe. Yes, muthe nitugukorwo tugithungumutha kidogo na ni ukiu ni twarangagia na tugakiaria wega hagikinya ni maundu megie gukirangira ona kurora micii na ki ndeto icio ciothe nitukoragwo tugiciaria na tugukorwo tugiciaria wega. Koguo karibu sana. Thaicĩ nĩ thaa thita ndagĩka na 13. Good morning mũciĩ wa Tuginotana uko kwa Inoro FM. Thank you. Nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa Racuria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 *790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 *790 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩio ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirima-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthereruka na niĩ Wanjiru wa Fausto. Hihi ni wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297.
una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa we cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwa mokero rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku tasikiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Kwa mokero rwimbo kiroto rwa Perisi Nyaga thimu-ini yaku tasikiza tune. Hora star 860 star 280 hash. Ruciinĩ gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kugutara. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya rĩngĩ. Tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti ya 400 kureha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guko no koya turaria ri. Niki gutuma ndigadi kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithwe Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarĩra ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukanie cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno. Ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana. Oya sarwe bororo nero akairetu getagwo Shiroke Inoro ria ngwendaga guthaka original nero vio rwitagwo Timunyaka. Na nĩ ngwenda by the way utege gututhikiririe ciugo iria ci rwimbo-ini ruru utege gutugwa kwega uthikiririe rwimbo ruru ona nyende vio utege gutugwa kwega uthikiririe tondu maundu mangiri maragio kana ciugo ingi ciaragio nyimbo-ini oni urabatara gwiciria na kwira Ngai maundu uthikiririe ati Kwenda kuneana karugendo kabitekio wetagirira Ngai utoya gokare matuko maingi utari toro giciria
timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ a thĩ Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku arutwo a Jesũ kwende mehingĩire kanyũmba-inĩ marigĩtwo megwĩka atĩa maike maitho nja makona oragani o ũrĩa twana na ihingo itwĩhĩtĩire na itanatwo ha Jehova kahotana agatũtua wĩira mwerũ ngĩthomeka ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ a thĩ Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka gweterera kĩhingio yũkariganĩrwo nĩ irema na nguraro ĩrĩa wahanda Ngai akĩhũrithie maita yũkerira matukũ mothe ũkirĩrĩirie kana wĩrire kũmenyana na mũkũũri ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ a thĩ Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ icoki rĩa Ngai nĩ ihũthũ na nĩ nyoroku ahanginyĩte timonyaka nĩ thogora tena irema itangĩhota kuonia andũ a thĩ Ngai agacihumbĩra na tha ngahotana rũciaro rwa gũtonga gwitũ rwambĩtie na niĩ timonyaka haha ndetie tene munyaka nĩ favor tu ya Ngai agoka andehete ũguo agoka andehete nginya akanginyeria ho rwĩmbo rũrũ nĩ ndĩrwendete mũno rwĩmbo rũthaka mũno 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 rwa kairĩtu gaka gegwĩtwo Shiro K rwĩtagwo timonyaka atĩ niĩ nĩ ndũĩte mbara na nĩ mbara nditũ by the way na niĩ ona irema iria ndĩ nacio nĩ irema imwe itangĩhota kũmũrutĩra inyuĩ andũ a thĩ ĩno atĩ nĩgetha muone ũrĩa ndũĩte mbara bana nĩ irema ndũrũ ona mũtingĩtĩkia nĩkĩo amuaga ngakira ngaga kwaria very nice rwĩmbo rũu nĩ rwega na nĩ rwangenia biũ nĩ rwĩmbo rũthaka mũno mũno gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana niĩ nĩ ngenete na ngagĩkena mũno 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 nĩ ũndũ wa ũrĩa tũragĩtwarithania nawe na njĩra ĩmwe njega thengiũ mũno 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 nĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra mĩtambo-inĩ na thengiũ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria ũratwarĩria wega kũrĩa gwa 22989 na ũhoro ũcio ũgagĩkorwo wĩ mwega mũno na maũndũ magĩkorwo me very nice sikia vile iko bana Ndikani ũraigua thank you very much hena mũndũ ũgwĩtwo Kavoi Kavoi nĩ wa Manchester United
Arajira reke ngwire soi no game ya Manchester United ndirerorera ha ukikaigwa shabiki ro wothe wa Manchester United yakwira ni game arerorera first kindu kia mbere wagirire ni kumenya ni ati membere na riu muthi ndona ni magirumite imwana cigwetwo Wolves no wega ngikwira Wolves ni imwe ya timu iria ci haria the pio na ni mamahurite bao 3-1 koguo tungoje ndona tari ndeka irathie 70 koguo tweterere nigetha andu aria maragikungwira mathie na mbere na go count ona mundu gwitwo mugure wa Karuiru aka Beyonce kana mundu wa Gikonyores ni ndakimuona ona keno arajira we are still counting 3 and counting we kegwire ndoya reke ngwire mathina maundu maria megutuonia especially thi tutanahota weekend megutuonia ndeto nyingi muno muno muno. Anyway, congratulations andu a Manchester United. No diuga congratulations mwahota tondu ni mwenagirwo congratulations ona Liverpool irari mbere na bao 2 iragirwo ciothe ni andu megwitwo Leeds United. Koguo acha tungoje game iendelee bana undu gwitwo mugure Beyonce bibi yake Konyore. Tulieni wadau, tulieni, tutaona vile itaenda acha tuone vile itakuwa nigetha maundu macio mothe tukimenye uria megwikorwo makiri. Karibuni sana nogo kunyita ndi akunyita ogeni goku kwa Inoro FM. Thank you very much. Ndona kada itago Henry Kife akoragwo agituthikiriria ari kuria Rwaka mitambo-ini muno ni arajira mambo iko fiti na ngagicokia ngatho muno ni undu wa gwitikira guikara mitambo-ini. Thank you very much. Ndona riri mundu gwitwo Mary Full Force Wagoi ya mitambo-ini muno arajira ni atuthikiriria wega ni aratuigwa very nice na uhoro cio gaikorwo wi mwega na tugagithie tutwarithanitie nake wega biu nigetha ndetwe korwo ndetwe mwetheka muno 22989 etekira ujaririe kuu nigetha ngimenya ona urakirorera game wi pande gani akorwo we wi mundu wa game urerorera ukiwa pande gani no wega unjire nigetha ndetwe gikorwo isawa. Aya, thank you very much. Ndiake na ni undu uria ndirathie ngiikagio ciugo to no ndiragiikio ciugo haha na haria ni andu aria matanyendete no by the way ni ndi andu aingi muno kihiri ki andu gitinyendete matongoretio ni Beyonce kana mugure majikia ciugo ndito no ndingikimaka tondu ndi wa Ngai munene nie ndikuinaina ogwiyumiriria. Anyway, 22989 thank you muno thathi taina ndagika 30 guku ni kwa Inoro na ni mucie uria ngwiraga wotugi no tana. Thank you ni thai waku, thank you ni wendo ucio waku ni munene na nitukwendete muno muthikiriria wa Inoro, nitukwendete muno wikarage na ndukana kinya handu uriganiro. Karibuni sana. Ngai wanyonetie icoka ire guthira hinya weru-ini uyu ndiari ndurekwo nie ndathiaga Kanani guku kwaria kuhitukira destiny hari Kanani hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire Karimeri akigenya agetengera kuri baradisi yamu korona uningere kiamai nondo alenginye na ihenya nyume ani endoraga anite tanda korogeirwo ninjue na mati ahuthu no ange uthika hinya waku na onjoe onjikie mbere thina wakocoke na thutha hinya wa mwiri na nyama ona ticoka cikondwara ni roho wa Ngai ukungua kinye na rwako ria thiaga hinya ta uria wakuire rija kiuma Karimeri akigenya agetengera kuri baradisi yamu.
kwa ngoro yakwa nĩ mbarathi ingia na isa no nĩ kwĩragwo kũrĩa ũruwe na matigo kĩenda kwa mwene koro nĩ mũtumie na nda no amenye no mĩeri kenda acogie mwana na gĩkeno Jehova njeroheria hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua kinye na rwako rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu ndĩrabatara hinya mwerũ ndĩrabatara ihutia rĩaku ye hinya wa gũkwamũka joyo nĩ guoko kwa Jehova mathagu mamere mangĩ ngie na wĩthĩta wa nderi nyũmbũke hĩtũke thĩna ũyũ nyonaga mbere yakwa hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua kinye na rwako rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua kinye na rwako rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Amu wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Siria mamundo mariga we kolora naku malirika
Shangai Hageteni Nameni No are kuoya Nanguko wake kore hinya Duma no yotuku Roshine no kore gemi Shage gotwara Inyare obatie gokoro Namiare okaga Gayosho ugaganage Namiare okaga Yare okaga Otorora nadagatera Takariganero Deshiranero iriatwereire Yare okaga Otorora oherio hede Namiare okaga Gayosho ugaganageka Yare okaga Otorora nadagatera Takariganero Deshiranero iriatwereire Yare okaga Otorora oherio hede Namiare okaga Gayosho ugaganageka Yare okaga Otorora nadagatera Takariganero Deshiranero iriatwereire Yare okaga Otorora oherio hede Yes, nĩarĩ ũkaga gũtũrora o hĩndĩ rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ Benny Ndung'u mena mũirĩtu wĩtagwo Jay Wambui. Rwĩmbo rũu rũkinyĩre mũndũ wothe ũraigua rĩngĩ ta maũndũ make matarathiĩ wega, mũndũ wothe ũraigua rĩngĩ ta gũtarĩ na njĩra oro yothe hihi ĩngĩkorwo ĩgĩkĩmũkinyĩria kana ĩkorwo ĩkĩmũkinyĩria harĩa ekwenda. Ngai arotũiguĩra tha, Ngai aromũhe thayũ, Ngai aromwĩka wega na athiĩ na mbere na kũmũrathima ona gwĩka wega, kũmwĩka wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũcagũra Inooro. Gũkũ ti kũngĩ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, na nĩ wega ngũririkanie atĩ gũkũ nĩkuo maũndũ mothe makoragwo me sawa, na niĩ ona ndĩ mũkenu makĩria nĩ tondũ we wĩ mũndũ mũũgĩ na nĩ njũĩ wega nĩ ũkĩiguĩte ciĩgiĩ Changamkia Chrissy, nĩ njũĩ wega nĩ wĩiguĩte ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩcenjia mũtũrĩre waku na maũndũ makorwo me sawa na makĩagĩrĩre ona makĩria, nĩ tondũ Christmas ĩ haha rĩu, na kĩrĩa ona kĩega mũno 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 na kĩrĩa gĩthaka makĩria nĩ wendo ũcio wa kũgayana kĩrĩa kĩnini twĩna kĩo nawe na gũkorwo tũgĩtirithania rũgendo-inĩ rũrũ. Bata no ũkorwo tu ũĩ kũingĩra kũrĩa kwa Changamkia Chrissy, na kũu gũtirĩ atĩ na thiri atĩ kana kĩ, aca kũraingĩrwo na njĩra ĩmwe njega makĩria. Ũrathiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash, te ũrathiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash. Wona waingĩra harĩa ũgagĩthiĩ ũgathondeka maũndũ maku star 236 star 2 hash. Wathiĩ waingĩra hau maũndũ maku namo magĩkorwo me maũndũ mega. Thiĩ ũcokie kĩũria kĩgiĩ Inooro FM hau, ona wathiĩ wacokia kĩũria kĩgiĩ Inooro FM maũndũ maku namo megũgĩkorwo me maũndũ mega biũ. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo ũgĩthiĩ hau ũthiĩ ũcokie kĩndũ gĩgwĩtwo kĩũria. Nĩ ciũria hũthũ mũno, nĩ ciũria hũthũ, koguo ngĩkĩingĩra hau maũndũ nĩ megũkorwo me sawa sawa. Ndona kairĩtu karatũthikĩrĩria getagwo mũndũ ũgwĩtwo Gladys John. Gladys John aranjĩra thikũ ici akoretwo arĩ silent list na ndiramenya nĩ kũrĩire, no ndakĩmuona mitambo-inĩ mũno mũno anjĩra tunakusikia vizuri kabisa. Thank you mũno mũno Gladys John, na ũkĩgeithĩke wĩ harĩa hothe ũrĩ. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũcagũra Inooro ona ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you very much, asante sana. Nũngĩ Manchester United no marathiĩ na mbere na gũkorwo no marongerera rĩu thaa ici me 4-1 na gũkũ ndiraigwo na thayũ ona hanini.
no cio nie ni mageria do Manchester United mutigo kinjuraga umuthe ni undu wa kunyingirira do Manchester United mutongoretio ni Super Lady mundu gwitwo mugure wa Karuiruri nie ni ndirona thina naona shida napata shida bwana. Anyway, thank you muno muno no turathie na rwimbo ru ndirenda guthaka rwitagwo ndukariganira ni rwa muthuri witagwo Maguta. Rwimbo ruru nguthaka ni tondu wa muthuri ingita baba kana a friend of mine muthuri wanandirira kundu kuingi muno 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 witagwo ithe wa Muriithi wa kuria gwitu Ng'arua ututigire kiroko kia umuthi andu aingi maramwita Kajumba wa kuria kundu gugwitwo Ng'aru haria haitu haria handu hegwitwo Kamukunji na ni akirikirie gututiga kiroko kia umuthi. Ngai aromuhe kihuruko itagathira tondu we ni aragiikarite oro guku thi miaka iganona no ihinda nake ni ria Ngai. Koguo rwimbo ruru rukinyire family athuri megwitwo Ndung'u mundu gwitwo Macari nyina Muriithi the wife na aria angi othe a Wambui na Kenyua na all family members. Ngai aromuhe thayu, Ngai aromumiriria na Ngai arothie na mbere na kumiriria family yanyu na riria muri mwitaga riria muri tigaga uguo ni mwakira uguo mwarigwo baba athire ku mukamririkana Ngai thenya riu no yo ngihuria buru rumiriria ono ngi wothe uracakaya undu wothe urathie na mbere na gucakaya hi ni gutigwo ni mundu arendete kana mundu aroi. Ngai arotuhe thayu na Ngai arotuika wa gutuiguagira tha ndia tungikira uguo tukamisia aria twendete na Ngai ni ihoragia ithenya riu. Kwandikira marua ngutumire na makinye ndakumenyithia ruo rwi ngoro na ironda iria itoe no gacionia korwo mbirira ni kunuragwo ndakuhingurira tuinuke hamwe tuthie twakene uria twakenaga gikuo kiage guturiria ringi ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka wathire atia noro ndaugire kuu kari kwega atia utacokaga wathire ukiriria mogetiga tukiugiriria mana ndungihunduka uturia niki kiraturiria no menye ni twendaga uture muno na ugikuonero uoro utari mundu ngihota kuruhita na ruhi ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku iri onagwo ni njiarwa tukameraga uria wari mundu mwega na tukure fotokopi tuguciare wi muingi niguo tukuonage na tugwitage kuria we ogatuo gatwitika ngoro igakenuka. Nitukumisaga twainuka tuona haria twagukoraga hatire mundu twahura namba yaku ndingiraga noria wamioyaga na gikeno kiingi mataro na ugiria wari nacio giti
tiga tutari na mututari thie na mbere kuurukoro ngai angikenda ni njui no tukonana ndukariganirwo rithiururukaga meciria-ini gwakia na gwatuka mbica yaku ĩrĩ onagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkure fotokopi tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka warĩ mũrata na mũteithũrani ndwahurũkaga ũiguĩte twĩna thĩna korwo nĩ gũceranagĩrwo kũu wathire ingĩ tũrahũraga mũrango korwo nĩ gũikagio apiro ingĩtũra nyandĩkagĩra mũrungu marũa na ndĩmũringagĩrĩrie mũno cira wakwa wambe ũthikĩrĩrio mbere ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka mbica yaku ĩrĩ onagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkure fotokopi tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka mbica yaku ĩrĩ onagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkũhũre fotokopi tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro igakenũka ndũkariganĩrwo rĩthiũrũrũkaga meciria-inĩ gwakia na gwatuka mbica yaku ĩrĩ onagwo nĩ njiarwa tũkameraga ũrĩa warĩ mũndũ mwega na tũkũhũre fotokopi tũgũciare wĩ mũingĩ nĩguo tũkuonage na tũgwĩtage kũrĩa we ũgatuo gatwĩtĩka ngoro. Oh yes, rwĩmbo rũu rũkinyĩre bamĩrĩ cia andũ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũcakaya mũno mũno bamĩrĩ ĩyo ya mũthuri ũcio mũrata wakwa mũthuri ũcio bamĩrĩ ĩyo ya nyina mũrĩithi na ithe wa mũrĩithi mũthuri ũcio ũhurũkire kĩroko kĩa kana ũrahurũkire kĩroko kĩa ira ciana ciake ciothe nĩ andũ tũgĩthomete nao na Ngai aromahe thayũ na momĩrĩrie na meke wega tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgĩka wĩra wake thĩ ĩno wĩgũthira au hangĩ hakoragwo he ha Jehova no tũmũhoire tu tũhe thayũ wa gwĩtĩkĩra na ũndũ ũcio wa gũkorwo tũgĩtĩkĩra poleni sana o ũndũ ũmwe na andũ arĩa othe maracakaya tondũ nĩ aingĩ arĩa hihi mahinda-inĩ maya marathiĩ na mbere na gũcakaya poleni sana Ngai nĩ amũhe thayũ na nĩ amũmĩrĩrie na nĩ amwĩke o maũndũ mega. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ asante sana reke nyone andũ aigana ona hena mũndũ ũranjĩra good morning Shohi we are sadly mourning the loss of Baba Mureithi Kajuba so we are greatly indebted by the loss of our village elder no ararĩ mũthuri wa itũra wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo harĩa handũ hegwĩtwo Mwenje area ĩrĩa ya Matuĩku poleni sana na Ngai aromwĩka wega. Hena mũndũ ũranjĩra Shohi kwerwo atĩa ombea my dad Peter Ngwata ni mgonjwa lakini najua my dad God akona grace nĩ ekũhona Ngai nĩ egwĩka wega. Mose wa Kamwangi thengio mũno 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 anjĩre mĩtambo-inĩ mũno mũno show iko fiti nĩ ndona Saimo wa Kĩrĩa-inĩ thengio mũno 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 ndona Paul Mũtuĩri wa Kĩnorwe kũrĩa Meru fully tuned in ndona Anoi wa Ngarĩ nake mĩtambo-inĩ mũno mũno anjĩra ekũrĩa Naivasha. Shohi niko live niko sawa ndagũthikĩrĩria Damaris Mwĩhaki wa Kayole thank you very much. Hena mũndũ ũranjĩra etagwo Solomon Kimani wa nyina Addition kũrĩa rwa Nyambo aranjĩra twĩ mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Okay sawa sawa Shohi twĩ hamwe mũno njĩtagwo Michael Ndego aka Waru Waru thank you very much. Simon Mutuko wa Kage mathengio mũno ndakuona asante sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Rĩu rĩ ĩtigĩtie ndagĩka cigana ndagĩka 6 nĩgetha ĩhande wega thaa 7 ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrenda twarie tondũ nĩ nyendaga rĩmwe
muthenya o muthe actually njagaga ukorwo ndi na mugeni nigetha ngakuhe kamweke we muthikiriria ukaria. You open up ukaria ukareke kiria ki ngoro thiini gikeiturura. Gitumi kinene muno tondu riu itu tikiri thiguku-ini twi kimundi gia thiguku. Gitumi kinene muno kiria ati gikugiria andu makorwo makiinuka ndithemba ino ni tondu ni mamenanire na ciana ciao. Siblings rivalry. Brother maciaranĩirwo na mũndũ, sister maciaranĩirwo na ũngĩ, no matingĩikara thĩ maranĩrie. Mamenanĩte ta ngoma na thomi, matiaranagĩria. In fact ona matiaranagĩria. He mũndũ by the way ũraheaga kisa ta kĩu weekend ĩno nginya ndaigua ndamaka. Ati we ndekũinũka gĩcagi. Reason atekũinũka gĩcagi nĩ tondũ brother ciake rĩ nĩ irainũka. Hena brother ciho irainũka gĩcagi kwao. Ndikani wanyita. Ena brother irainũka gĩcagi. But brother ici ciake rĩ ndarenda monane tondu ona matingĩikara thĩ maranĩrie. Ndikani uranyita. Matingĩikara thĩ maranĩrie. Ni mamenanĩte piu matiguaine ona matiendanĩte ona hanini. Ndamuria atiri utaragithie gicagi gucerera brother ciaku. Anjira aca ni kwanja mutumia ucio wake, mutumia ucio wa brother we yakwa ndimuona ngaigua ta ingimuragania. Anga niekire. Ndamuria atiriri kari kindu kiriku giki kingiko gikiritu uguo wekirwo ni brother ni mutumia wa brother yaku giki gitangireka umurekere. No tu ati ni bygones be bygones. Urikanie na maundu macio no korwo ugithie gukenera na mukorwo mwi hamwe gicagi. Aja ni cohia maundu itangika. Ni mutumia wa brother yakwa ni ndingicokanĩria nake. Na tondu atie kanua koru ri. I'm opting kavanga cera gicagi January. Kavanga cera gicagi January. Kinya ndiraigua ndamaka, ndiraigua ndarigwo atiriri ikai guthiaga atia kundu guku. Yani ni kava wikare uguo uge ndukuinuka nduguthie ndugucera ndukwenda ndeto icio ni tondu your brother kana your sister gicagi na ndurenda muthie muonane, ndurenda handu mungiumanirira muonane uguo. You don't want. Ni nginya ndiramaka. Yani ni njuga maundu mamwe by the way ta makanjugaga atiriri makoragwo me maundu no ati mungihota guikara thi mukorwo ne mugusolve na mundu. But I think mamweri, I think mamwona ni ithu turamakua way too far. Ndaikara uguo ndireciria mangi I think onako no rumenari I think ni turarukiria handu hatari atavataire. Na ndaikara uguo ndireira atiriri tarekethie jariririe ndeto eno especially na ndiwe niki brother yaku amenanaga na mutumia waku. Kaingĩ ona tiwe mamenanaga na mutumia waku. Ati anga ni waikarirwo, anga ni gwathire, anga ni gwaikarire. Kana ugakora uyu ni we wina sister yaku. Yes, no sister yaku amenete mutumia waku. Sister yaku matiguanaga. Yani in fact mutumia waku we ona winukaga wiika mwina ciana ugatiga mutumia guku kana mutumia akainuka kwao. That's how bad it is. Atiriu thiku ici o mundu arathi kwao Christmas. Yes, thiku ici mutumia arainuka kwao Christmas, we nawe na ciana ri kana mukagayana ri urainuka kwa nawe wiika Christmas. Paka unashtuka bwana. What is going on? Niki kiraria kiria kingi? Niendeda muno kumenya tondu ndeto ino niona ni makirie nginya da nginya ndaigua bana andu matingikorwo mamenanite githemba giki ati we nduiguanaga na mutumia wa brother yaku, we nduiguanaga na
you know, muthuri wa sister yaku mutihotanaga ona hanini. Ai ucio na niguo ari kinua angiuka guku no otinda akiuga agakinieteire. Hapana, you people, hii maneno lazima mutatuambia ni nini mbaya. Niki muranagia na athuri, you are in laws, muthuri wa sister yaku muranagia na keke, mutumia wa brother yaku muranagia na keke ati ucio gicagi ndingikinyanga, reke to ni njui matingikinyia 27 ri, reke nie ngathie 28. Funny life. Niĩ nĩ ndĩrenda twarie, by the way, icio nĩcio ciũria ciakwa vote iria ndĩ nacio thaa ici. Ndĩrenda kũmenya tondũ rĩu rĩ, hapana, gũtingĩhotekana nĩkĩ mũkorwo mũkĩũrania na mũtumia wa brother yaku kana mũtumia wa sister, mũthuri wa sister yaku? What is? Mũnaulizanaga nini? Andũ nĩkĩ magwĩkaga? Sister ya mũthuri mwĩranaga atĩa we mũtumia ũyũ ũhikĩte kũu? Nĩkĩ mũmenanĩte na sister ya mũthuri? Mwaga kũiguana na mutumia wa brother yaku niki? We brother ya muthuri guori niki muranagia ati hi acio to ni nje matikinyagia 28 ni ngathie 29 turi thiguku na turi thiguku ya tariki imwe na mukuru ndingenda guthie meko ndingihotana na mwitio ucio mundu utakiwe guthambia indo mundu ukaga hau na stick-ons no gutinda akimwira we guthondeka kachumbari ucio ndikwenda uhoro wake. Muranagia ki ni nini shida? Na mathina maya mothe by the way ngomakie maumaga hindi ya Christmas. It's funny, maumaga hindi ya Christmas na hindi ya mabura. Ni ndoka njoe thimu nigetha njigue shida inakuwa gani wewe? Ndimukirire kana mukinyire tene itimukurite kana tuigire nyungu ndamuria ciuria hihi ni mukunjokeria okorwo twi amwe njoeraguo kona iguru ijuria imunyuaga kana no mwathani agocwo uria onoku kana no Jesu mwendete imugucokia kana ni muraigua guoya kana ni thoni tukiro-ine na mĩbeu ucio gĩkũria waikire kana tũgwĩte mũgithi waikanirie kana gwĩtĩre karusi kakakũlũ gĩtondũ kũgũtha ĩgi-inĩ ũmũracĩirie kana nĩ marebe onire wa gĩkũria gĩwaku iki kana nĩ waikĩrĩirio kana onawe ndũrĩ kamwana ga gũcomo raga ngoma gĩtimũgũcokia kana nĩ mũraigua guoya ikana mukiugo ihorio toine na mĩeu ĩmamũigata twanai nĩ ũteithagia ikana tiwe wĩtaga gĩtugati
Nĩwaingatĩirwo thigithi vote vae waĩ wa mbũri kana warĩ mũka wa mbeca na ithe tinyue mwendanire mũoreire nĩkĩ wateo wamwanĩka social media nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya kana mũkiuge ihorio tũine na Joy wa mashari Jokalia metaboine Ikidurano niwe wokirite tene Itawa mũthura iwe nĩũmuonaga Ũcio mũthuri ĩndĩ mwarĩguo naigua weta sweet baby Ina nĩkĩareka na ibuku kũrĩa bengi Wambũri nĩkĩ gĩatũma wĩgũthithie ngurunĩti Ana wa batha nĩatuĩkire kĩhumbũio Nĩmũgũcokia kana nĩmũraigua guoya Rudishia kwa mitambo Kana mũkiuge ihorio tũine na mi Klala Simon Salimia Engineer Hadasa Wapi Mamichulo Fundi wa roho ya papi Wasolo Weka maombi juu Wapi kule ubizi Sikonia Lost Bonjolo Mashari ya wazimu Ndakudale wa Mavonzi Salimia Siliaka Kanyoto AKA Manahen Kakakulo Oh yes, rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Nkosaimo kana Papi Chulo rwĩmbo rwĩtagwo ciũria vote. Yes, vote question. Ciũria vote. Very nice. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka mũgwanja. Niĩ ciũria ciakwa no ndĩroria. Ciakwa vote ndĩroria atĩrĩrĩ. Brothers, mũranagia kĩ na atumia brothers cianyu? Sisters, mũranagia kĩ na atumia brothers cianyu? Niki ũthũ ũcio waumire nako na umaga nako? Niĩ ndĩrenda kũigua by the way. Ũgĩthiaga kũrĩa gwachangamkia Krisi. Koguo radio kahinya *236 *2#. Koguo radio gacokia kĩũria hau ha *236 *2#. Na ũgĩcoke ũndarĩrie. Ndĩrenda kũhingũrĩra thimũ yakwa. Actually ona nĩ hingũrĩire. Nĩyo ĩngĩ. Yes. Cihana ũguo ĩno ya 0722 200 720 0722 200 720 ĩyoni. Ĩno ĩngĩ ndaigua ta ĩna gathĩna. Yes, no mũkĩgerio nayo 0722 200 720. Na ĩno ĩngĩ nĩ 0735 989 989. Mũranagia kĩ na atumia a sister cianyu? Atumia brother cianyu rĩ, nĩ sisters ndĩroria, mũranagia kĩ nao? Atumia brother cianyu. Hello Inoro.
Halo Inoro. Yes, we mwega. Wena tira getwa mugo kana Ngode. Wa Ngode. Kana mugo. Karibu sana mugo wa Ngode. Kure kwa bona MK Gatundu. Karibu sana. Ya. Ndiroria atiriri. Mura atumia sister ciaku ri. Nĩ irĩ gathĩna na mũtumia waku? No kĩndũ kĩrĩa makoragwo makĩũrania rĩ, agapo tũingĩre ndereti-inĩ ĩmwe nĩ ndigagwo mũno na niĩ kĩrĩa moranagia tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, ũthiaga ũgakora rĩngĩ marakuruhana igũrũ rĩgiĩ kaũndũ kanini, watuĩria mũno ũkarigwo nĩ kĩ mora. Ona ndũrĩ wamenya ĩyo nĩ yagĩthũka. Nĩkĩ mũranagia? We ta rĩu rĩrĩa wahikire rĩ, twambĩrĩrie nawe we mũtumia ũratũthikĩrĩria rĩ, rĩrĩa wahikire tondũ nĩ wahikire nĩ njũĩ rĩ, nĩ wonire thĩna? Hena maũndũ wekirwo ũkĩmaka? Hello Inoro. Yes, jambo. Kwero atia? Niĩ ndĩ mwega biũ. We ũtariĩ atĩa baba witũ? Niĩ njagĩrĩte borithi kaga wĩra. Kĩrĩ ũhoro mwega. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Bethi. We wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo David Kũng'ũ, gwitũ nĩ kũndũ gũgwĩtwo Ithanga Kĩrathani kwa mũtumia wĩtagwo nyina wa Mbuthia. Karibu sana. Raici ndĩ kũndũ gũgwĩtwo Eldamar Lane. Rĩu nĩ ndaigua ndereti. Ta njĩra to hihi nĩ njũĩ no ũkorwo we nĩ wonete thĩna. Niĩ reke ngwĩre mbona Cohi reke ngwĩre kaũndũ kamwe rĩ. Ona tarĩu tondũ twĩ mathigũkũ-inĩ, na tondũ ithuothe tũcemanagia mũciĩ rĩ, rĩrĩa tũranagia nĩ wonaga nĩ ũthiaga ũkona cica yakwa nĩ oka na ciana ciake, nĩ korwo ndĩ na ciana ciakwa, tũkũrania gatagatĩ ga ciana icio. Ciana nĩcio mũgianagĩra? Ciana nĩcio tũkũgiana tondũ wa rĩrĩ, ciana icio igĩthaka harĩa rĩ, wakwa akorwo nĩ mũkũrũ kana wake akorwo nĩ mũkũrũ, ahũre ũyũ ũtarĩ mũkũrũ, amenya nĩ ngũthi kũũria. Nĩ ũgũkĩũria nĩkĩ muorania? Nĩ ngũthi kũũria nĩkĩ tũrora. Nĩ twĩrĩtwo tũtikanaingĩrĩre macira ma ciana tondũ ciana tũngĩingĩrĩra ciana ici nini rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũgwĩtiga hau gatagatĩ. Nĩguo hau nĩma. Hau nĩ ndĩraigua nĩma nĩ ũhoro wa mocio. Hau ũcoke ũrore atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ cica yakwa egũthiĩ ningĩ manjie gũikara thĩ na mũkũrũ hau, anjie kwaria acio, manjie gũkĩra atumia nĩ macukanaga. Nĩguo nĩ ũrona mũtumia wa my brother ũrĩa ahana, nĩ wona thikũ ici ũrĩa aretĩĩa, nake mũtumia wakwa athiĩ na hau akorere makĩaria, anjie kũimba, aimba rĩ, matume ũthũ. Ona nake maĩcicia araumire Nairobi aramũkora gũkũ gĩcagi, no ndoĩ ũrĩa maraikaranagia na aciari gũkũ gĩcagi. No ũndũ ũrĩa ngũkwĩra Cohi nĩ ũndũ ũmwe, atĩ rĩrĩa egũikara gũkũ tuge egũikara gũkũ December yothe kuma mweri ĩmwe nginya mweri 31, akore mũciĩ ũcio ndũngĩkorwo wĩna thayũ. Gũkoragwo gwĩ gũthũku biũ? Gũkorwo gwĩ gũthũku biũ. No ndagĩka ĩrĩa ekũhũndũka acoke kũrĩa ararĩ, ndakwĩra thayũ ũrĩtũkoragwo nyũmba. Na rĩu rĩ, mahĩtia wonaga hau ta marĩ mao? Mahĩtia mokaga atĩrĩrĩ, we ndagĩka ĩno thaa ici rĩu kũruga mũkũruga nyũngũ ĩmwe tondũ nĩ December no nginya mũrĩanĩre. Nĩ tondũ tũtingĩkĩruga gwakwa na arĩa maruge gwakwa, rĩu mũndũ no nginya tũrĩanĩre ithuothe twĩ hau. Rĩu me harĩa hena mũcunguzano, rĩu ũkona handũ haha nĩ hekũingĩra nginya aingĩrane kĩhĩthanie. No ndagĩka ĩrĩa egũthũndũka acoke Nairobi, ona angĩhũrĩrwo thimũ nĩ maĩ waitu amwĩre ta njikĩria ciringi 1000 nyone cia gĩkundi, ndangĩcokia, nĩ mara iyo. No ndagĩka ĩrĩa egũkũ, mwĩtĩo ũkorwo wĩ mũingĩ mũno. Na rĩu rĩ tũgwĩka atĩa tondũ nĩ tũrenda gũkorwo kwĩna thayũ? Kĩrĩa tũngĩka rĩ, kĩndũ gĩa bata mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtĩo. Ona ũrĩa egũka ahana,
mwamũkĩre ũguo enda ciana ciake na niĩ nyende nawe wende ciana ciakwa tũtikaingĩrĩre mbara cia ciana ithuĩ ithuĩ enyewe no ithuĩ tũtigaga gatagatĩ mwana witũ. Itemi rĩa mother in law kana father in law hau rĩkoragwo rĩagĩrĩire gũkorwo ũreciria nĩkĩ mangĩka? Rĩu kĩrĩa aciari mabatiĩ gwĩka-rĩ matibatiĩ gũkomera mwena ũmwe, mabatiĩ gũkomera mĩena yothe yerĩ, agakani ũyũ na agakani ũyũ, tondũ nĩ ngũririkana ngwĩre hĩndĩ ĩmwe my wife hĩndĩ macokanĩirie na mũtumia na my sister nginya handũ makinyĩte makenda mbara. Nĩ handũ ndakinyire tondũ ndakĩrĩ o haraihu ngĩkĩhũrĩrwo thimũ ngĩkĩrĩthũka mũciĩ ngakĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ. Rĩu ndakĩririe my sister ngĩmũria atĩrĩ, rĩu tondũ we no waumire kũrĩa waumire kwa mũthuri guo-rĩ na woka gũkũ wakora kwĩna thayũ-rĩ ũkaga gũkũ gatiga gũtarĩ thayũ na wonaga ũkaga ũgakorwo ta andũ we nĩwe wĩkĩhũthanio mũno tondũ nĩ ũkwĩra ciĩca ingĩ ciĩkĩhũthanio mũno makũhũthagia nginya ona wĩ mũkũrũ wao magakũhũthia. Rĩu ũkona andũ aya kĩrĩa gĩbatiĩ gwĩka atĩ rĩu aciari nĩo maingagĩrĩra makauga tũtigũikara ũguo ithuothe we ũbatiĩ gwĩka ũũ na we ndũbatiĩ gwĩka ũũ bora tũtũrio nĩ itĩo. Ĩni sawa thengio mũno na twakena nĩ woni waku. Thengio mũno. Nĩ ũkũhũrĩra karwĩmbo? Ũrenda rũrĩkũ mũnene? Ndĩrenda rwĩmbo rwa rĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo Samido. Rwĩtagwo atĩa? Rũrũ mainĩte na mũkabira ũrĩa mainĩte nake. Ndona. Asante. Haya, ũcio ũrauga nĩ kĩhũthanio na niĩ ona niĩ ngĩenda sometimes gwĩtĩkĩra tondũ kĩhũthanio kĩu nakĩo ti kĩngĩ kĩkuo kĩingĩ mũno kĩhũthanio kĩu bamĩrĩ-inĩ. Hello Inoro. Wĩ mwega Joey? Ndĩ mwega biũ. We ũtariĩ atĩa? Niĩ ndagĩte wega. Ndakĩigua ũcio uma hau mbere. Nĩguo. Ũyũ nĩ Njoroge Mũgatũndũ Cawera na Ibaca. Karibu sana Njoroge. Rĩu-rĩ he maũndũ merĩ kana matatũ mũtumia wakwa-rĩ na my sister-rĩ marĩ ũtiganu mũnene mũno nĩ tondũ ona mwana wakwa-rĩ mami-rĩ niwe mwana ũrĩa mũnene mũno. Harĩ atĩ mwana waku-rĩ he mami wanyu niwe mwana ũrĩa mũnene mũno nĩ akĩrĩba mwana ũrĩa mũnene mũno. No ũcio nĩwe ũiguaga atĩrĩrĩ nĩwe wanda no ũyũ ũngĩ nĩ wa mũgongo. Kĩonereria nĩ atĩrĩrĩ ciana cia my sister-rĩ ona itibatiĩ gũtũmwo kwa maitũ na thĩiniĩ tondũ ũcio nĩ nyeni no igĩrwo nĩ andũ ao cithiĩ no ciakwa itingĩgĩrwo. Ciakwa nĩcio ũiguaga atĩrĩrĩ nĩ harĩ mwana na rĩana. Rĩu my sister-rĩ thutha wa kũmenya atĩ mũtunye ta itwĩrĩa-rĩ no nginya akaiguaga ũru. Koguo rĩu hau nĩho rĩu rũmena rũingagĩrĩra akamena mũtumia waku. Hau nĩho rũmena rũkagĩra thutha wa kũmenya ũguo taitũ yake nĩ njoe. To we nĩ akĩhikire kũngĩ. Na ciana icio itingĩũka gwitũ. No ici nĩ ciakwa nĩcio itũraga itũmagwo ciatũraga tũkũ igĩragĩra nginya ciũe tũmaĩ na hau. Sino nĩ wa Njoroge Mũgatũndũ kũrĩa Cawera na Ibaca. Thengio mũno Njoroge witũ, asante. Mũrũagĩra kĩ nĩkĩ mũranagia? Mũranagia kĩ nĩkĩ mũrũagĩra andũ a Ngai? Hello Inoro. Hello Inoro, nĩ Bwana Mwoka na Wangonde. Wangonde ndũkũrĩkĩtie point yaku? Nĩ gatinĩkire. Ndũkĩrĩkangie na Arua. Reke ndĩkangie point yakwa njuge atĩrĩrĩ haũkagĩra thĩna rĩrĩ haha sister yakwa
nenda kamũgũnda haha akora haha rĩu mũtumia wakwa ndarakenerera ũndũ ũcio tondũ nona rĩu nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhika rĩu akora rĩu nĩ marorania nĩkĩ kĩraria kĩngĩ magakorwo rĩu nĩ marakorwo makĩhũranĩra igũrũ ũguo no kĩndũ kĩrĩa rĩu hendaga rĩ hendaga magakorwo maigĩte gĩtĩo magakorwo makĩmenya atĩ onake we mwenyewe nĩ mwĩtĩkĩrĩku mũciĩ ũcio na akamenya onake ndaimire na igũrũ tisa yako oreo hau magakorwo rĩu magĩrĩirwo nĩ gũkorwo njũragia makorwo maheanĩte itĩo nĩgetha mũciĩ ũtuĩke wa kũrũma na itĩo cionekana thĩinĩ wa bamĩrĩ. Thengio mũno. Arabu ũngĩona kahinda rĩ nyambe ndeithie andũ othe agatũndũ wa mwaki othe andũ marũma thengio na njoke ũngĩona kahinda ũhũrĩre rwĩmbo rwa rũinĩtwo nĩ Lucy Ng'ang'a rwĩho rwĩragwo rũrutĩte Lucy Ng'ang'a ũhũrĩre ũngĩona kahinda. Haya sawa thengio. Haya hĩndĩ njetereire mũno kũigua kuma kũrĩ we njetereire mũno kũigua kuma kũrĩ we mũranagia kĩ sister ya mũtumia wa brother yaku rĩ mũnaulizana nini mũtumia wa brother yaku mũrorania kĩ kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno na kĩhũthũ. In fact ndigwĩciria he mũndũ ũrabatara gũkorwo agĩka atĩ agĩcomplain niona no nyene mũno kũigua me I want to know ndĩrenda mũno kũigua tondũ I think hena gathĩna na mũno ũgakoraga nĩ sister ciambagĩrĩria gũthoria atumia ndirauga atĩ nĩo thĩna no gwĩcirĩria. Hello aya 0722 200 na ũthiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi ũgathiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi kũrĩa ũrahinya star 236 star 2 hash ũrathiĩ kũrĩa gwa star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash koguo ũgathiĩ ũgacokia kĩũria ũgakorwo maũndũ mako me sawa. Haya niĩ no ngũthiĩ ngĩiguaga ndĩrenda gũthiĩ ngĩiguaga ndeto ici tondũ nĩ ndeto ciramakia ona ikanduanda onaniĩ mwenyewe. Hello Inoro. Hello wĩ mwega? Hello. Yes wĩ mwega? Mũno. Horia radio yaku. Ta horia radio yaku biũ. Nĩ ndahoria. Wĩtagwo atĩa? Ngenda kuga atĩrĩrĩ Njohi. Hello. Ndakũigua. Ngenda kuga ĩkoragwo ĩ ngoma ingagĩra mũciĩ. Tondũ mũndũ ndemenyaga. Nĩ gwĩkora ekoraga. Amwe brothers matuaga tondũ nĩ marehire atumia ao marĩ atheru na marĩ athaka gũkĩra acio angĩ no gũkorwo rĩu nĩ marendwo nĩ mũrũ wa nyina makamenana. Mũtumia nake arora akona nĩ mwega kũrĩ arĩa angĩ nake akanjia kũmenana. Reke ngwĩre ndugu kũrĩ ruo rwĩho ndagĩka-inĩ ĩyo rũrathiĩ na mbere. Mwanake waciarirwo yarĩtwo gwitũ kĩbarabara amomu ciana 5 ithe nĩ akuire nyina nĩ arakuire arĩa nyina othe na ariũ nyina nĩ makuire nĩ wika ũrathika nyina tatareguo ta rũu na mũndũ ta ũcio ũkĩte thigũkũ akarora andũ akona ndaramatambũra atareguo ta rũu gũigana atĩ wĩ wika ũguo nĩ ũrathika mami wanyu nĩguo magwĩkĩra. Isn't it painful? It's very painful. Nĩma reke twendane tondũ Bibilia ĩroiga mũthũri mũrũ wa nyina nĩ mũkuũ nĩguo thĩinĩ wa maandĩko mamenye atĩ mũthũri mũrũ wa nyina we ũmenete mũrũ wa nyũkwa ũhana ta wĩ mũkuũ kana ta wĩ mũũragani
twendane na nigetha tugĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ nĩguo tiruo rũtakoragwo ho na mũciari nĩ roragĩra ũguo kona rĩu ngũgĩka atĩ ndathiĩ ngwĩna nĩ gwathi gũkũ-rĩ gũkũhana atĩ tareke mũndũ ũthikĩrĩirie na ũramenya atare korwo nĩwe arĩ wika ũguo ũguo arenda akorwo e wika angĩigua atĩ angĩtigwo wika na mũciari ũcio ararehere maũndũ macio mothe atĩ nĩwe ũramũthikia wika so painful na ũngĩkorwo na ihinda rĩega please hũrĩra rwĩmbo rwa Teacher Marion nĩ rwakwa rwĩtĩtwo nĩ kũrĩ Ngai wa Mũrindekai. Thengiũ mũno mũno Teacher Marion thĩinĩ wa YouTube. Teacher Marion nĩ kũrĩ Ngai nĩgetha mamenye kwĩ Ngai nĩguo ũgarũranagia maũndũ twendane. Asante. Nĩ wega mũno thengiũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thank you. Haya Shani Teacher Marion akoragwo kũrĩa Moro akorwo ndirahĩtie. Nĩ ũkarigwo no ũkarigwo atĩrĩrĩ kaĩ gũthiaga atĩ kaĩ gũthiaga namna gani gũthiaga atĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũmenane. Hello wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo atĩa? Agĩthiĩ. Haya, thimũ yaku no ngũikara ngĩmĩoyaga. Na ndĩrenda kũmĩoya nĩgetha njigue mũranagia kĩ nĩkĩ gĩkĩ mũrwagĩra. Brother yaku nĩ arehe mũtumia mnaulizana nini? Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Inoro. Nĩ Inoro gũkũ njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Thuna ai. Atĩ no? Njĩtagwo Thuna wa Mũtuanene. Thuna wa Mũtuanene. Ndĩ Karinga Gathare. Karibu sana Thuna wa Mũtuanene. Rĩu rĩ toka ũndaũrĩre ndeto ĩno tũraria. Ndeto ũhoro ĩgiĩ tũranagia kĩna na mũtumia na nyereje mũtumia wa mũrũ wa maitũ. Nĩ tondũ rĩrĩ rĩu mũrũ wa maitũ egiĩ gũkorwo kũrĩa hikie na niĩ ngorwo ndĩ mũciĩ tondũ nĩ niĩ ciana ciakwa tũkĩnacio gũkũ. Nĩguo rĩ reke njuge ti wega kũranagia nao tondũ tũrĩ anyui ũmwe rĩ reke tũikaranie o ũguo. Haya, koguo we ndũrĩ thĩna nao? Niĩ ndirĩ thĩna nao. Ona megũkũ na tũikaraga wega nao mũno. Okay, sawa. Thengiũ mũno. Thayũ. Asante. Okay, ndarĩria we ũnjĩre no ũkorwo nĩ itaranyita. Sisters nĩo marũaga mũno na atumia a brother ciao. Haranio nyingĩ ciumaga o kũu. Rĩngĩ nĩ ũkũmakora mena mother in law magĩcengenyana. Anyita nĩ ũkũmakora mena mother in law magĩcengenyana. Nĩ ũkarigwo nĩ atĩ ũkarigwo nĩ namna gani? Shida nĩ gani bwana? We wonete marĩkũ we tondũ nĩ njũĩ nĩ wonete maingaingĩ. Hello. Nĩ kwega biũ. We ũhana atĩa? Nĩ na ũru. Gucia thauti mũti mwarĩrie nayo. Atĩ? Thauti yo rĩ. Gucia twarie nawe. Wĩtagwo atĩa? Gucia mũtura karakio kana kĩama na macingo bara. Rĩu rĩ. Reke njuge no ndeti njega. Na ndeti ĩna ũritũ mũno makĩria. Nĩguo. Nĩ tondũ tarĩu rĩu kaingĩ niĩ ngĩrora rĩ haha mũtumia ũhĩtania na arĩa tũciarĩirwo nao rĩ nĩ nguona mũtumia rĩngĩ ahikuĩte mũthuri rĩngĩ agĩkorwo ĩna indo
mutumia uri ngi ndahikire ko rigi ngoro yake ni ndito ni ngoire kĩndi iria ciũmagia iria nyitagia kana moko marĩa manyitagia atĩ ndangĩenda kuona ũgĩce yani ũgĩteithia mwana wa nyũkwa kana sister yaku ndangĩenda kũigua nĩ ũramateithia ndangĩenda kũigua nĩ ũramateithia rĩu kaingĩ nĩkĩo ũkora rĩngĩ ona nginya thĩinĩ wa mũciĩ rĩngĩ makĩhĩtania rĩngĩ bado rĩrĩa rĩngĩ magĩcemania kana ũkaigua bado makĩaranĩra o enyewe ũkaigua makĩaranĩra kana rĩngĩ arĩ o kũraya ũkaigua bado no ararĩrwo kĩĩ mũtumia wa mũtũrire no rĩrĩa mũru ona ũgakarũithania rĩu ũmenye mũndũ ta ũcio arũriragio nginya ona mũciari we mwenyewe nĩ ũkoraga bado onake bado agĩũkĩra bado mũtumia ũyũ wako ndahi no aramũingĩrĩra tondũ kĩndũ kĩa mbere mona no wĩna mahĩtia na no bado ũharagania thĩinĩ wa mũciĩ wao na nĩkĩoigua biũ ndũkanehoke mũndũ wa nakũu nja gũkĩra mũndũ mũciaranĩrio nake na ndũkanetĩkĩre ona hanini mũndũ amũtigithũkanie nĩ tondũ mũndũ ũyũ woka-rĩ tikuga atĩ egũtũra mĩaka yake yothe no okĩrĩkia tũre kana imagare amũtige no nona rĩu mũhĩtĩrĩre rĩngĩ na andũ anyu gũtirĩ hĩndĩ mũgatigana rĩu kaingĩ ngona njĩra ĩyo nĩ hau rĩngĩ mũthuru rĩngĩ tatani rĩngĩ ndĩna indo na rĩngĩ mũtumia akona nĩagĩrĩa biũ rĩngĩ renda kuona rĩngĩ ngĩteithia tũciaranĩirwo rĩngĩ nao na nĩkĩo igua rĩngĩ akĩhũtha gĩthũri akiuga niĩ ndiainũka na inyuĩ wĩka ũguo nĩwethiĩ kwanyu ũtagwatarĩria atĩ wethiĩ kwanyu na niĩ thiĩ gwitũ atĩ ndingĩenda gũthiĩ tondũ mwana wa nyũkwa arĩ hau gaga tũtiguithanagia gakĩ no gĩthũkia no wewe nĩwe hau rĩu njuge niĩ hakwa mahĩtia mothe ningĩ macokire harĩ mũtumia wakwa no wĩkwo ena mahĩtia macio mothe tondũ tarĩu tũngĩrora-rĩ mĩaka yothe twanarĩranĩrio hamwe-rĩ tũngĩkorwo tũkĩhĩtania ta ithuĩ na ingĩkorwo atĩ ngĩmenya ng'ania nĩ mũũru kana nĩ mwega hatirĩ rĩu koguo rĩu atumia tũhikagia nĩo mokaga bado gũthũkia mĩciĩ na nĩo mokaga tũthũkania rĩngĩ ũgĩkĩra haro thĩinĩ wa mĩciĩ thengio mũno wacira wega mũno mũnene mũturi wake agakĩoikana ciamana wa macigo bana thank you chairman thank you woni nĩ wanyu by the way na tũraria maũndũ maya tondũ nĩ kĩrĩa nĩ season ĩyo thaa ici twerekeire kũinũka igĩthi tiguo igĩthi tũtierekeire kũinũka twerekeire kũinũka ona angĩ nĩ mambĩtie gũkorwo makĩambĩrĩria ona kũrĩ magathiĩ Friday ĩno ĩtirĩ gwĩ tarĩki 12 eti Friday hakorwo ndirahĩtia nĩ Friday kũrĩ magathiĩ kũrĩ marathiĩ mũciĩ gĩcagi weekend ĩno na kũrĩ marauga matingĩkanyanga kũu niĩ kũu ndingĩthiĩ hello Inoro kwerwo atĩa wega mũno karibu sana thank you ũyũ nĩ mama Esi kana nĩ ndĩrahĩtia aca ũcio nĩ mũgeni kũu karibu sana rĩu-rĩ ndereti yaku ĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa moranagia rĩu andũ acio marĩ gũka-rĩ monaga arĩa makora ti ta andũ nĩguo rĩu makona magĩrĩirwo acio nĩ athiĩ matigwo aya rĩu mahika aya marehwo nĩ brother cianyu aya mahika marehwo-rĩ bonaga o nĩo me support gũkorwo me mũciĩ rĩu nao airĩtu aya makora-rĩ makorwo magĩthiĩ handũ ha manyitanĩre maikare na wa ihinda rĩao rĩakinya mathiĩ-rĩ monaga o nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ mũciĩ nĩguo rĩu makinya hau-rĩ makarehe mbara nao aciari a manyina maya athuri-rĩ makarakara nĩ aya kũingĩrĩra airĩtu ao rĩu mbara yanjagia hau mbara rĩu yumaga hau na rĩu-rĩ we ũndũ ũyũ ndĩrona ta wanaũgerera niĩ ndanaugerera tondũ niĩ kwanja my brother niĩ ndamwetheire mũtumia twathomaga nake rĩu aingĩra mũciĩ rĩu akĩnyona niĩ ta itarĩ mũndũ ũyũ ũgũkana na ũyũ wamũrehe nĩ ambĩrĩria gũkũmena nĩ ambĩrĩria kũmena
Na arakumenera kiriu. Na tondu ndui ni ndamenya thiri ciake. Tondu tinie tuwethege ni ndametheire ndamona nithanithie. Riu hau niho undu wokire nigetha athie. Thiri ino ndikanaumbuke. We riu wehere nigetha ndakanamenyeke. Ndikanamenyeke ati ni ndamonithania. Riu ndacoka kunyona ta ndi mundu. Ningĩ rĩu nona niĩ maũndũ mao mothe rĩu niĩ nĩ njĩũĩ. Nĩ moĩ mothe. Rĩu thĩna wanjia hau rĩ. Rĩu akona rĩu niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo itarĩ kũu. Nĩgetha thiĩ. Ũkai. Ũguo nĩguo gũgĩthiaga, koguo maũndũ nĩ maingĩ mĩciĩ-inĩ. Ũrona ta tũbatiĩ gwĩka atĩa? Nĩ atĩa ũrona ta tũbatiĩ gwĩka? Ũrĩa wokagĩrĩirwo nĩ rĩrĩ. Etĩkĩre we nĩ mũki. Na ithuĩ twĩtĩkĩre nĩ twakorwo. Koguo oke tũnyitane tũrĩ ithuothe tũtuĩke ta bamĩrĩ. Ihinda rĩa mũndũ rĩakinya rĩa gũthiĩ kuona mũciĩ wake athiĩ o toguo nake oka ona. No ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩonia mũrũ wa nyina ũyũ assistant mwega tondũ amakora mekĩ. Amakora me kĩndũ kĩmwe. Mario hamwe koguo rona ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩmahĩtithania tondũ nake angĩkorwo akĩmahĩtithania rĩ tondũ nake nĩ arakĩhĩtia tondũ akora andũ me hamwe. Nĩguo. Na akora menda-inĩ. Tondũ tarĩu my brother njĩraga ndĩmwethere mũndũ rĩ ndũĩ ti kũmena amenete. Aca nĩ gũkwenda no wendo mũnene. Nĩ wendo na ngona nake nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ namo. Arĩ na mũtumia. Na mũndũ koguo nake woka nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ andũ aya makora marĩ kĩ. Marĩ kĩndũ kĩmwe. Marĩ hamwe. Thengiũ mũno nĩ wacira wega mama. Thank you very much. Asante sana. Haya. Ndathiĩ ngĩthikagĩrĩria, niĩ nĩ gũthikĩrĩria. Niĩ gĩakwa nĩ gũthikĩrĩria mũno. Kũigua kĩrĩa mũrorani. Because kwĩna haro. Na ndigũkũhenia atĩ ngwĩre gũtirĩ, kwĩna haranio nyingĩ mũno mũno ciĩku. Kwĩna haranio nyingĩ mũno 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 ciĩku. Rũmena rũingĩ. Andũ kũmenana, family kwaga kũiguana. Na ũrakora nginya marĩtwa ma mother in law na father in law mamwe sometimes nĩ maguca na mũno mother in law marĩtwa mao kaingĩ nĩ magucagĩrĩrio hau. Ũiguage nĩ maraguca ona maracengenyanaga mena ndeto icio maciambirie mena mwarĩ, ndeto icio nĩ cieragwo. Koguo rĩu we rĩrĩa wahikire rĩ aca ona reke ndige gũthiĩ na kũu kũnene, we wagaga kũinũka gĩcagi-inĩ tondũ wagaga kũinũka hihi nĩ tondũ nĩ wamenirwo kana wonaga ta wamenirwo kana hihi nĩ mũmenanĩte na mũtumia wa kĩndũ ta kĩu. Tareke twari 0722200720 njarĩria njigue niĩ. Hello. Yes, we mwega. Good morning. Good morning. Yes. Karibu sana Jane. Thank you very much. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ndeto ici to we nĩ wacigua rĩ. Ũreciria nĩ kĩĩ kĩrĩaga kĩrĩa kĩngĩ? Reke nyambĩrĩrie rĩrĩ. Ũhe karũtha hanini. Nyambe heane ndũmĩrĩri ya macakaĩ kũrĩ my daughter mathainirwo wao nĩ aramatigire. Poleni sana. Ona ndĩrenda gũkĩa. Thiĩ tondũ ma nĩ mbere kũndũ kũnene mũno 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 gũkũ tuma before 6. No ũgũkinya ndũkamake. Niĩ ndĩrenda gwĩ sacrifice gwa gũkoma nĩgetha ndigatigwo yani. No ũgũkinya ndũkamake. Thengio number 2 rĩ. Yes. Niĩ ona ũhoro ũcio nĩ ngwarĩtie ira rĩ kĩhũthĩre ira tondũ nĩ tũgĩthire mũthenya ũngĩ. Nĩ ngwarĩtie na my brother every December 27 rĩ. Ithuĩ nĩ tũcemanagia family ithatũ. Mami na my uncle na my auntie family icio ithatũ tondũ rĩu othe nĩ matũtigire mami nĩwe warigia thutha rĩ. Tũgĩikara thĩ tũkĩrana nĩgetha tũtikoranwo rĩ reke tũikare thĩ. Tugaceranagĩra o December nĩgetha family ĩno ĩkorwo ĩrĩ oro na hinya. Nĩguo. Na nĩguo twĩkaga. Rĩu rĩ ũmũthĩ ngũmwarĩria hau nĩ njĩrĩgĩte nĩrĩga kũruta ũhoro wa Karumena hĩndĩ ĩngĩ tũkĩaria.
family he muire tu atigitwo gwitũ njĩtaga tata magĩarĩ moyo rĩu maenda nini madam ũcio wanjĩtaga tata no my sister rĩu atuire nĩ ndamũingatire na nĩ kũremanwo na nikũ ciake last time rĩ okay kĩũndũ kĩu nĩ akĩingĩririe kũrĩ sister ciake rĩu mahana ta magũkĩnena othe ona matikĩũire tondũ ona ũndũ ũcio tũtiagĩikarĩire thĩ tondũ rĩu nĩ anumire mũno ũndũ itangĩkĩmũrehenia ti ũndũ njugire rĩu December twathiĩ tondũ December ĩno ya last year twacemanirie gwitũ mũciĩ twagĩcemania rĩu ũrĩa nginya ũkĩthambagia andũ moko rĩu ona ũkĩmageithia mwarĩ wa nyina na niĩ tũtirĩ handũ twacemania kwĩrana kĩu kana kĩu ndamũgeithirie ma akĩngirĩra Ngai na niĩ ona ndiĩ ona ũndũ ona ũmwe ndamwĩka andũ aingĩ matiamenyire tondũ no manya ndirakĩmũgeithia hakuhĩ ũndũ ndirakĩmwĩra nĩkĩ ũtarakĩngeithia ũgĩikara thĩ ang'athĩtie ma maũndũ ũcio nowe wonire tondũ twĩkaga ũguo rĩu hĩndĩ ĩyo twacemania o mũndũ nĩ arũgamaga na bamĩrĩ yake aka-introduce ũguo kaũndũ ka mũthemba ũcio angirĩire ngĩigua ndahinyĩrĩrĩka ngoro okay ndenda kuga atĩrĩrĩ rĩu githe tũtĩ hakuhĩ rĩu ningĩ gũcoka tũcemanie kũngĩ o bamĩrĩ-inĩ icio citũ ndenda gũthiĩ kũmoria get together ĩmanicaga atĩa tondũ tita ndĩramĩerewa angĩkorwo hihi o ũũ tũrĩ kũrĩ mũndũ ũkũgeithia akire na ndũrĩ ũndũ mwĩkire niĩ ndera my brother ũmũthĩ ndamwĩra kĩangũre niĩ gĩconoko ndigũcoka gũkĩbĩci rĩngĩ ingĩkabĩci gĩconoko kĩrĩa thigũkũ ĩno yũkĩte get together ĩyo nĩ hũthũ mũno mũno ndiganĩrwo nĩyo nĩ tondũ ndingĩtĩkĩra gũkiuma gũkũ ndathiĩ gũkena na bamĩrĩ citũ ũgagĩthiĩ kuma na ngoro nditũ nĩ ndĩrathiĩ gũcondoka na ũrĩa ũranjonora rĩ ende kana arege ndirĩ hĩndĩ ageta mũndũ ũngĩ tata tiganiĩ karĩ ũndũ ũtangĩthario rĩu maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ tondũ ũguo wana rĩngĩ nĩtuo tũtũmaga bamĩrĩ wone nĩ ciaritũhĩrwo nĩ maũndũ mangĩcobwo no tondũ ona angĩ matirenda kũmacobu rĩ na mũhũthani wa rĩngĩ ũyũ wena kĩndũ kũngĩra kaũndũ ka mũthemba ũcio rĩ nĩ gakocaga karũme ndakamũciĩ kaũndũ kau kangĩninwo na gathire na andũ matũre menda-inĩ nĩguo nĩma ĩni ndakena na ngũhopu Ngai nĩ egũgũteithia wagĩthiĩ hi maũndũ macio magagĩcũvĩka mothe matondũ nĩ ũru mũno mũndũ ũmwe na hati ũndũ mũnene akirwo ndamũteithĩtie kũmũteithia ndaumaga gũkũ wega na ngamuka maũndũ maingĩ mũno mayani no ningĩ Ngai no mwega anyway na niĩ ona ndiendaga kũmena mũndũ by the way nĩguo nyenda ko nĩ gũtuĩke thayũ nĩ wa bata tondũ mũndũ ũretwo wanyu gũthiĩ atĩa kana atĩa gatigatharũka nĩguo ĩni nĩma nĩguo thengiũ mũno mũno Jane na Ngai akĩmũhe thayũ rĩrĩ mũragĩcakaya mathainĩ rũciũ ndenda gũkĩa nĩguo nĩ mbere ti haha no nĩ tũĩ nĩ ũgũkinya Ngai nĩ egũgũteithia Ngai nĩ agũtũkinyia nĩ agũtũtongoria nĩ hamwe mũno nake asante sana thank you nĩ wega mũno mũno thank you Jane asante yes no tũrathiĩ thaa mũgwanja nĩyo ĩna ndagĩka 42 gũkũ nĩ kwa Inooro na nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Otana nĩkĩ gĩtũmaga mwage kwaranĩria na mũtumia wa sister wa brother yaku hello yes we mwega Kaila baby Lucy karibu sana Lucy thank you Lucy nĩ agĩtinĩka haya karibu sana aikon hĩndĩ ũraingĩra mĩtambo-inĩ karibu sana na thengio nĩ gũgũthiĩ na mbere na gũtwarĩria niĩ njĩtagwo General Shohi wa Itheberi thengio mũno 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 ũrathiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩtwarĩria nĩ ndĩrenda mũno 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 kũigua nĩkĩ moranirie na mũtumia
wa brother yaku ate mutingĩikarania mutingĩaranĩria ucio hikite ku na muno ni sisters hapana ni mukujira Oshio kabuda wenaida Aigalima nienderaga ngaga mukiria Duarara ndeangara ndire monia Tarara idera na goro ndire mondaithia Ande wanjerete ni ogatwita gikeno giakwa Ira ni unyenda Kana ni thao njiguagira Baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira Sweetie Kana ni thao njiguagira Otizikuine ne wageririe konyo nikeno Rega mwehaka na kerireria togaturania Nake kaiya keiguya yareko akejetekera Yesiragia ni okagaroroko tweke murigo Ira ni unyenda Kana ni thao njiguagira Baby ni unyenda Kana ni thao njiguagira Sweetie Kana ni thao njiguagira Engineer David Gaitheria maina gaito Emwaorago gathio komorere wa ciana Na bedroom ya ciana neo endingiraga Karara ngeruta meo ya ng'aragu ya wendo Ndakaithabuka na wendo witũ twathirire Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagira Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagira Sweetie Kana nĩ thao njiguagira MG wa Saudi Rudhuri Itheria Jose wa Cool Mart Supermarket harĩa Rwesambu Emaige maru we ojekaga ngakirĩrĩria Tũrere ciana narĩ cigane ihote kwĩhang'ia Nangĩkoraga nĩthakoragwo ũkĩnjiguĩra Kaba ondiga notige ciana niĩ nĩngũrera Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagira Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagira Sweetie Kana nĩ thao njiguagira Ready wa Forex Gaitheria Boni wa Forex Maigorima nienderaga ngaga mukiria Duarara ndeangara ndire monia Tarara idera na rogoro ndire mondaithia Ande wanjerete ni ogatwika gikeno giakwa Ira nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagira Baby nĩ ũnyenda Kana nĩ thao njiguagira Sweetie Kana nĩ thao njiguagira Charles Watatu City Nora menderia pizza Ina keki Karis Gaitheria maina We Afro Studio Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297.
batoto ba moranga Gere gwetha kĩrĩa niĩ ũnjũragia iwe Gere na thirĩ wa kwingĩ kũrĩ hatũthĩnjano Nĩ wathũkĩirie rĩtwa na ndeto cia mũcana we Ndiũĩ ndegeraga kũnima nĩ kuonanĩrĩrio Ndiũĩ ndegeraga kũmũthoni nĩ gũcamba Gũtarĩ thoni kaĩ watathũkũmaga iwe Nĩũmenyekete wĩ mũkang'o njara rũhĩwe Harĩa wagera ndeto no mũthoni wa ndegwa Ciakwa nĩcio ndoano yaku ya kũhoya njohi Ciakwa nĩcio ndoano yaku ya gũtegaga rũme Mũciri wa gatanga Salimia Magimash Rĩrĩa ũkirĩtie arĩa birabu-inĩ na mũcana we Ndũrĩ hakiri ciana ciaku irugagĩrwo hĩndũ Ũkĩaria ciakwa gwakwa bendera nũrarirũka Ndĩraiguire gacingo gatuka ingĩro tene Nĩtũma warare bima gũikaikarie kĩrabu Martin Waro Material Geithĩria njamba ya kanunga mũno Kwanjia kia mũmbi fotefona zimamanie we Nĩũcanũkĩtwo andũ makuonaga magakira Tondũ hanĩte ribota wa matũra-inĩ we Nĩ thiri ĩrĩkũ ya mũndũ ũngĩhota kũiga iwe Rũrĩmĩ rwaku nĩ ta itiĩrĩ gĩcinga iwe Pastor JJ Gĩtai Twarĩrio ũyũ Ithuĩ nawe nĩtũkũheana itĩo iwe Na haha ngwĩre nĩ mũndũ endekana ndende Ndingĩthumbũrwo nĩ makwa hamwe na makuĩwe Na ndingĩthamba fotefo nĩũndũ waku iwe Ndikũkwangithia kĩreru ũikare ũwĩwe Gatũngi Msafi Geithia weche mũno Gũtarĩ thoni kaĩ watathũkũmaga iwe Nĩũmenyekete wĩ mũkang'o njara rũhĩwe Harĩa wagera ndeto no mũthoni wa ndegwa Ciakwa nĩcio ndoano yaku ya kũhoya njohi Ciakwa nĩcio ndoano yaku ya gũtegaga rũme Masitari Toto wa mama Kwanjia kia mũmbi fotefona zimamanie we Nĩũcanũkĩtwo andũ makuonaga magakira Tondũ hanĩte ribota wa matũra-inĩ we Nĩ thiri ĩrĩkũ ya mũndũ ũngĩhota kũiga iwe Rũrĩmĩ rwaku nĩ ta itiĩrĩ gĩcinga iwe Charismatic no anjĩrĩte gĩa gũkũigua Joy wa Macharia Geithĩria mwarĩ wa Mbogus Yule mpole Wawero ũyũ Geithĩka mũno Salimia mũrĩithi wa Gakwĩro sana Guka wa Nairobi Wĩre ndakana ndarĩ ũyũ Very nice. Rũi-rũinĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mso Steve na rwĩmbo rũu nĩ rũthaka biũ. Nĩ rwĩmbo rwega rwatũkinyĩria wega rĩu thaa ici arĩ thaa 7:52 kuga citigĩtie ndagĩka o 8 nĩgetha thaa 8 ĩkorwo ĩkĩhanda. Ndathiĩ ngĩthikagĩrĩria o maũndũ tondũ ona kũrĩa kwa SMS reke ngwĩre ndĩrona ndeto nyingĩ mũno. Hena mũndũ aranjĩra atĩrĩrĩ cohi tareke ngwĩre niĩ twamenanire na mutumia wa brother yakwa nĩ tondũ wa gũka akaruga irio akagaĩra ciana ciake agatiga ciana citũ kaĩ nao makorwo marĩ ahiũ atĩ andũ aya hello ndiĩ nginya ndĩrakĩmaka Melvin Kahanya ekũrĩa Matara Nyĩrĩ ati bro mkubwa aliambia bibi yangu aende Aki huyu mwezi. Alikuambilia bibi aende?
Hello. Nĩ kwega biũ we ũtari atia baba witũ kaĩ wagĩthiĩ nako ningĩ. Haya 0722 200 720 0722 200 720. Niki ati niki muranagia na mutumia wa brother yaku. Munaulizana nini? Hello. Hello, Inoro. Hello. Halo. Ine mwega biũ waku hana atia? Ofa ni mwega ĩ. Karibu sana. Witagwo ũ? Witagwo Nyambura kuma Limuru. Karibu sana. Igua wori ati niki andũ moranagia na atumia brother ciao. Tiga atĩrĩ. Maũndũ mangĩ makoraga waikiuo. Nĩ tũtiũranie kĩndũ kĩnene. Nĩ ndaheo kaploti nĩ baba witũ. Ĩ mũnyinyi. Na tondũ rĩu ndakĩre mũnyinyi rĩ baba koguo my brother nĩwe wagaikirie mwena-inĩ wake. Rĩrĩa ndakĩnenehire rĩ nĩ ndiagĩkinyire nĩ gũkĩnegerwo kaploti gakwa. Nĩguo. Imagine na ndiratũrirwo oro rĩu tene. Na ndiratũrirwo tondũ my brother nĩ mũrwaru arera mwanake wa my sister atĩrĩrĩ ũthi watũrithie na wĩre Nyambura hathara ya ngombe yake. Yes. Ndiratũrithia kaploti yarĩ ha 60. Amenyage kwamba kumba taito igĩrĩ cia rĩtwa rĩake. Nĩguo. Nĩndaiguĩte na kamũhiũkio atĩ rĩrĩa taito ĩkaingĩra kũu ndikoima. Koguo nĩguo ndakĩrĩtwo gakwa nĩ mbiri. Bamenyaga okanire ũire gataito ngĩigĩra. Yes. Nimenya nĩndĩrĩkĩmenya ũrĩa ndĩrĩkĩgarũrĩrwo. Nĩnjigaikarĩte rĩ ndahũrĩirwo marũa ndahũrĩirwo thimũ kĩhwainĩ kĩmwe. Igua nĩ mũtumia ũrahũrĩra ngĩmwĩra kwega tondũ ndarĩ handũ ngurubu macindũreke ndoima ngurubu ngwarĩria akĩnja hĩndĩ njĩtagwo DCI. Ngiuma nja ngĩmwĩra DCI nĩkĩ ndeka. Nĩ ũigĩte mũgũnda bene. Aya. Koguo rĩ rũciũ thaa ithano ũke harĩ Limuru. Ngĩmwĩra nĩ kwanja rĩ in fact ndambire kũgia Limuru ũke kwa DCI. Ngĩmwĩra nĩ DCI akoragwo nĩguo akĩnjigĩra haha harakirwo Limuru ha igũrũ wa Equity. Aya ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ ũrĩa watwarutanire tũrutire nake wĩra ũyũ no tũke nake kinya nĩguo wega mũno tondũ hena mũtumia ũkire agũthitangĩte nĩ ũigĩte mũgũnda mũthuri wake mũthuri ũcio wake ndaragia na nĩ ũkĩigĩte. Kĩra mwanake wa my sister ndĩrahũthĩrwo thimũ atĩ nĩ ndaire mũgũnda wene tũtikĩrokanĩ nĩguo twagĩthire twathiĩ nĩguo auga atĩ ũkinya ndaragia DCI kũrĩa igũrũ biũ magĩũka makinya thĩ rĩ mũtumia akĩamba ekĩra DCI nĩ moka na ĩthiĩ ũkabitha ũkerika erwo thiĩ ũmũgĩire nĩ njũĩ kwaria na andũ acio mataragia. Agĩikũrũka DCI agĩgĩũka ũndũ wa mbere nawe watunga mũndũ ũmũragia wĩ mwega. Kĩmũria wĩ mwega nĩ kwega atĩ mũgũkĩra rĩu ndona nĩ twakinya hau nĩgetha tũgĩthikĩrĩria kĩrĩa tũgĩtĩirwo nĩ haha nja. Akĩmwĩra nĩ kwega atĩ ũgũkĩra mũtumia ũrĩa akĩmwĩra githĩ ndũnjĩria mũthenya ũyũ ndũnjĩria atĩ ũcio ndaragia ndaragia. Akĩũria my brother atĩrĩrĩ weri ũyũ nũ ũyũ nĩ my sister. Aya nĩ mwatũrĩire mũgũnda akonfincĩtwo ũndũ wĩkuga sa no igĩca atuga niĩ rĩ ndĩ mburotinya nĩ mwana kĩrĩ magaka na igĩrĩ ngarima. Ndĩrakũria atĩ rita rĩa kerĩ nĩ ũhe mũgũnda watũrĩire mũn sister. Akiuga niĩ rĩ ũyũ mũtumia ũyũ nĩ nyina wa ciana ciakwa nĩndĩkenda mũndũ ũkũmũgia. Agatatũ nĩ ndũgagĩũka ihoya-inĩ ngĩra mwana nĩ ũririkane ũyũ nĩwe ũnjeterire mũgũnda ũrĩa arũiga. Haya rĩa gatatũ nĩguo oigire atĩrĩrĩ ĩni wakĩrĩ my sister na nderire mwene biũ amba watũrire. Haya ũcio akiuga atĩrĩrĩ ona ndiĩ ciugo ingĩ ngwenda gũkua tu niwe wamwatũrĩire mũgũnda nĩguo akĩhũgũkire atĩ mũkĩragira DCI cio atĩrĩrĩ ona ũcio rĩrĩ ũhoro wake nĩwe ũrĩ kuthi ũyũ nĩguo rĩu mwanake ũcio akigire ũrĩa agĩtirwo na agĩkĩrwo ũkĩanjatũrire na atĩa. Niĩ rĩrĩa rĩrĩa ndarĩ nario nĩ atĩrĩrĩ gataito ndiakĩneanĩte. DCI akĩnjua atĩ we ũregete kũneana taito nĩkĩ ngĩmani ndaiguire aingĩra kũu nyamũ ndĩkoima
Unigo twakirirwo ya munike ne ane. Brother kwa ni deta ne kire timu aturire timu garurire ari ni hije watho wa fafa wi. Na tupige to izweri. Akira disi akira mutumio cia tidiri oja reke gwire ayere makigaya na itu cia fafa wao ndwagirirwo gukorwo ona ciana cioi icio ni itu cia fafa wao tu mera ninda mekuire na wena ndi wikirire aya leo ni ngikiona atiriri gatatu akagunekera athuri a family gitwara batwara atiriri rĩu rĩ ni kukimwita nigetha ndikimugarurire ndate ningĩ nenda kinya mandathi ma transfer yakora kumaga iyo muzi manyamu matiri maroima nimekuma watwarire ko watwarire kwa ofisi iriko ate ofisi ndia kinendire kwa my brother nigetha gike transfer tugithi kwa bodi haha ri muru iyo ri data itoguleta ndio ni atienda ofisi ya ndegere athuri ya nyumba nigetha takanige tambio ndire haya ni ndagitwara ni maratathi ya kirenda mu maratathi ndio sio thena sio no imagine be ada izito kwenye cianda ciake na ni aregete kuririsi rĩu rĩu ũrĩa ũndũ angĩhotera rĩu niĩ ndakirwo ũguo ngakĩiga atĩrĩrĩ rĩu kinya gĩtũma ngoro yakwa ĩgue ndĩhotaga gũkinya mũciĩ ũcio ngĩikara mũthuri ũyũ na nĩ mũrwaru rĩu niĩ tũranirwo ũguo na toni no igona kinya athuri aya ndatũmĩte in fact ndaucandikanĩra ngĩmoria atĩrĩrĩ mũtigĩcoke kuo mũkĩmwĩre niĩ nĩ ndĩrakũmũria kaĩ ndĩkĩekire ndĩ mbanjĩrie matigũthikwo o kumwitigira ũguo tondu hii ni mundu utari mwega wega fiu na tikumucambia ndiramucambia ni mutumia ucio muda munene muno no fafa wao na basi atumbani ari ndamuhairio ndaki kuguo atige gwatiriri we urahewa ake koni kutini gutiki muda kinende ndia heirwo ri how come you uraheo bitau neguo araikara ũguo rĩu niĩ ikwenda soda kumakithia kana kumabena nĩ kũmehũga ndagatũma atĩ wahĩtũkĩra tondũ nĩ hĩtũkagĩra hau haitungũ gai kũrĩa nĩ tũkwarĩgwi na ndingĩtonya pole sana tũikarĩte ũguo maikagĩrĩra kinya maũndũ matarĩ mao nĩ tau kũrĩa ahikĩte kũrĩa atumia ĩrĩ magĩthiĩ gũcira ũhoro wa mĩgũnda yao njĩraga iruakwa tũtigũkinya tondũ icio nĩ indo ciao nĩguo ona marũa rũciũ tũgacoka gũkora marĩ o hamwe nĩguo koguo ithuĩ nĩtũtige kũingĩrĩra rĩu niĩ ona niĩ ngĩhoya atĩrĩrĩ mũndũ ongorwo kũrĩa ũrĩrĩ tiga kũingĩrĩra andũ acio wakora reke maige matwarani ũrĩa megũtwarana tondũ at the end of the day andũ acio gũcoka gũkora me hamwe nĩguo ndĩmera atĩrĩrĩ ona ta gũkora nĩ mũrwari na kana nĩ ũũri wao rĩ angĩgũthĩrwo harĩa kũngĩrwo atĩ reke andũ ao moke kũmũhuta nĩguo ithuĩ tũkĩrĩa tũcoke gũtuĩka nĩ tũngĩtũma andũ aya mamenane na mwamakora marĩ o hamwe na twamakora me hamwe rĩu ta niĩ my brother nĩwe kinya gũndĩhĩire cukuru nĩwe wathomithirie high school koguo nĩ nyonaga kawega anjĩkĩte nĩguo nuru nĩrageria gũkenderia gũkorwo atĩ niĩ nĩingĩroya magũrũ makwa tũgatinda nake hau tũkĩarangia na ithuĩ ũrathira nĩguo ndĩna gwa gũthiĩra thengio mũno ndakena thengio nĩ gũtwarĩra na tũkũhopu Ngai nĩ egũgũteithia maũndũ maku maikare wega nĩguo nĩguo amen thank you ma'am haya nĩ thaa 8 na ndagĩka 2 thaa 8 na ndagĩka 2 hena mũndũ wanjĩra cohi niĩ twamenanire na mũtumia wa brother yakwa nĩ mehemehe cia gũthiĩ kwĩra mũtumia wakwa atĩ ndĩna mũtumia ũngĩ na nja etagwo David Kĩaria wa Thubukia na ũngeithĩrie Thũita wa Thubati hathire mehemehe akiuga wĩna mũtumia ũngĩ gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩ nĩ wa hau hena ciũria ingĩenda kũũria cigana ona ũcio mamenanie na mũtumia wa brother yake tondũ nĩ athire mehemehe ganga ihi ngoyo na mũtumia ũngĩ nĩ ombanĩte njanga kĩ ũgĩgĩthũka ngwĩciria nĩguo gwathire anjarĩria ndĩrenda kũigua ũhoro ũcio kuma kũrĩ we
Hello Inoro. Hello. Oi. We mwega. Mwega muno. Karibu sana. Gwete atia? Niye tago Kamano. Kamano, karibu sana. Adibete keno. Aya we wanyi na Kamano. Gweshi ai no hado kono twa kutanete ro dibete kitare. Marito magakihanana. Eto makahuanana. Karibu sana. Riu uri. Kamano tajira to ndeto ici turaria ndiraigwa cikindituhira. Yoi ndeto icio turaria kaingĩ irehagwo nĩ andũ angĩ gũkorwo mena mbeca na arĩa angĩ gũkorwo matarĩ. Tu andũ acio nĩ makinyaga handũ rĩu makahiana arĩa mena mbeca tarĩo marenda kuga. Na arĩa matarĩ mbeca nao harĩ ũmwe ũgarake akagwĩrania hau ndingĩtĩkĩra. Na atumia nao rĩngĩ magakĩingĩrĩra ndeto icio. Rĩu niĩ ndarĩ na kaũndũ kau ndĩna mũthee wakwa nĩaugĩte airĩtu matikanaheyo mũgũnda. Rĩu na twakiaria na irĩtu wakorwo ũmwe nĩ arauga no nginya maheo mũgũnda. Aya angĩ nĩ mararegana gwitũ tondũ nĩ gwatukia erĩ. Aya nini nĩ marauga mũthee nĩaugĩte airĩtu matikanaheo mũgũnda. Kĩama ici ũrĩa mũkũrũ nake nĩenda gwĩtua nake nĩwe ũrauga kũndũ kũu. Rĩu ngĩkĩona nĩ kwagĩa mbara ngĩũka ngĩetũra mũgũnda ũcio maita merĩ ngiuga mũtumia mũnini nĩatige gũthumbũrwo. Reke tũthumbũrane andũ aya mũtumia ũyũ mũkũrũ. No rĩu nĩndĩrakinyire handũ hangĩ tuona nginya rĩu nĩ twanjia kũgĩa ũthũ nginya na ciana ciao. Nĩ kũndũ twaheanĩte itĩo mũno mũno mũno. Kira ndarakiuga indo ici nĩ cia gũthira. Kĩama ngĩmera ngũmahe nuthu nuthu. Agĩkinya andũ makiuga matikuoya nuthu. Rĩu twacemania hĩndĩ ĩngĩ ũmũria ũyũ ũrathithie ndamũrĩa rĩu mũrenda atĩa. Mũrenda ĩka. Akĩmera nginyania hau ndauga ngũmũhe ĩka ĩyo mũndũ o mũndũ. No ngĩona mũtumia wakwa ndarenda ndeto irĩkũ icio. Akĩmwĩra rĩu ũgũikara kando. Ũreke andũ aingĩ aranĩirwo nao na tũtirĩ twahĩtania nao. Na ndũkanagerie kũingĩra ũhoro wa mũgũnda wa mũthee witũ. Nĩwe ndũhetwo kwanyu. Nĩkĩ ũregaga gũgwĩka atĩ kwanyu no gũkũ wendaga gũtũhũrithania. Gũkũ nĩ ũroka kũingĩrĩra ndeto itagũkoniĩ. Gũkũ nĩ ũroka kũingĩrĩra nawe kwanyu wathogire nginya nĩ waheirwo mũgũnda. Na ũgĩtuĩka nĩ ũrauga mũciĩ ũrĩkũ. Ũcio. Na nĩ ndakwĩra gũkũ ndũkanarie rĩngĩ ũreke ithuĩ tũtindĩkane. Agĩkĩra airĩtu acio nĩ ta ikabũratha karĩa gakwa kanini. Kau mũthee agĩkua nĩaugĩte gatikanahutie kĩndũ gĩake. Aya ndendaga kahutie kaĩ mahĩtanĩtie atĩa? Ona nĩamũingatĩte na gatharia nyũmba. Aya Ona rĩu kaumaga gwakwa handũ kagũrĩte oro ĩria ĩyo. Nake akĩhenio nĩ andũ atĩrĩrĩ. Gũtirĩ kĩrumi. Ũkonyite mũgũnda ũcio wa mamu wanyu ũgae. Tondũ niĩ ndakĩhetwo ĩka 15 nake mwanake ũcio wa mũtumia ũcio mũnini 15 tondũ aciarĩtwo arĩ o ika. Rĩu nĩ ndagĩtigire ndakĩmera rehei maratathi twandĩkanĩre. Nĩguo twanjĩrĩrie taxation gwa cibũ. Rĩu tũthiĩ kwa mũtumia ũrĩa mũnini nao tũmenye mandĩkĩte atĩa tuoe maratathi mau tũthanyia twanjĩrĩrie gwa cibũ tũtigĩte gĩkuo. Rĩu atumia wonaga gũka kaingĩ nĩo marehaga ũhoro wa kũmenana thĩinĩ wa mũciĩ. Ti andũ angĩ. Na wĩ mũthuri ũngĩ ha gwĩcunga ũkũmenana mũmenane nginya njiarwa. Nĩguo. Na indo ici nĩ cia gũthira. Nĩguo. Na mũgũkua mũcitigioha. Oro hau. Ona ũrĩa warĩmaga ta mũthee ũcio wakwa arĩmaga ĩka 31 agakuire ũrĩ ona thĩna. No inyuĩ mũgũteithĩkana kĩrura no mũiguithanirie. No mũiguithanirie rĩu. No mũiguithanirie. Rĩu niĩ ndatuire matua mau. Mũtumia ndamwĩra ũtigane na niĩ. My brother ũcio ũgĩtũkĩeheria mũtumia agĩtũkiuga tũtwarĩrĩrie ithuĩ ciana cia mũciĩ ũcio. Na nĩ tũraiguithania na ũhoro ũreka atĩa. Ũrathira. Ũrathira na rĩu tũgũikara na thayũ rĩu. Rĩu andũ acio wagũka kaingĩ nĩo marehaga rũmena thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩo mokaga na rũmena thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩo mokaga na inyuĩ mũrĩ athuri mũngĩaga kũũhĩga. Gũkorwo harĩ ũmwe wĩikarĩirwo.
hende thina ugathira muci ucio niguo nima maundu macia no guo tu thengio muno kamano andu mendane andu maiguane na mamenye indo ni cia guthira na andu ingi muno mena indo makuita magacicina thengio muno kamano asante thank you sana muthuri wetagwo kamano ni atwira wega muno tagwo kamano very nice tajariria jigwe 0722 200 720 we niki muranagia na mutumia wa brother yaku kana we mutumia uyu turoria niki muranagia ri we niki muranagia tajariria tu unjire 0722 200 720 0722 200 720 jetereire kuma kuri we jetereire kuigwa kuma kuri we 0722 200 720 niki muranagia ki to muke we ni kuhika uhikite guku ni woka ni wakora andu aya umoragia ki we ha muruagira ki niki muranagia hello ndi mwega vyo wewe mwega karibu sana gwite atia kuthikira batiri witagwo atia kana ndukwenda gutuhe ritwa njitagwo Steve Ndetheka Steve wathika karibu sana ati guthiaga atia niĩ brothers mwetana mũcirĩ brother ĩmwe ngĩaga ũgĩte tũiria mwecira agathiĩ agaikarĩra mũtumia akamũhe ũgakora nĩ agarũrwo erwo rĩhĩ haha mũtine cira wega rĩu mũgĩcemania rĩngĩ mũgakora ũrĩa ndeteithio mũcirĩte nĩ agarũrirwo na nginya okorwo mũthuri ũcio athire amwĩra ng'ania na nĩwe araugaga ũguo rĩu ũkanjĩrĩria hau no baba cingĩkorwo ci hamwe mwacira kaũndũ kau nĩ kanyu kamũtaruta bamĩrĩ gũtingĩtũka mbere inyuĩ brothers nĩ inyuĩ mwagaga ũũgĩ nĩ tondũ wa kũingĩria atumia mwagĩrĩire gũthurania maũndũ mũkamenya maya nĩ maitũ tũtikũhe atumia aitũ haya maya atumia aitũ nĩ tũkũmahe ũguo mbaũ ci cia maũndũ no nginya igakorwo nĩguo thank you muno ndakena thank you nani ndakena muthuri thank you haya tandariria muranagia ki to inyuĩ nĩ inyuĩ mũrwaga muranagia ki mũrwagira ki niki kiu muranagia munaulizana nini hello yes we mwega nĩ kwega yes no nginya ukahoria thimu yaku wahoria thimu yaku ni tukuhota kuiguana ukahoria radio yaku ti thimu kahoria radio yaku nigetha tukaiguana tondu wahura thimu radio yoni tutingihota gukorwo tukiguana tingihota kuiguana hello Inoro hello yes we mwega karibu sana gwite atia jetagwo Oscar karibu sana Oscar guku ni kwa Inoro na niĩ njĩtagwo Cohi wa ithe Fethi na niwe turaria nawe handenda kuigua ndeto ĩno turaria Oscar rĩrĩa gũkwĩra atĩrĩ andũ nĩ mahĩtanagia mũno no andũ mahĩtanagia andũ mingĩ makĩria mũno nyonete kwa mwene yake ati aria ndirakuigua wega Oscar ndirakwĩra atĩrĩrĩ aria aingĩ mahĩtanagia nĩa aria matũmaga mĩciĩ ĩhĩtane mũno rĩ ona nĩ athoni mũndũ akagũrana kwanyu agacoka agatua nĩwe ũriugaga nĩndanyita nĩwanyita rĩu hau nĩndanyita ũhoro ũcio nĩ mũthoni wagũrana kwanyu rĩu wagũrana kwanyu agacoka agetua mũnene mũno rĩu harĩ ũmwe rĩu niwe uhikĩtie my sister
tũhĩtithanĩtie mũciĩ gũkũ ithuothe na tũrakoretwo twĩ ndũgũrana mũno andũ anini ũmwe othe no rĩu ona kũngĩthio handũ atuaga nĩwe mũkũrũ haya rĩu oigaga nĩwe mũkũrũ no aigua ahikĩtie my sister ũrĩa thutha wakwa rĩu-rĩ andũ othe makahana ta mahĩtania tondũ ũrĩa mera rĩu ona athiĩte na agathũkania maũndũ mothe akanyita ngo nĩ mũkũrũ maitũ akamũthũkania rĩu ona maũndũ mothe makahĩtana kinya ona my sister rĩu ona kinya nĩ akĩgĩte tondũ maũndũ mothe aramarehe akahana tarĩ make akamũtua agatua nĩwe mũnene maũndũ mothe areka aroiga ahatĩrwo na akahatĩrwo rĩu ona akĩhatĩrwo rĩu na nĩwe ũgĩkũyũ maũndũ magĩkorwo mathiaga ũrĩa matari rĩu agakĩoneka rĩu ona my sister ndarĩ ũndũ amenyaga ciana ciake ciothe ikahana ta ikũhĩtania rĩu we mwenyewe atuaga nĩwe ũramenya maũndũ mothe nĩguo rĩu gũkũ rĩu tũkahĩtania rĩu kinya rĩu na tũronire atĩrĩrĩ reke tũmũtigane nake reke aikare oro eikarie na maũndũ make still nĩ egũikara ũkona nĩ athogire maũndũ agathoga nĩ ekũnyita ũyũ akoiga nĩ ndatigĩirwo gũkũ mũciĩ rĩu ona ndũngĩmenya atĩ atigĩirwo mũciĩ tau nĩ ũkuona nĩ ekũrehe maũndũ mũciĩ ũkoigua nĩ ararehe mbũri mũciĩ ĩkũrehwo rũcinĩ ndũĩ mbũri cia ũthoni nĩguo irehagwo hwaĩ-inĩ igakĩmĩa kũu na igakĩthuguma oro kũu rĩu ekũrokia rũcinĩ rĩu agatũhĩtithania kinya ũkonaga ndũĩ nĩ agũcoka agathiũrũrũka ũguo agacoka akanyita mũndũ ũmwe nĩguo ũkona nĩ tũhĩtanirie mũno rĩu andũ aya marathũkania maũndũ mũno coviĩ nĩguo reke tuge nĩ andũ aya a kuma na nda nĩ athoni mũndũ agatonya mũciĩ agacoka agatuaga nĩwe mũnene mũno nĩguo rĩu maũndũ mau nĩ marathũkia mĩciĩ mũno rĩu no nginyagia andũ makamenyaga mĩtũrĩre ya andũ tondũ reke ngĩkwĩre mĩciĩ ndĩkoragwo ĩ mĩega mũno no hagũtonya mũndũ ũmwe wa gũthũkania nĩguo nĩkĩo ũrona kinya ona atumia ũkonaga atumia arĩa nao maroka marathiĩ magakora ũrĩa ũhikanĩtie kũu atĩ nĩwe ũramonia njĩra ũkonaga maũndũ mathũkĩte magathũkana biũ nĩguo na nĩ ekũigua tondũ aroneka ta harĩa gacũmbĩrĩ no nĩ gũthũkania thengiũ mũno mũno ndagĩkena nĩ ũndũ wa mĩario yaku mĩega thank you very much thengiũ nĩ Oscar thengiũ Oscar asante mũthuri mwega ta wega thank you Oscar thank you thengiũ mũno Oscar cia mũthuri wĩtagwo Oscar nĩwe watũtarĩria ndeto ĩyo wega auga nĩ mũthuri mwega ta wega tagwo Oscar mwenyewe ndeto ĩno nĩ ndeto ĩmwe ũrabatara gũkorwo ũmĩmenyete wega mũno tondũ wagĩikara ũguo no wĩikare ũguo nginya ũkĩmake kaĩ gũthiaga atĩ 0722 200 720 we nĩ warahũkire hello Inoro wĩ mwega ndikĩharĩirie mũno 0722 200 720 Nyako Okaito Studio 56 Aiki ni arume na warume ni akai totire twagasi
cia kuria na cia guitanga ndagukiragiro kinjira tete umuthi no riria ndakunyitire nawe ukinamia no riria ndakunyitire nawe ukinamia igaga mwitio ya andu aria ngigitio ona ndagitari athondekagwo ni aria ngi waikagia nguteke uya ati no urikoma ona bunda ikia mateke no eciaraga ona bunda ikia mateke no eciaraga niurandehera kana ndigatware ku muruthi wa njamba nduri wono kiongithia uyu kagucera gwakwa wagirite ki uwi wega tutingira tarumeri Jimmy wa Jimmy's Choma Bite na Ikuru geithia Sara Njuguna ari okuri Ireland tatuye kwiraga kwendeire guthakara na uririkane uthaka nduriagwo uthaka ndingitwara bengi ĩyo mbia nono njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire nono njĩtwo ndandi-inĩ kĩrĩa wĩhithĩire M-Pesa nĩ wathakaga nayo biũ watũmaga tũvindio kĩũhiũragia thutha kayo toĩ mbia cia rũme itirĩ ruo no ngũhikia ngũte na nditare hathara no ngũhikia ngũte na nditare hathara rĩu ũrandehera kana ndigatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wono kĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara tarumeri Helen wa Tripoti geithia Dama wa Dama Mobile Spares rĩrĩa ndagũcogothaga taririkana bataire ũnjĩraga tĩrĩ na mũndũ ũngĩ nginya ũnyonagie mbica cianyu mwĩtoro wendaga nkue ngoro no ndiateire mwĩhoko wendaga nkue ngoro no ndiateire mwĩhoko koro nĩ ũthaka ũtũmaga andũ matũranie wambere kwendana nake tũngĩrĩ o hamwe nano mũtũire mwĩragwo mũgũthe nguo wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa wanyonirie ciero wendaga niĩ njĩke atĩa rĩu ũrandehera kana ndigatware kũ mũrũthi wa njamba ndũrĩ wono kĩongithia ũyũ kagũcera gwakwa wagĩrĩte kĩ ũĩ wega tũtingĩrara tarumeri Jeff wa thitima geithia Dr. Chris waja asali Hokkaido nyoko ya Jerry Studio 56 ndio mambo yote Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
nonethiete nikuona ndirona ikinyite nikuona ndirona nonethiete nagoko nyumite ndimwire mivute tiakwo Jehova nĩtharĩte nginya ciakwa muoroto ndũrende mũcũthĩrĩirie nĩkuona ndĩrona ikinyĩte nĩkuona ndĩrona nonethiĩte nĩkuona ndĩrona ikinyĩte nĩkuona ndĩrona nonethiĩte Shaita biotana oria unyitite ndedekie gutwarana nanie nginya nikuona ndirona ikinyite nikuona ndirona nonethiete nikuona ndirona ikinyite nikuona ndirona nonethiete ikoma kende aria ndatiga thutha nikumo ndimwire Ngai uria munyonia hakugerera niaroka naihenya kumuonia njĩra nikuona ndirona ikinyite nikuona ndirona nonethiete nikuona ndirona ikinyite nikuona ndirona nonethiete Kinya kuje tikirike na jetekerone matora makwe onaria mekwowe irathimire nikuona ndirona ikinyite nikuona ndirona nonethiete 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 rwĩmbo rũu nĩ rwega nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Ruthu wa Mamu rwĩtagwo mĩbutĩti ya gwitũ. Very nice. Rwĩmbo rũthaka mũno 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 gũkũ nĩ kwa Inooro. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na Watana. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thengio we ũratwamũkĩra harĩa hothe ũrĩ. Asante sana nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria kũrĩa guothe ũrĩ mũciĩ wothe harĩa hothe ũrĩ. Thank you very much. Na no ndirathiĩ ngĩoyaga thimũ yaku nĩgetha njigue kuma kũrĩ we. Hello. Hello Inooro. Hello. Good morning. Ũratũigua? Gwĩciria cio ndaragĩtwamũkĩra. Aya, nĩ 0722 200 720. 0722 200 720. Anyita ngĩkĩnjarĩria hau nĩ ngũigua ngenete mũno. 0722 200 720. Gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inooro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na Watana. Hello. Hello Inooro. Hello. Yes, we mwega? Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethie. We wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Wanjikũ. Wanjikũ, karibu sana. Rĩu ndeto-inĩ ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ.
ungiuga atia we? Niĩ anga ndĩna experience both sides. Ta njĩra nĩ atia gwathiĩte? Rĩu kũrĩa hikĩte, kũrĩa nĩ ndahikĩte ngiuma. Na twarĩ ndũgũ mũno na the family ya in-laws. Rĩu ona nĩtũtĩkie atĩ nĩma ũhoro wa watho rũrũ. Yes. Anga watho nĩguo ũkorwo ũnyitithanĩtie andũ. Wauna-rĩ ũgatuĩka thũ. Rĩu niĩ rĩrĩa ndaumire kuo-rĩ mengo matikanjaragĩrie othe. Haiya, othe. Niĩ gũtirĩ ũngĩnjarĩria. Ngai, na warĩ na ciana cia mũciĩ ũcio? Eni na ona ciĩ kwao ona ndiakuire ona kamwe. Arafu baba wao atũire ugaga atĩrĩrĩ. Yes. Ndikanarute ciana kũu. Na tondũ nĩ akuire-rĩ. Rĩu niĩ ona ndauma ndiakĩmakuire no nĩ andũ anene. Nĩguo. No rĩu in-laws othe gũtirĩ ũngĩkĩnjarĩria nginya Ngai-ni. Matiendaga ũhoro waku. No ngwĩciria no gũkĩrana makĩranire. Tondũ naniĩ he tũmaũndũ ndagĩthire ngĩka kĩwatho. Rĩu matingĩkĩnyenda. No niĩ ngiuga ndĩ sawa tondũ ona tikĩrĩ kĩndũ marahe. Aya kũu nĩ kũmwe nakuo kũrĩa nyumĩte-rĩ. Ngwĩciria indo nacio nĩ irehaga thĩna. Tondũ rĩrĩa monire ndagĩcoka kuo nĩ ndamerire ndakiuma kwa mũthuri makĩona nĩ ngũgaya kĩndũ. Nĩ ngũkĩgaya indo. Na tondũ my brothers nĩ makuĩte. No atumia brother ciakwa me mũciĩ. Na rĩu nĩo magĩtigĩirwo indo iria ciakĩrĩ cia aciari na aciari matirĩ ho. Rĩu rĩrĩa ndagĩtuĩkire ngĩmerana no ndacokire gũkũ kĩrĩa gĩgĩakwa-rĩ no nginya nengerwo. Rĩu githĩ ndigũkĩhana ta nĩndĩ ndoka kwenda kuoya indo cia mũciari. We na wacio rĩu matingĩkĩnjarĩria. Rĩu acio nao nĩ thĩna mũtheri. Ona matingĩenda kũnyona hakuhĩ nao. Rĩu mũtino ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ indo ta rĩu title official ndĩarĩ ngayanie. Nĩguo. Ndĩkĩtwo succession. Na nĩ niĩ ndĩnayo. Rĩu ngwĩciria thĩna ũrĩa mũnene menaguo nĩ ũrĩa mangĩruta title moko-inĩ makwa makĩgaye mũgũnda. Makorwo makĩgaya. But unfortunately nĩwona matingĩgaya tondũ gũtigũciarwo maciarĩtwo kũu. Nĩguo. No nginya magere through arĩa maciarĩtwo kũu nĩgetha meke atĩa? Makĩgaye. Nĩwona nĩ hagĩa thĩna. Koguo maita maingĩ in both sides ndĩreciria tarĩ indo irehaga thĩna. Nĩguo indo ngani nĩ irehaga haha. Mona wetwo kũ benefit. Nĩ tondũ rĩu waigua niĩ mwena ũyũ ũhikĩte naguo nĩ ũrarehe thĩna tondũ nĩ marakĩona no nginya ngagaya. Nĩguo. Nakuo kũrĩa gwitũ nakuo matikwenda. Nĩguo. Rĩu nĩwona atumia ona ndũmenyaga nũ mũru anga ndũngĩerewa exact. Tondũ rĩu nĩ mwena ũyũ-rĩ nĩwona niĩ nĩ kũhika hikĩte. Nĩguo nĩma. Naguo ũrĩa ũngĩ nĩwona nĩ twamenana na arĩa mahikĩte gwitũ. Rĩu ona ndũerewaga nũ mwega na nũ mũru. Koguo hakwa ndingĩhota kũ-define no ũkorirwo we wĩna ũndũ mũru thĩinĩ waku nĩgetha ũkĩhote kũmenana na arĩa angĩ. Nĩguo nĩma. Tondũ ũndũ ũcio mũru wĩkaga nĩguo ũtũmaga ona andũ acio angĩ makĩrakare. Thengiũ mũno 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 waria ciugo njega mũno nĩ ndakena. Na thengiũ mũno mũno nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Asante sana. Haya, no tũraria no tũrathiĩ tũkĩaragia. Weri mũranagia kĩna kũrĩa ũhikĩte. Hello. Inoro. Wĩ mwega. Ndigwĩciria ũcio nĩ aragĩtũigua. Ndĩrarigwo nĩkĩ mũndũ angĩkĩhũra thimũ na agĩkire. Ndigwĩciria mũndũ nĩ agĩrĩire gwĩka ũguo. No ũhũre thimũ na ũkire. Ti wega. Ndigwĩciria no wĩke ũguo. Hello Inoro.
sawa sawa. 0722 200 720 0722 200 720 guku ni kwa Inoro. Ririkana guthie haria ha changamkia Krisi, kuria gwa changamkia Krisi, kuria indo cirio kuo star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Yo
Etago mudogo to Lucinga ngaro baro etago ni kwanirira ndakwaniriire rwatukinyiria riu wega thaa ici ni thaa 8 ina ndagika 38. Karibu sana muciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana. Ndona muthuri ũgwĩtwo Tito Washa yari kuria marigitia mitambo-inĩ nĩ ndamuona mũno ranjĩra kondani kabisa na ngagĩcokia ngatho nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro na thengio nĩ tondũ we nĩ ũgĩcagũrĩte Inoro nĩ wikarĩte oro hau. Hena mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ mũtumia waku rĩ ũtangĩmũhanda ũmũgitĩre kwanyu ndetĩkagĩrwo biũ mũno nĩ wũiru kwanza ũngĩkorwo nĩ ũmũigĩte wega nĩ mũrĩonekaga nĩ mwendaine na ũndũ ũcio ti mwega. Ũcio nĩ Nduro wa Njogu. Haya, hena mũndũ ũgwĩtwo Jim wa Kĩhome kũrĩa Thaya, onake ndĩramuona woni wake nĩ ndamuona. Mũthuri ũgwĩtwo etagwo atĩa Tom Kang'ethe aja ndĩmũnengererie rũmwe rwa Recho Ngige injinia mũnene. Nĩ sawa rĩu nĩ rũroka baba itũhorera oro hau na maũndũ magĩkorwo me chonjo kabisa. Tũgĩthiĩ oro wega tuthiĩte aina mzuri kabisa tuthiĩte oro wega. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Thank you we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you we ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ. Asante sana tondũ wa gũkorwo cagũrĩte Inoro. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũikara oro hau. Tanjĩra atĩrĩrĩ. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega? Karibu sana. Niĩ njĩtagwo Cohi wa Ithe Fethi, we wĩtagwo ũ? Ani njĩtagwo Kamau. Karibu sana Kamau, karibu sana. Kuma Kagonyo Thaya. Kũrĩa gwa Karwĩmbo. Gwa Mũkũrino. Karibu sana. Ndeto ici tũraria nĩ ũracinyita? Tũracinyita ĩ. Na ũhoro ũcio ndũkorwo mwega. Ĩ. Ũthoni ndoragwo ndũitagwo maĩ. Ũthoni nĩ mandũitagwo maĩ. Ndoda kũrangarangwo. Ũthoni ũkũrĩa ũrũkũgũrana kũrĩa wagũrana rĩ. Iyo kũrangaranga kũndũ kũu. Nĩguo. Eragwo nĩ gukanire akanjĩra ũthoni rĩ. Ũrũkũgũra mũndũ waikania rĩ. Ndwagĩ gũtiga gĩikaro kĩu mũno. Nĩguo andũ arĩa marĩ kũu arĩa anyina na mũtumia rĩ. Magakorwo makũhete gĩtĩo. Nĩguo. Niĩ akwa ningĩ narĩ wega. Nĩ tondũ ndaigua mũtumia ũcio ũkuga ũhoro mũthuri rĩ. Na no gũkũ ngona andũ ũndũ ũgũranĩte kũnjũ. Anjĩ kuga nĩwe ugaga. Kũu ahũranĩte nĩwe ugaga. Nĩwe ugaga. Na ngona ũndũ ũcio ti ũndũ mwega. Tondũ mũndũ agania gĩtĩo. Rĩu nĩ ũmeninagia andũ arĩa me kũu biũ. Nĩ mũno. Okay, thank you mũno. Kũrĩ wagũrana rĩ. Ndũkenda kũingĩrĩra kũndũ kũu. Rĩu wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ kũraihu mũno. Ndũigua ona ndũngĩrara kũu. Nĩyo ũkũiga kũrara kũu. Nĩguo. Ũngĩtuka ndũkowethe andũ a gũkombora. Okay, thank you mũno ndakena. Asante sana. Thank you, no geithanie Kagonyo Thaya. Karũmbo nĩ witũ kwanja. Nĩ wanyu? Nĩ cousin yaku? Thank you mũno. Asante sana. Haya. Ndũbatiĩ gwathana, wathiĩ kũrĩa tiga gwathana, tiga maũndũ maingĩ. Kũrĩa nĩ kũhika ũhikĩte. Tiga maũndũ maingĩ, mehe nyingĩ wachana nayo. Tareta shida. No ithuĩ athuri rĩ nĩ twĩraga atumia aitũ ũguo. Mũkiuma nake gũkũ Nairobi rĩ, mũgĩthiĩ gĩcagi nĩ ũmũtaragĩria ũkamwĩra ũguo. Hello Inoro. Hello. Yes, jambo. We nĩwe niĩ njetereire kũigua kuma kũrĩ we. Njetereire kũigua kuma kũrĩ we. Tondũ ndĩrenda mũno kũigua ndeto ĩyo kuma kũrĩ we. Hello Inoro. Hello. Hello. Yes, wĩ mwega? Ndũ
ndo mwe niyo na ni de mwega biũ njĩtagwo Cohie we wĩtagwo atĩa Cohie njĩtagwo wa mwerũ karibu sana na ũhorie redio yaku wa mwerũ ndahorie na ngwenda kuga atĩrĩrĩ wa mwerũ kuma Othaya na rĩu nĩ gwathũkire tondũ ithuĩ nĩ atĩ nĩ gwekire atĩa yakimenya kana nĩ network ĩna gathĩna kana nĩ namna gani niĩ ndiramenya tondũ mũthĩ ngĩrĩ na raini ĩmwe ĩno ya 0722 aya rũrũ ndetio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe we wanja ndĩmũnengererie rwĩmbo rũrũ
sokamoko kiriruke giciarane kihorithanio maita kiriruke giciarane kihorithanio maita sokamoko kiriruke giciarane kihorithanio maita kiriruke giciarane kihorithanio maita. Very nice. Ro to tete no modo to Tom Kangethe ari kule Atlanta, Georgia. No cio gutwirite arenda rwa engineer munene rwa Rachel Ngige na nijui ni agikena. Riu ndikurekereria turarikereria ndereti to muthenya wa umuthe. Koguo thimu nguoya ciga nona taigire. Hello. Hello, we mwega. Good morning, ni uratuigua. Ciana ni ngutigana nacio tondu riu ri. Eure. Cianga ni ngugitigana nacio tondu rekio ya thimu imwe ndikiukani andu mararega kwaria. Kana niki no mundu no athie arigwo ni atia mundu no hure thimu age kwaria kweli. Haya ndona kairetu gegwitwo Betty Mrich arajire mitambo-ini muno ni atuthikiriria mitambo-ini muno Betty, thank you very much, asante. Hello. Hello Inoro. Hello, we mwega. Thina umwe munene ni atiriri muhuraga thimu mundu agithikagiriria radio ni ndungihota gwithikiriria radio ni na uhure thimu tamaka ni impossible tamaka biyo ni impossible ni kindu gitangihotekana. Koguo make sure ukihura thimu ri ni wamba kuhuria ka radio gaku nigetha tuiguane. Ika ni muranyita horo cia andu a Ngai. Eke tuiguanire ndeto yo nigetha tuthii karugendo kega. Hello. Utaigue ucio akitie radio yothe na arathikiriria horo uria ndiramwira. Sasa unashindwa. Tuko sawa kweli? Madeko matweraga Ngai mwega kuria kwehoki na ngoro iria ikurongoragia nare magwetagerera nyoremero ageria hinya makobokaga utaderi marethiaga na matinoge ona kana morone hinya Ngai tuhewe tereri kinya gidaria kure kingu ya gotora imavero na gotohe riri mwero
toti hagyo goro ikai horo ne irada tokona tato tagereire ne konya mario mono none toe tawa terera ne kongiria maidori maito gaito hera tereri kinya hidara kure kinya ya wotora mavero na goto he riri muero tawa terera tamura tereri oye tagerera wokia totina shaya toti kwanyanya nyamuwe mwehoke ku soigaga mavera tunavete kyonyogo derema watuka tugakoma totoerosho gakiatea reria riake marathiĩ kwago tũkagarĩ Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ Ngai tũhoye wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkia tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩtagĩrĩra gũkia tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ndehithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndikaraga kĩgunyĩ-inĩ kĩa mwene hinya.
Kwamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamukira rwimbo gacũmbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo kĩroto rwa Perisi Nyaga thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume no nginya andũ matige kũgũtaga. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ
thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Paulo wajeni
na twende ngai no tini tuothe na twendane tugie rũũri-inĩ rwake nyaga wa Sparkle Kajethera Investor Chris Gĩtũge 1 mawathi kumimangai na nimo makuhĩirio nĩ Jesu na kiugo kĩmwe wathomo athabu mwathani Jesu oigire nĩ wendo na twende ngai no ti tuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende ngai no ti tuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake Saira wa Sairo Venture Gĩkomba Ngai baba ndakuhoya ũtũteithie gũkwendaga kĩroro gĩkoro citũ tũgeragĩre ũtheri-inĩ ũhotithie gũcangararũkĩra arĩa menduma-inĩ mathomo athabu mwathani Jesu oigire nĩ wendo na twende ngai no ti tuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake na twende ngai no ti tuothe na twendane tũgĩe rũũri-inĩ rwake Paulo wa Jeni Pendo ni Guangai Yeguadeka Shirwa Uru Market Tuendane Oh, very nice. Rũbaro original nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Nahashon Maina no rĩu rwagĩũka rũgekĩrwo mĩgambo ya kĩmũgithi mũndũ gwĩtwo Paulo wao wa Jeni na hatirĩ ũrĩtangaja rwatũkinyiria wega thaa 9 na ndagĩka 15 gũkũ nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana. Good morning. Very nice. Warathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thengio mũno thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo gĩtwarithania na ithuĩ. Thank you very much. Rĩrĩa ithaa rĩega rĩa kwarahũra na rĩrĩa gĩkorwo nĩ warahũkĩte nĩ wega ũnjĩre kũrĩa gwa 22989 ũgĩkorwo nĩ warahũkĩte nĩ ngũkena mũno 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 no angĩkorwo warahũkire na waingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi we nĩ wona ndĩrenda ngorwo ngĩtambũra makĩria. Angĩkorwo warahũkire na wakorwo gĩthiĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi we mũndũ wa bata nĩ tondũ rĩu kũrĩa nĩ Christmas yaku ũrahĩtana nayo rĩu we mũndũ mbere mũno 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 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũgia ona kĩmwe. Already ndĩrona mũndũ gwĩtwo Gĩtaũ Almagogo aranjĩra mĩtambo-inĩ ndakuona Gĩtaũ witũ wa Almagogo. Morning show hikuhana atĩa nĩ kwega biũ njarahũrĩ ya ndegwa wa 100 na ũcio nĩ Kanyingĩ wa 100 kũrĩa Timao Laikipia East arahũra Kariuki Dr. Paul Kifisho na wakangana na mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigui nĩ arora thikũ tũrĩ nĩ arathiĩ ũguo akora. Michael Njogu wa Kĩbirigui he handũ ũrahĩtia na nĩ ũramenya nĩ ha ndakwĩrire hau ndikwenda hapo hapana. Haya sawa sawa show iwe mwega niĩ ndĩ chonjo kabisa ndagũthikĩrĩria wega mũno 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 mũno. Njĩtagwo Wili Kanyahururu. Thank you Wili Kanyahururu ndakuona ona mũndũ ũranjĩra hello play for song ya ihera rĩa wendo John JN Gakuhe. Thank you Kafuge. Thank you sana ona ndakuona Kafuge ndakuona munene. Thank you very much asante sana. Uko tikoge ni kwa Inoro nĩ mũciĩ wa Tugi na Otana na mũciĩ wa Changamkia Krisi. Hanyuka narua tigĩrĩra nĩ waingĩra harĩa ũkorwo ũgĩkĩingĩra harĩa no make sure we waingĩra harĩa wathiĩ wacokia ciũria ciaku wanyita wacokia ciũria ciaku na nĩ ciũria ciĩgiĩ Inoro gũtirĩ atĩ mũndũ ũngĩkũgia ona hanini anyita. So koguo thiĩ hau thondeke maũndũ ona wathondeka maũndũ maku rĩ
ni ukuona maundu macio memega koguo itikira tutafadhali kuingira hau na niguthi hare ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash athi hau maundu megwikorwo me maundu mamwe mega muno na undu ucio gwikorwo wi undu mwega sawa sawa gicokereria ndiroka ngorwo ngioya thimu ciaku nigetha ona ngikimenyekana ni warahukire tariki ici kenda iragutwarithia atia Dithemba iragutwarithia namna gani nigetha maundu macio mothe magikorwo me chonjo kabisa. Ruru ni rweru view rwa mundu gwitwo Ndagitari Dr. Paul Mwangi wa Gibisho rwimbo rwitagwo rwimbo ruru nguina. Very nice song ndio hiyo. Dashiarirwo wega na ngirerwo niwe unduragia Ngai wakwa muturire-ini uyu nikuonete nikio nie nguraha wega waku rwimbo ruru nguina ni ngatho nie ngugucokeria Ngai wakwa ni ikiro nyingi ma wanageria unjikire maingi na manene wega waku Ngai ni munene nduri wadirika hindio nemwe ni unyitete guoko komiriria hamwe nawe Ngai ni mutoria rwimbo ruru nguina ni ngatho nie ngugucokeria Ngai wakwa ni ikiro nyingi ma wanageria unjikire maingi na manene mawiko maku Ngai ni manene tondu guo nie hana niguo ndari riri waku muingi ukajigana thayo waku muingi ukajigana rwimbo ruru nguina ni ngatho nie ngugucokeria Ngai wakwa ni ikiro nyingi ma wanageria unjikire maingi na manene ugoci wothe mwathi ni waku ona gutio guothe no gwaku nikio ndakwambararia iguru muno ugutura wi Ngai hindi ciothe rwimbo ruru nguina ni ngatho nie ngugucokeria Ngai wakwa ni ikiro nyingi ma wanageria unjikire maingi na manene Dashiarirwo wega na ngirerwo niwe unduragia Ngai wakwa muturire-ini uyu nikuonete nikio nie nguraha wega waku rwimbo ruru nguina ni ngatho nie ngugucokeria Ngai wakwa ni ikiro nyingi ma wanageria unjikire maingi na manene
wambateire maini oikuruke mikuruini ona kana utwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Baba nĩ njũĩ ndiriganĩire niĩ na nĩ njũĩ marĩa mothe ngũhoete ona hihi kũngĩkĩonekana ta mwaka ũrathira ta itekũhota gũkorwo ngĩmakinyanĩria nĩ njũĩ no megũkinyanĩra.
Rwimbo nä rå thakama nä rwa Jose wa Biden gå kå nä kwa Inoro thakenda ina ndagika 28 thengio muno nä gå tå thikä rä ria thengio muno gå kå nä kwa Inoro niä naniä njätagwo generali Cohi wa ithe vethi ndikä rä na kaurua na kä rä a ndenda gwä ka nä kå igua kana nä warahå kire niä na wakä ingä ra kå rä a kwa Changamkia Chris angä korwo nä wingä rä te kwa Changamkia Chris na ngwä rire kå å raingä ra na njä ra hå thå må no ya gå thiä harä ha star 236 star 2 hash atä å raingä ra ha harä ha star 236 star 2 hash harä a wona waingä ra maå ndå maku namo magä korwo me maå ndå very nice nä guo rä u koguo ä tä kä ra tu tafadhali kå ingä ra hau nä å gå cokia ciå ria cigana ona ciägiä Inoro ona ti kä ndå kä ritå ona hanini nä ciå ria hå thå muno star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash sawa star 236 star 2 hash nenda kå igua kana nä warahå kire niä hello Inoro haro Cohi kwerwo atä JM mlima totally mono niko ngangari athaici nawe hana atia niä ndä chonjo ndä oria we å renda kwarahå ra å ndirenda kwarahura mundu gwitwo tito acai wa marigitie mundu gwitwo njoroge wa kiuyo mundu gwitwo wa kamanu ti wa ciana na mundu gwitwo kimani wa mutero na itho wa ngirande na mundu gwitwo hira studio moro nani wa moro othe marahuke thank you Cohi thank you Shone JM Menges mwenyewe nä wacio nä akä rä kä tie kwarahuka we ndiå kana nä warahå te we kwarahuka gwaku nä namna gani hello ndä mwega biå we å tari atä a ndä na å ru no gå thikä rä ndäragå thikä rä ria haha wä tagwo atä a hihi nä getha tå gä kå menya nä å gå thakä ra rwimbo ta njä ra nä rå rä kå na wä tagwo atä a nä getha tå gä kå menye tona tå tirä tå rakå menya tå rä te tå thikä ria nä tamba ya Inoro wä tagwo atä a getå Stanley wa guci kuma njumbe mathioya Stanley wa Stanley wa guci kuma njumbe mathioya må tå kenagia muno thengio muno nä rwimbo rå rä kå renda gå thikä rä ria Stanley ndärenda rwa rä rä Jane må thomi rå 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 inagwo må igua koguo rä u nä rä gå thondekera kä roko gä aku na ndagena nä ngumo yakwa kå ingä ra mä tambo-inä ya Inoro ndå kä geithie må ndå å mwe wa kä rä a wa na kå u mathioya njåmbä matingäigua metoro mageithie no korwo nä maraigua mekå igua geithia ona må ndå o wothe ona no å geithie må tumia waku tondå ndirä må tumia rä Jane ndarä rwimbo rwätagwo må igua ndiraruona no rå rä a rå inä two må igua nä rwa etagwo pasta å rå inagwo atä rä rä må guä må igua rä u ti rwa Jane rwa pasta etagwo nä ngå gå carä ria oro rä u no Pastor John wa Irimå atä wauga ndå rä må tumia nä ndirä må tumia kä geithie kangao njumbe mathioya ndå kå geithie kangao Fredi onako ndirä kä geithä ria rä rä reke nä ndä mageithia thank you muno sawa ä rä u rwimbo rwaku rä u aya mwanake å cio anjä tia rwimbo rwa må igua rwa Pastor John Ende muy guacho, no agirire
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. For
hariwe hena mwihoko rwimbo wega muno rwa Grace Mwai. Hariwe atiri ati udoge ni hari Jehova. He Jehova maundu makoragwo me mega. Thank you. Very nice. Rwimbo rwa tukinyiria wega riu thaa ici itigitie ndagika 18. Ngociria nguo ya thimu cigana ona nigetha akoni ukiara ukira. Hello. Kwerwo atia Ben Githu? Good morning. Kwerwo atia ni kwega view Githu? Ni kwega ona ndakena ni gukwariria rucini ruru. Karibu sana, urenda kwarahura unarua? Ekejara hore guka witete guka kimuhu wa kimoria koragwo kundu gwitagwo mukorobo guku turi moro. Aha. Pastor Francis Idiragwe haria St. Bridance Kirangi. Pastor Samuel Tutu wa Church of Restoration Shadera Jemu Mege wa Kamano wa Kirere Titoaja Iwa Marigiti Mwagida wa Kamano wa Kirere na Jageo the Nere ni Magida ni Benny Githu from tomorrow. Thank you. Asante. Hello. Haya, wenu weje tereida wujaririe 0722 200 Hello. Ni kwega we utari atia? Nandiro mwega nanga cokeria Ngai ngatho ni kunjara buru wega. Ngigo cona uratutwarithia wega. Kugo urathimbo. Ngai akongerere matuku riu muragira mundu agwitwo Kariuki Mucubi kuma gathambikirijaga. Yarahura mundu agwitwo Anjuma Fasto. Wakarura ndemere ni tupetereire muno ni ndu wa hau hatigara kuma 10 nginya thinacara. Yoke jarahura mundu agwitwo riri. Mundu agwitwo Jeff Kuria na Nyoksi. Kuma Nyoksi na Jeff ri. Ukingire mohoro-ine. Kuma hau tugithiinye tweterere wakarindi wa ndithi na mundu agwitwo Kamonde. Yeterere mundu agwitwo Muturi wa Muiro. Thank you. Asante. Hello. Ikwaro atia? Ni kwega view we uhana atia? Yede mwafio geta wa Jeni wa githia kende marahure. Sira kamatha. Twase marigiti. Niguo. Itawa gaceri. Yamekaratu. Wa matunguru. Amare wa iria-ine kaga. Jara wa Kihuyo. Yosia papa. Parugo wa Kibawi-ine. Mwagi wa Ben. Masia Mukurino, wa Bidan, Dadan wa Mukundi, wa John, and Steven Gaba. Thank you, Monasoi. Thank you. Hello. Kwero atia wa Kamano? Nyidie na urua ibabethi witu Egucokeria ngatho nyingi ona ngiarahuranaga ni tukwendete mwana witu na tikweyugithia rathimo hamwe na family yaku. Reke njarahũre patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara FFUGW na mũtumia wake. Ihinda rĩrĩ nĩrĩo moyaga kĩrĩkanĩro na nĩgetha agathoma pasi agatũmĩra mũndũ ũgwĩtwo Akarura na Wanjirũ. Na tũthomagĩrwo kiugo kĩu tũgatinda tũgĩthagumia tondũ Wanjirũ matũthomagĩra Jesu makĩingĩra hau. Mũthuri ũcio arathimwo nĩ tũmwendete ndirangwamba mkona Michael Njogu na Maina Mũna marahũke. Ya Mwangi Njogo na Njorogo akĩhuio na Macharia Mũkũrinũ. Mũgo wa Bidani na Mama Neria cia harĩa Koimbĩ. Rĩu na Waleco na Mwarimũ Njago niothe marahũka na Tito Acai wa Marigiti na Maina wa Magũrũ kũrĩa Mwĩki. Na Theuri wa Injinia. Ũrĩa nĩ ndamũigua Beni Githu na Njĩie Menge no ngũmũiguĩte angĩnjĩria mũtumia ĩtagwo nyina wa Caira. Othe kinya wa Mĩrũ wa Mũrũngarũra Ndama wa Karatu na Lucio wa Twanai. Maciarahũke kinya wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Mũtambo ti ũyũ. Asante. Hello. Halo Johi. Kwero atia githenya? Wala mwana witu. Karibu sana, urenda kwarahura. Nakwĩra tutwaraga wega mũno kĩndũ kĩa mbere niĩ nani nĩ ngũcokeria ngatho. Thank you. Nĩ kũhũrana na ũtukũ ũyũ tondũ nĩ mũndũ kwĩragwo mwana wĩkĩo rĩ. Agaga mũthambia Johi witũ Ngai agũthambagie na agagũtheria. Thank you mũno. Urenda kwarahura una. Njĩie Menge Mũrima tondũ Jarahũre Njoroge wa Kĩhuyo Kama wa Karatu. Tito wa Acai wa Marigiti. Wa Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Wa Furajo wa Maremane na Mũkera wa Kĩhoto. Thank you mũno. Na ya papa na Gĩtaũ wa Tarubo. Asante. Thank you. Marahũke na magĩe na mũthenya mwega Johi. Thank you mũno. Asante sana.
aya ucio tumwitaga githenya wa Hiroti mundu gwitwo Tito wa cai haha Tito kurathi atia no arahukire ni jarahukire ri arakiroko kukiganda ni kiganda kia miguru ka ni gia cabaci ka ni gia ki exactly yake ni kendo ciothe iria ciothe cingiraga nda nyamukimo ciothe nginya pirao nginya thamaki wenda twarahure u ekatwaro ya papare muruka ruge abazali wale maona sarwa ngorongo uirure wako miguru na mogida wale nginya githenya hairo tindi akimwigua na je menge Jirago wakahuyo na wakamano wa kirere na ndama wa karaturi nginya wajini wa wethiga na amatunguru na wafuraje wa kopere matigitithie thaga ndikaria no ni riri mutumia atingatie njira ngugeithie kaina miji gukweta gucucu wa Kimu good atira ageranagia na thimu ni ahairie akanjira ngukumeithie ni na ndironire ungi witagwo riri Jeri Esther wa riti ciendagia riti ici kuu marigiti umugeithie ndamwona wega biu na mundu gwitwo kihinga wa itunguru jeci icio na uria ungi kanyeki ga thabibu kanyeki wa thabibu na Kenyatta wa macungwa oranges andu acio ungeitherie muno jeci iyo yothe ngumigeithia muno na cucu wa Kimu hanjiri uri kigira miji ni ndiuka auga ni amisa ukuona muno thank you muthenya mwega Tito Asante. Good. Hatiri undu ungi riu tuthiite wega biu guciana thimu ingi imwe kana igire. Hello. Kwaro atia wa Furaje? Utie na kauru Karibu sana. Thank you. Kende mara pole. Kaje Tito asane da muigua. Amwe na joni kete da muigua. Da ure kitawar magogo. Ogiwa beni. Oni na beni kora kira gari. Sister in row. Hure Paul Medamo. Wajeni wagithiga. Na bedi yedu. Umukera wake hotoka badina wa Kamaru na dama wa Karatu. Na mwina wa Tumaguru. Amwe na jeshi la papa all the man who can gukire. Thank you, sorry. Thank you. Hello. Yes, sorry. Kurathi atia? Good morning. Kwega vio. Goko ni kamwaga todo no akora Paulo ngugi ha mwena wa kibao-ini. Karibu sana. Ndaigua Tito wa marigiti hau. Wajini wa githiga. Pastor Gativa na mundu gwita mugo wa Peter na mundu wa Beni. Eguo. Mwalimu Kimitu wa Muriru. Othe na wa masawa ka mwangiri. Matiti muthenya mwega. Akiri uhoro mwega ucio thengio. Thank you. Asante. Hello. Esa munene. Kwaro atia? Maiguita njambia kuigua wa Kamano Joni gethenya wake ndakiuma na muthuri wa tako mawita Paulo ngigi wajeni wagithiga Tito wa caida keuma hau wagida wadari arokathie kana ego kama ino wa magura Paulo ngigi na mundu witagwo na mundu witagwo wa Gaceri andu acio theri ithi matikiara huke niguo. Thank you. Asante sana. Good. Reure gociria ithane ithi yangu. Hello. Hi. Kwaro atia wewe mwega? Kwaro mundu akumera. Kuria wa muna. Kumakebu. Arenda twarahure una ruwa wa muna tuthiete. Jarahure patroni Muriithi wa Kang'ara. Mwalimu etago Mr. Moya koro hit Kiburu. Jarahure MCA wetagwo Thomas Mwangi Muriukia koro mona Kabonge. Jarahure family ingira kwiriro ha haitu ni my cousin etagwo Mutiso etagwo riri etagwo Mutiso hena mwana witu nakwire mwana Qatar pole Saudi Arabia. Okay, twarahura etagwo Cindy Wambui Wanjiru turahoya Ngai aturehera mwana ucio guku thirikari sawa twarahura nake nguno makeria muno riu ri twarahurana ndemere maikana layo wa Ngai na ni wa mona ndina thina ndinaguo. Thank you. Hello. My good friend. Kurathi atia? Utina kauna wakinya uko mwana wa Subukia kienda sana kathimu gasema na jambari torito to mugristo original wa Subukia tondu amena mahitha matire mwana witu reke ngora mujiri to ngojiri wa generation furniture
no one fast ready kwa nyire kakere road nyire town stage yake daga iteke mudo to George Fashion mudo to jira waka kona stivare akaire tukata mame tabu ne to agiresi wa jaga to mara ka gufrika usare school nyire kaka ireke na tidi ka faire to kona teba Thank you good reure hatiri udoge madhana mo tima ikaru wega shetigaria da kainyanya thie kuria gwa *236 *2# thie kuria gwa changamkia krisi ko maundu maku makorwo me chonjo ku kire urenda kana kire ugithie gucaria ku no thiguko ni guthie haria ha *236 *2# wona wathie hau maundu maikare me chonjo. Mundu wako irebe kuona Yesu kenyo inyane tusorenge Ando make makamono Make oranye ino ekete obwa Inyuduke no atere Ikuona yanare uneberona Ulia wao nyedimoe Yekeno yakwane apemenerona
Oh yes, rĩu rwĩtagwo ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Rĩu nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Wiri, rwĩmbo rwega mũno na nĩruo niĩ ngũkiumĩra ndĩ naruo tondũ team Thereruka iko heria. Karibu sana. Tushafika. Ninyi tumeland. Mũngenagia nĩ rĩrĩ nĩ ũkũmenya atĩ nja nĩ kwega. Kwagĩrĩte. Nĩ muonete rĩ. Njagĩrĩte. Ihorerete. Nĩ kwega biũ nĩ kũraiguĩka na ũngĩona ũkinyĩte rĩ. Ũgakinya wega ũguo horeire rĩ. Tigukiuga rĩu nja nĩ kũhoreru biũ gũtirĩ na gathĩna ona kanini. Na nĩ ndagũkora haha rĩ. Ũkamenya ũtukũ nĩ wararwo wega. Ngamenya maũndũ mothe rĩ. Sawa. Mechonjo biũ. Rĩu rĩ ota mũtugo nĩ ũkĩ ũmũthĩ nĩ mande harĩni. Irona nĩ ũĩ. The rules and regulations. Ciugaga ndikaraga mũno. Ndi overstay agagĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũtiganĩte. Rĩu niĩ ngũkwendithĩria mũthenya mwega. Thengiũ mũno Cogi. Na Ngai agĩkũrathime agwĩke wega nĩ mambura ma thigũkũ. Mandakwĩra Friday rĩ. Friday wendo wakĩmenya nĩ kĩrĩa. Nĩ thigũkũ nene we. Thigũkũ njega. Koguo tũkĩhoe Ngai atwĩke wega na tũririkane mau ihinda-inĩ maya. Nĩguo. Atirĩ ũndũ ũngĩ niĩ nĩ ndathiĩ na ũgĩtigwo wega. Thengiũ mũno Cogi. Gũtigana rwĩmbo rwĩ haha rũinĩtwo ro gatene nĩ madamu wetagwo Joyce Wangu Karuri. Ndimenyaga acokire agĩthiĩ kũ. Rwĩtagwo we nĩwe Ngai. Ndũkĩgĩa na ihinda rĩega. Nawe tagwo tinde thayũ. Asante. Tũngĩonana rũciũ rĩ. Nĩ Ngai mũnene. No tũgacokia ngatho kũrĩ Jehova. Atirĩ ũndũ ũngĩ. Thank you.
Shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Bushi watu ginotana. Ate korwo no jarie uhoro waku, korwo no heane uhoro wa Ngai uyu, korwo no jarie uria atarie, no jaririe uhoro wa wega wake. Daudi kaige maita maige muno ni aragia uhoro wigie tha cia Ngai, tha ciake iria itagaga gukuroka o rucini, ni aragia uhoro wigie aria metagirira Ngai ni maikaraga mari muoyo, aria maikaraga mehokete Mwathani ni matuikaga a guikara mari andu akenu, andu mena thayu, andu mari muoyo. He is a faithful God. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke tũrahe Ngai ũyũ atĩ tũngĩũria ũhoro wake, ithuĩ o tũkwaria o wega wake na hinya wake na ũrĩa tuonete, ũrĩa tuhonoketie, kũrĩa turutĩte, maũndũ marĩa atwĩkĩire, maũndũ mega na maũndũ manene. Etagwo Joyce Wangu Karuri. Yes. Na ndiũ kũrĩa athire. Tũbati kũria wathire kũ. Nĩguo tũorania haha na Cohi. Na nĩ inaga wega mũno makĩria, no akinaga wega mũno makĩria. Na nĩ ngatho wa njũrĩ tondũ wa mũthenya ũyũ ũngĩ mwerũ Ngai atũnengereria. Nĩguo. Today is on 9th of December. Riu kiumia gĩkĩ nĩ kiumia gĩa thigũkũ ya Jamhuri. Tugacokera Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, agatũrehe mwaka wa 2025 wothe. Mwaka ũtakoretwo wĩ mũhũthũ mũno kũrĩ andũ aingĩ, mwaka ũkoretwo wĩ mũritũ mũno makĩria ona kĩbũrũri, mwaka tũtete mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno makĩria na mĩrũrũngano, biacara nyingĩ igakorwo ikĩhingwo na ingĩ ikanangwo. Koguo no mwaka ũkoretwo wĩ mũritũ, no tũgagĩtia Ngai mũno makĩria tondũ ithuĩ nĩ atũigĩte muoyo, ithuĩ nĩ atũmenyereire, ithuĩ nĩ arekete tũkorwo twĩ matigari make kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo ngumo ũgoci na riri ciothe nĩ cia Ngai witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka nĩgetha tũgoce Ngai, tũmwambararie, tũmũkumie, tũigue kiugo gĩake na makĩria marĩa mangĩ mothe, tũteithie ngoro nyingĩ gũcoka mbere-inĩ ya Ngai, ona ithuĩ tũkĩrathimagĩrwo hau. Na koguo tũkĩtha mathaa merĩ ma kũgoca Ngai, ma kũmwambararia na ma kũmũtũgĩria. Mũthikĩrĩria witũ, karibu sana ũgĩtikĩra kwaranĩria na ithuĩ o nyenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria ciothe, twarĩrie ũtũũro ũrĩa ũngĩenda nĩgetha tũtwarane thabarĩ ĩno hamwe, amu andũ erĩ matingĩthi matarĩ karĩko. Niĩ rĩtwa rĩakwa ti wanyu tu, ni Wakarura Wakarushe. Thank you so much na karibu sana Wakarura, ona muthikiriria witu, ona nie kakira karibu thini wa tabarite ya Thereruka Tuesday. Otogwo Wakarura akiuga uhoro wigie kuigwa kiugo kia Ngai, gitwaririe, gituhe hinya, gitumiririe, tondu ni bani turabatara akumiririo. Amwe aitu ni tukuite ngoro, amwe aitu ni turarahuka kana ugokira rucini ugakiaga bata wa muturire, ugakirigwo kana we wagiukire ogukihinyiririka, ogukigirika, ogukirораgira aria angi magikenerera irathimo ciao. Nitukwenda gukuririkania rucini ruru Ngai mbere maundu-ini mothe, na turaugire muthenya wa ira gutiri undu ukoragwo ukihanika Ngai atoi, na undu o wothe ni uri gitumi kiaguo. Koguo kiria uragerera muthenya wa umuthi, thii na mbere na kwihoka Ngai, thii na mbere na kureka Ngai ikarire giti-ini giake kionene muturire-ini waku. Reke athamake, atuike ndereba, na ni ukuona ni agugutereba wega nginyagia haria ukuga kweri nie, kweri nie ndi umwe wa aria Ngai ethurĩire, kweri nie ndiagũire kwihoka Ngai, kwihoka Mwathani nikuo gutumite nginye haha. Ngai uyu wa tha nyingi agatuika uteithio waku,
agatuika uteithio wito. Karibuni sana tukimatha kiugo kia Ngai rucini rwega kumiririo nikio na makiria ginyagia kiugo giki ni tugukorwo tugishia kiro kuigwa rucini ruru he mundu ungi utakwota gukorwo akiigwa na toko ni kumagara guthie gukimurora thibitari no mumiririe na kiugo kirio kuigwa rucini ruru kugerera thereruka tokorwo he mundu guthie gucerera ukore ari thi ukore na ruo no mumiririe na ciugo ire tugukorwo tugithikiriria muthenya wa umuthi na Ngai witu ni njui ni agutika wa gukurathima na gugwika wega ni thaa 10 riu ena ndagika 9 na uririkana na he mundu wiraga Ngai ati umuthi ni ngwenda unjaririe umuthi ni ngwenda kuigua kuma kuri we Ngai na koguo ya uko kiugo giaku ki handu haha koguo no wega tugiturane wega ta wega muthenya wa umuthi tuturane wega ta wega ni njui Ngai witu ni agutuika maundu mega na mamagikania. Amen, amen, amen. Tuina Helen Muthoni na rwimbo rwega ni ngukuona na tukaririkanio tugie na hinya thiini wa Mwathani na twiyumiririe thiini wake ithuĩ tumwihokete atutigaconoka ni ugutwariria wega rucini rwega ni njitagwo Wanjiru wa Fausto kuria gwa 22989 ndumiriria yaku no nginya tumithome na gitio kiria kiagiriire ona WhatsApp number itu no utukinyira mucio cio wa 0722 200 kuri mwena wa Facebook ni Inoro FM, YouTube Inoro FM, getika wakarura wanyeto. Hallelujah, nejoe niye diriganeire no negwe rutaneria guone adwage maroka na makwana magadie marena gekeno nekafa utie shore gaku gokera heto kyaugwa miaka mbege ere kohetoka yakeha ona geshonoko nedera negena makauga no kwai daini danoga atende gokira wegai wegwira batimayo onanie nejoe nyokoigwa ohigo remayo maidoma niedwe ke wakuna Ona
Thank you so much Helen. Na rwimbo rwega nĩ ngũkuona. Na rĩu arĩ thaa 10 ĩna ndagĩka 14. Ngũririkana mũndũ ũgwĩtwo Ayubu tũmwĩtaga Job. Na ibuku rĩrĩ rĩgĩtagwo o rĩtwa rĩrĩ rĩake. Kũrika Ayubu maũndũ marĩa magĩkĩmũkorire. Ayubu nĩacemanirie na maũndũ maritũ ihinda-inĩ rĩmwe mũtũrĩre-inĩ wake. Arĩ mũndũ confused, arĩ mũndũ wageragĩra ruo rũingĩ mũno tondũ rĩrĩa wagĩkinya handũ ciana ciaku ciothe, indo ciaku ciothe, nĩwocio ningĩ nĩwakĩnyitwo nĩ mũrimũ mũritũ wa gũtũma ũhane wĩ muoyo no ũtariĩ ota wĩ hakuhĩ near to the grave, wĩ hakuhĩ gũkua. Wonder imagine mũndũ ta Ayubu maũndũ marĩa akĩgereire nĩ maũndũ maritũ. Ndigwĩciria harĩ mũndũ ugereire marĩa Ayubu anagerera mahinda-inĩ maya tũragĩikara. Na rĩrĩa tũrathoma ibuku rĩa Ayubu kana rĩrĩa tũrarora ũhoro wĩgiĩ Ayubu, Ayubu ndeherire harĩ Ngai na ndatigire gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ Ayubu arũgamire ũguo akĩona maũndũ marĩa mothe aragerera, akĩona ta Ngai atarĩ ho kana ta Ngai atakoretwo eho. No athire na mbere na gũtua na kwenda mũno makĩria kũmwĩtigĩra na kũmũtungatĩra na kũmwĩhoka. Rĩmwe maũndũ tũcemanagia namo nĩ matũmaga rĩmwe tũkagĩa na ũhoro wĩgiĩ gwĩciria ũrĩa tũngĩteithĩka tondũ tũkona ta Ngai witũ atarĩ na ithuĩ kana ta atwehereire kana atarĩ ho. No ũcemanie na andũ magũkwĩra kana makũgeria gũkũiguithia gũtirĩ Ngai. Ũcemanie na andũ makũgeria gũkũiguithia nĩ kũrĩ kũrĩa ũngĩona kĩhonio kĩa maũndũ maku, ũngĩona anja ya maũndũ maku, ya ciũria ciaku na ihenya. Na tondũ tũrĩ ahũthũ rĩmwe nĩ no wĩkore ũthiĩte kũrĩa ũtagĩrĩire gũkorwo ũgĩthiĩ. Agĩkorwo rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria, eka mũgambo karakwĩra kana he mũrato ũcio rakwĩra kũrĩ kũrĩa oĩ mũndũ ateithĩkaga makĩria ya thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kana gweterera Ngai. Kumana na ũhoro ũcio, hũrana na ũhoro ũcio tondũ rĩu ũkũingĩra irima-inĩ rĩngĩ iriku makĩria ya rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo. Rĩmwe no tũgerie haitũ no ũkona ta hataroka na ũkona reke nĩ nogire mũno kwarĩria Ngai ũyũ taroka. Nĩ nogire mũno tondũ nĩ nduririe maru mũno, nĩ ngaire mũno, nĩ ndĩmũkaire mũno, nĩ ndĩmwĩtire mũno na ndirona ta aroka. Ririkana mũrata ũyũ gwĩtwo Ayubu. Coka thĩinĩ wa ibuku rĩake ũthome wega na wone ũrĩa Ayubu athire na mbere na kwenda gũtwarana na Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ agĩire na nganja atĩ Ngai arĩ kuo, na Ngai nĩ amũcokeirie, na Ngai nĩ amũririkanire, na Ngai nĩ okire na akĩmũcerera ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. O nawe mũthikĩrĩria witũ ndũkanetĩkĩre ona hanini kũhanyũka kũrĩa ũtagĩrĩire kũhanyũka wĩta mũkristiano, gwetha kĩhonia kĩa maũndũ maku wĩta mũkristiano, tondũ no irima tũgũkorwo tũkĩenja irikariku kwĩruta ho agakorwo he maithori. Na kĩrĩa tũkona tarĩ kĩrathimo tũramũkĩra kuo nĩ maithori na kĩeha. Ciugo thaka mũno makĩria, ciugo njega mũno makĩria Shiro witũ, ona gũtwĩra no wega mũndũ akarũmagia kwĩ Ngai witũ. Nĩguo tondũ nĩwe Ngai mahinda marĩ mothe, gwĩ kwega gwĩ kũũru, rĩrĩa twamweterera tuona ta ikara tũgaikara o kũrĩ ye, nĩ tondũ Ngai witũ ndahiũhaga, ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ndũngĩmwatha. Aca, na mwĩhokire matirĩ hĩndĩ magaconoka. Amen. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ Ngai nĩ arĩ kĩrathimo kĩa o mũndũ na wetereri witũ nĩguo ũtũmaga irathimo ici cigatuĩka cia gũtũkinyĩra. Kũhanyũka gwitũ kaingĩ rĩmwe gũtiũkaga wega tondũ rĩmwe nĩ tũhanyũkaga kũrĩa tũrauga tũtagĩrĩire. No ũhanyũke kwĩ mũndũ, no wĩrwo nĩ tũgacere kũrĩa Tanzania, kangĩkuonie nĩ tũgacere kũrĩa Mombasani, gakuonie kũrĩa mũndũ kũrĩa tũgũthiĩ, nĩ kĩhiko gĩaku gĩtaikaire wega wa Karura, kĩngakuonia kũrĩa tũgũkanĩka kĩhiko gĩkĩ nĩ kĩrũgame rĩngĩ. Ithe kumbe ũgacoka ningĩ ũkaigua mũrata mũgagĩthiĩ
ugicoka kumbi kiria wakua gikuo, kiria wakua ndwari, kiria wakua kiundu kiritu makiria ke twihokage Ngai tondu gutiri undu uremaga Ngai witu na kabagwete kuruta ngoro yaku gweterera Ngai urutege ngoro yaku tu gweterera Ngai ona hindi ona gwikuma muno makiria tondu ciru gwetha uteithio na njira ingi to uguo tu ni kuri njira nyingi cia gwetha uteithio ona no kwina andu mahanyukaga hari rathimo ciao itari mageka maundu magekora ni magwire irima-ini ugagithio gakihenio ugakorwo ni ugeire ni ugwire irima-ini riria ritauma ugwe ko kaba kweterera tu Ngai tondu Ngai witu ndaceragirwo aca na kiuga ta kuhete ri ni tondu ndu urakinya ni gikiro niguo ngoragwo njitikitie tondu mandiko maga ihinda ria kinya when the time is right the Lord will make it happen ihinda ria kinya Ngai atumaga maundu mothe makinyanire Ngai atumaga merire ma ngoro ciaku makinyanire Ngai agutwaraga gikiro kiu kingi Ngai agukuheaga unene ucio ungikorwo ugibatara no ni ihinda ria kinya ona ni wagimara ona ni wakinyanira nitakana kagitinda gakirira kahiu gathake nako asa no ihinda ria kinya ri ukaheo tuhiu wigurire gutuko twi tunoru o uri urenda gwikana tu wagimara nitamona githakira mai no ihinda ria kinya ri urenda gwikara namo nginya rucini ndo koguo kira mundu ekaga andu ingi ni kuhanyukia mahanyukagia season na Ngai aguteithie ndukana hanyukie season yaku no ukagwa niguo amen uhoro mwega ni ati tutire aiki uhoro mwega ni ati muthikiriria witu nduri wiki uri na Ngai wega ni ati taru ni turakena twi thiini wa mweri wa December na tukenaga muno ni undu wa December makiria ni undu wa gakege gukorwo gagiciarwo Jesu Kristo na Jesu okire nigetha atwaure mirigo iria gikorwo tukuanitie mirigo ya mehia mirigo eturituheire mirigo micukani ageretie gukorwo agituikiria okire nigetha ahote gukorwo agitwaura ino mirigo yothe na makiria nginya gutwohora tondu nimwe nitukoragwo tuohetwo thiini wa maundu tukoragwo tuohetwo maundu-ini matiganite no Jesu ena hinya wa kuhota gutwohora thiini wa maundu maya mothe makoretwo matuohete na makoretwo matuigite o handu hamwe kwi hindi mundu aturaga muturire wa ati uthiurukaga o handu hamwe ni ugeretie ukageria uturaga o handu hamwe ukarigagwo niki rimwe nitukoragwo tuohetwo na roho uyu wa gukorwo turi aguthiuruka o handu hamwe no Jesu ena hinya reke agiciarwo aciarwo ngoro-ini yaku na aciarwo muturire-ini waku na macio makuohete ena hinya wa kuhota gukuohora maundu macio mothe negative makoretwo mari magukuoha muturire-ini waku ni makuohete mweri mwaka uyu wothe wa 2025 mwaririe ririkana ena hinya wa gukuohora maundu maya mothe na maundu maya matike magukurekia tondu wewe wa Ngai ona ithu turi a Ngai kiroko kiega twi ciana ciake na ni atwendete na ni atui makiria ya uria ithue ene twiyui reke tukenerere kirathimo kiria Ngai atuhete reke tukenerere muthenya wa umuthi reke tukenerere uhonokio uria Ngai atuhonoketie naguo tondu ni tha tuiguirirwo tikwagira twagirite muno tikwagira muthikiriria tukoretwo turiega no tha cia mwathani citumite tukorwo turi haha na makiria guoko gwake gwakorwo kuri wira-ini mwathani arogocwo amen ndakana tutiganirie amen mwega ni Ngai wiguaga na gacokia mahoya asante sana thaiko mirundi kire na ndaika 23 he mundu rauga nari korwo no nyone ciringi 10,000 umuthi yes niko dana no jemanie na besha muthenya wa umuthi ndigwa he mundu ndigeni na ndenda 10,000 turi ingi do you know 10,000 ciro ni ai we are many ai gari rake batara maguta na ndakaratina ta imagine ndu igana marauga atiriri ndathi gutwara murigo kundu kuna ino igutiri besha itari njega especially tutarauza muhuko-ini niguo yes niguo ici besha ri turauga twi nacio ni twoka nacio ni twaroka na 10,000 iria tugutigirira ati mbere ya thinacara ni cia gukinyira nake Jeff na nyoka biri na timu ino ri moke na ciringi 100,000 vata niwe muthikiriria witu urumirire uria turakuririkania o rucine witikire gukorwo kioya thimu yaku
witikire gukorwo ugicokia ciuria ni turamenya ni ukoretwo ugicokia na kuri wihotanire ni turamenya kuri ni ukoretwo ugicokia na ihinda ryaku ritire rirakinya tuga tugwetera ihinda ria Ngai o tugetagira ihinda ria Ngai tutigicokie ciuria o tugetagira ihinda ria kerikinyanire ri ciuria huthu ndohihinya kuria gwa *236*2#. Yes. Ciuria huthu muno makiria. Ciuria huthu muno makiria wona na uri uracokia maita maingi nugu urakona kanya kanene ga gukora tiwe ni ukoro kihotanira mbeca ici na kwi mundu uratuthikiria Wanjiru muthenya wa umuthi atararingithia he mundu uratuthikiria muthenya wa umuthi ruga ndirageretira tugaga o muthenya ni uri kirathimo kiaguo o muthenya ni uri kirathimo kiaguo nikyo gukiaga mundu agakua agakora ati muthenya ucio ndana kuraroka no as long as we muoyo ni hari kindu Ngai akuhaririirie as long as ni urahugia muthenya wangi jogo hari kindu Ngai akuhaririirie na kora muthikiria wako wetikira tu gukorwo giko guciro rakorwo agukwira wike wingire tu hau ucoke ciuria udikane ukorwo na miaka 10 na guthi na iguru ndeto no ikorwo ndeto thaka muno makiria na no ukorwo wi umwe wa ndeto uko tugitugana ciringi 10,000 and I'm telling you 10,000 ni mbeca nyingi muno makiria niguo na ni ciaku na tutingiinuka nacio to ni twakwirira kana mawathe na mitaratara makihuthio ni no tugerie ona ithuĩ twĩke atĩ *236*2# nĩ kũrĩa gwa Changamkia Krisi na nĩ kũrĩ we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ andũ gakĩriganĩrwo ciũthi no cigũkuĩre meciria koguo ũkĩingĩra mwena ũcio ũkaingĩra na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa wagĩrĩire nĩ tũhetwo marũa nĩ BCLB kũrĩa license number nĩ 0000297 origi ni 22989 nikuo turamukira message yaku kiroko kia umuthi na ni ndumiriri ya ngeithi ni ndumiriri ya gugitwira ni warahukite gugitwendithiria muthenya mwega na nitugucokia ngatho na gutwira kwanyura kuhana na uria gugitari na uria wakiarahuka Facebook Tino FM YouTube Tino FM TikTok ri na tureka wega muno kure TikTok ri no Inoro FM muthikithia thimu eno cio na ndete ukoro ndete thaka muno ciro asante sana andu a diaspora andu aria mari kundu hi matangita gututhikiriria ndimereka rimwe no travelaga no kwenda guthikira Inoro ugathi kundu kuraihu wona waingira YouTube ya Inoro FM hindi ciothe tukoragwo twi live tukoragwo twi live ni horo wa ma thank you so much na gwiciria umuthi nirio murata witu Rachel Jenga aragi uko tukumuhoera the cia rugendo ni umuthi gwiciria ruko ni mwanake guge no gwati tatogoni agikoretwo erire ahikita atano ni akumahikia arakena andu amaju ni leo karibu nyumbani onarethe magukiumagara nao tutiriganĩirwo kũmahoera tha cia rũgendo yetike wa kũmatereba na kũmahitha tondu maundu ni maingi mundu angigicemania namo no uri na Ngai ugakorwo uri mundu safe ihiga ria koine etagwo Flozi John na 10:27 na tugicokereria ni tugukorwo tugithie kuria mwena wa county ya Nyeri Konoria wanyarari
Ndicaugaga maiga mothe nĩ macoketwo rũrĩa mwanya ũcio rĩtigana gũkĩoneka nĩ ũndũ ũcio hekaro ĩgĩikarĩte kũhingũrwo hinda iraya kũrigĩte ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ihiga rĩrĩa rĩarĩ kĩriga rĩetetwo kũraya kũndũ rĩtangĩonekire kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Inoro Mugi nĩ Mutare Inoro Ceceni hakuhĩ nawe mũrĩithia wa ng'ondu warithagia ũgũkũhĩ nĩhĩngirwo rĩmwe agĩteng'erania na ng'ondu agĩtũkwenjera ihiga rĩrĩa rĩa mũhĩngaga na gĩta akĩmonekana nĩrĩo methaga ĩyo nĩ marĩu nĩrĩo rĩrĩa mateanirie rĩgĩtuĩka nĩrĩo ihiga rĩa gũthinga mwanya o akĩo arĩa marĩagire bata no marĩtire ihiga inene rĩa koine kĩone ikona ihiga rĩrĩa rĩarehirwo nĩrĩo rĩtuĩkĩte rĩrĩa inene rĩa koine kũna ũrĩa wanyararĩtwo nĩakĩambararĩtio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene Amen, amen, amen. Nĩ ihoya rũcinĩ kũrĩ we ũthekereirwo kũrĩ we ũkoretwo ũrĩ wa kuonererio kũrĩ we ũnyararĩtwo kũrĩ we andũ marakuona ũguo makona ta ona ũtagie gũkorwo ũrĩ mũndũ wa kũrũgama mbere ya andũ Ngai ũyũ arokũririkana we ũikĩtio ũgaikio harĩa kona Ngai arokũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ arokwambararia mbere yao arokũnenehia mbere yao harĩa ikagio Wanjiru tiwe gwaga nĩma kana makĩnĩ gũikio handũ mũitũ na tũikagio handũ tũgakũra ĩtĩkia tu Wanjiru matiga magũthika ũguo ũgakũra matiga magũbangĩra ũru ũcio Ngai akaũthararia tondũ nĩ Ngai mwega nĩ kũririkana wĩra watũrutĩire haha o haha tũrĩ nawe ũrĩa andũ mabangaga kaũndũ tondũ harĩa ikagio matiwe very true nĩma na tũrero o ũngĩtĩkia tu if you can only believe ndakwĩra nĩ ũkwambarario makĩonaga nĩ ũkũnenehio o magĩkĩonaga atũnua tũu nĩ tũgwĩka atĩa nĩ tũrĩkira kana nĩ tũrĩaria rĩu rũgano rũngĩ amen thank you so much rĩndĩra tũhanyũke kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ tukorwo na bishofu ikereka rĩrĩ tũrĩa mbere bishofu nĩ wageithĩka nĩndageithĩka mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ wa Fausto mwathani agocwo mwathani akumio mũno ameni ameni karibu sana Inoro asante sana ndakena niwe gwĩtĩkĩra kũnyitana na ithuĩ geithia wa Karura nĩ ndakwĩithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndageithĩka mũno makĩria mwathani arogocwo aratũngere mũno ameni Ngai nĩ mwega asante sana geithia mũthikĩrĩria witũ coke wĩgwete tondũ tũkĩrĩ na ageni twĩna mũgeni ũratũthikĩrĩria twĩnake gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ũngĩ wĩ nja wa bũrũri
reke tumenyane. Aya njĩtagwo Bishop Waiganjo kuma kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, kũnjagia na kanitha wĩtagwo Rock of Revelation Covenant Church, na nĩ nyendete Jesu. Mũthikĩrĩria wakwa harĩa hothe ũrĩ, ndakũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩgetha tũgayane nawe kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũhoe hamwe na twĩtĩkie Ngai. O toguo Mũrĩithi Twanjirũ aria oiga kũrĩ mũndũ hatĩrĩirio mũndũ raigua biũ ndarĩ na mwĩhoko ũngĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkwĩra Ngai nĩ arĩho nĩgetha atũhe mwĩhoko. Na nĩ ũndũ ũcio tũgĩthiĩ kũgayana nawe kiugo kĩa Ngai, nĩndetĩkia Mwathani nĩegũkwarĩria, na Mwathani nĩegũgũtungata rũcinĩ rũrũ, na nĩagwĩka ngoro yaku maũndũ mega. Harĩ ciugo Daudi aragia akauga thĩinĩ wa Thaburia atĩ ũtũmaga thanju ciakwa kana ũtũmĩte thanju ciakwa igwe kũrĩa kũnoru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩyo ihoya rĩakwa igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Ngai atũme thanju ciaku igwe o kũrĩa kũnoru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. We tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe nawe mũthikĩrĩria wakwa na ndagĩka icio itarĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo rĩa Thaburi 145 na kamũhari ka 14. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, Jehova aitiragĩrĩra arĩa othe mekwenda kũgũa na akainamũra arĩa othe mekonotete. Andũ othe nowe maroragĩrĩria, nawe ũkamaheaga irio ciao ihinda rĩao cio rĩakinya. Ũkumbatũragia guoko gwaku kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo, ũgakĩhũnia kĩrĩa gĩkwenda. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kiugo icio nĩ ithuĩ Mwathani ararĩria hamwe nawe mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũndũ wĩtwo Daudi akĩaria akiuga atĩ Jehova atiragĩrĩra arĩa othe mekwenda kũgũa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ maũndũ matũmĩte ngoro yaku ĩikare tekũinama, ngoro yaku ĩikare tekũrwo nĩ hinya, ona ũkaigua gũtirĩ na mwĩhoko na gũtirĩ na mwĩrĩgĩrĩro ona ũrĩkũ. No kiugo kĩrĩga atĩrĩrĩ, Ngai atiragĩrĩra arĩa othe mekwenda kũgũa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩakwa, Ngai arogũtirĩrĩra, Ngai arokũgitĩra, arokũnyitĩra na guoko gwake kwa ũrĩo, na nĩgetha ndũkae kũgũa. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo rĩa Jude 1 mweri wa 24 ĩkoiga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai arogocwo o ũrĩa ũtũtiragĩrĩra tũtikae kũgũa. Kiugo kĩa Ngai kana Ngai nĩoĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ma kũraga mũndũ ngoro, kũrĩ maũndũ maingĩ ma gũtũma mũndũ aigue ta ngoro yake ĩkũinama, na nĩkĩo maandĩko maroiga atĩ Ngai nĩwe ũmũtiragĩrĩra, atambũrũkagia guoko gwake nĩgetha agũtirĩrĩre, ona nĩgetha akũnyitĩrĩre ndũgakĩae kũgũa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akainamũra arĩa othe mekonotete. Gĩkĩro kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo kĩrĩa kĩratũma ngoro yaku ĩiname na ũkaigua wĩkonotete, Ngai nĩ aragũtirĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa Ngai nĩgĩkwĩra atĩrĩrĩ, andũ othe nĩwe marongoragia, nawe ũkamaheaga irio ciao ihinda rĩakinya. Mwathani akumio mũno. Andũ othe Ngai nowe mehokaga, Ngai nowe macũthagĩrĩria, nake Ngai ũcio-rĩ agakĩheana kĩrĩa gĩothe mabatarĩtio nĩkĩo, akamaheaga irio ciao ihinda rĩao rĩakinya. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũthikĩrĩria wakwa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Daudi akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, nĩngũtira maitho makwa ndore irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngĩkiuma nakũ? Agĩũka akiuga ũteithio wakwa-rĩ no umire kũrĩ Jehova, o we mũnene wa ita, no umire guoko-inĩ kwa Ngai, tondũ maandĩko moigĩte hĩndĩ ĩmwe mũndũ wĩtwo Iburahĩmu hĩndĩ athire na mũriũ akamũruta igongona rĩa Ngai amwĩrire athiĩ akarute Isaka igongona. Makinya mathiĩte marĩ rũgendo-inĩ, agĩtiga ndungata ciake agatĩĩna, agĩthiĩ hamwe na Isaka. No kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ, marĩ rũgendo-inĩ magĩthiĩ-rĩ, mũndũ wĩtwo Isaka akĩũria ithe atĩrĩrĩ, mwaki twĩ naguo-ĩ, ona ngũ twĩna ciana tũhiũ, no nĩ atĩrĩrĩ ndũrũme ya igongona ĩkũ? Kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ wĩtwo Iburahĩmu akĩhũgũrĩra mũriũ Isaka, akĩmwĩra mũriũ, Ngai nĩ ekwĩonera. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ macio makwagithĩtie hinya, ona ũkona ta gũtarĩ na mwĩhoko, ona ũkona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe mwega ũrahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, kĩrĩa ũbatairio nĩkĩo Ngai nĩ ekwĩonera, tondũ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩothe kĩbataranagia nĩkĩonekaga ho. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mathĩna marĩa ũragerera mũthenya wa ũmũthĩ, kwĩna Ngai ũrĩa ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Gũthomaga maandĩko hĩndĩ ĩyo ĩngĩ thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo rĩa Hibirania, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Hibirania 11 mweri wa mbere, atĩ naguo wĩtĩkio-rĩ
niguo umenyithanagia maundu maria merigagirwo meho na ni uma wa maundu maria matonekaga rucine rwa umuthi kuri maundu uraigua makunyiriirie ona wacio thio igua tukukirwa ati kwina ndule magoretika ukara kuona njira no ukara kuona undu no mwega urahanika no ni atiriri oya kiugo kia Ngai etikia kiugo kia Ngai kiugite na nigenda na kiugo kutere thini wa muturire waku kiugo kiu kihingure njira mandiko muigite Ngai hindi na ciana cia Israeli ciereru-ini magikinya iria-ini itune na ria mari iria-ini itune kiugo kia Ngai kiuga mayoko magitetia Musa ni tondu nimonire thũ ciao imaumite thutha ona makiona mbere yao kwina iria makiaga kuona undu mwega ungikika na makiuka makiambia kuona muthiro wao no kiugo kia Ngai kiuga atiriri Ngai akira Musa atiriri me marugame oro guo ki na nigetha mone hotani wakwa nake Musa rĩrĩa atablokia ũthanju wake igũrũ rĩa maĩ namo maĩ makĩgĩa njĩra maĩ magĩthondeka njĩra na Aisiraeli makĩgerera ho na kiugo kia Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ Musa akĩmera thũ ici mũkuona cimumĩte thutha mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ mũtigacoka gũciona rĩngĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mathĩna macio ũrona makumĩte thutha-rĩ o macio ũrona nĩ magũkũnina-rĩ Ngai nĩegũtũma magĩgũkinyĩra magĩgũtoria magĩgũkũhota na nĩgetha ũgĩe ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kiugo kia Ngai kiuga atĩ nĩatemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra maĩ-inĩ agatũma kũgĩe na njĩra Ngai ũcio watũmire rũthanju rũtambũrũke na rũgĩthondeka njĩra iria-inĩ itune-rĩ Ngai akũhũthĩra kĩrĩa wĩna kĩo mũthenya wa ũmũthĩ agũthondekere njĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mandĩko maugĩra atĩrĩrĩ ũtambũrũkagia guoko gwaku kĩrĩa gĩothe kĩrĩ muoyo ũgakĩhũnia kĩrĩa gĩkwenda ũkumbatũragia Ngai arokumbatũria guoko gwake rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ rĩrĩa ũbatairio nĩkĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ahũnĩrĩrie ngoro yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩ ngwenda ũnyite mũthikĩrĩrie ciugo ici na ũcioe na kinyi ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte thĩinĩ wa Ihibrania 4 mandĩko maugĩte atĩ naguo ũyũ mwega-rĩ nĩ wahunjirio kũrĩ o ta ũrĩa ũhunjĩtio kũrĩ ithuĩ no ndũigana kũmaguna tondũ matiaiganire gwĩtĩka ũnyiti ũtukania ũhoro ũcio na ũndũ wa wĩtĩkio ũrĩa kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ gĩtukanie na wĩtĩkio naguo wĩtĩkio ũcio ũrute wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na nĩgetha nake Ngai arĩ matu-inĩ-rĩ atuĩke wa gũkenio nĩwe atuĩke wa gũgwĩkĩra gũkũhingĩra kĩama na nĩgetha ũkĩmũgoce mandĩko moigĩte Daudi akiuga atĩrĩrĩ kiugo kĩngĩgĩte atĩrĩ nawe ta kĩngaĩre hĩndĩ ya mĩnyamaro na nĩgetha ngũkũre kuma kũrĩ o nawe nĩgetha ũkĩngoce mũthikĩrĩria wakwa mĩnyamaro ĩyo ũragerera werũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo ndũbangĩtwo ũkũnine ndũbangĩtwo ũkũnũhe no ũbangĩtwo nĩgetha ũgũthondeke na nĩgetha nake Ngai agocwo thĩinĩ wa gĩkĩro gĩaku na nĩgetha mandĩko ũrĩa tũmaigĩte Daudi akĩaria thĩinĩ wa Thaburi atĩ thĩinĩ wa Thaburi 40 ndakaire Jehova ongirĩrĩirie nake akĩigua kĩrĩro gĩakwa agĩũka agĩkũra magũrũ makwa kuma itomboya-inĩ akĩmarũgamia wega igũrũ rĩa ihiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ itomboya rĩu ũrona ũrĩ thĩinĩ warĩo ũhoro ũraigua nĩũgũthirĩra ho ndũgũthirĩra ho Ngai nĩegũtambũrũkia guoko gwake agũkũre kuma itomboya-inĩ akũrũgamie wega igũrũ rĩa ihiga nawe nĩgetha ũkĩmũgoce acoke ekĩre rwĩmbo rwerũ rwa ũgoci thĩinĩ wa kanua gaku na nĩgetha thĩinĩ wa rwĩmbo rũu-rĩ ũkagocaga Ngai naruo Ngai arokũrathima mũthikĩrĩria wakwa Ngai arokwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arokũhingũrĩra mũrango rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai arotũma kũgĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ kũrĩ arĩa me ũiguano na ũrĩa wĩ muoyo-rĩ kwĩ na mwĩhoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩa na ũiguano na ũcio wĩ muoyo na nĩgetha kũgĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tira maitho maku ũcũthĩrie matu-inĩ ũcũthĩrie kũrĩ Mwathani nake Mwathani nĩgetha atuĩke wa gũgũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mĩthithũ yothe na mĩhoko ĩrĩa andũ makoragwo nayo hĩndĩ ya fail na hĩndĩ ya yaringa thĩ kũrĩ na Ngai ũtahotagwo kũrĩ na Ngai ũkoragwo agũcũthĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ hĩndĩ ya kwa Lazaro aratuĩkĩtie gũkua ona maũndũ mothe magathira na agathikwo na gũgũrũka mũthia makariganĩrwo kiugo kĩa Ngai kiuga hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩũka nake gũkũ akĩmera ndwarai harĩa mũmũkometie thĩinĩ wa gĩkĩro kĩu gĩa kuona gĩkuĩte ona gĩgathikwo na gĩkambĩrĩria kũnunga Mwathani arakwĩra atĩrĩrĩ nyonia harĩa ũkometie na nĩgetha nake arie kiugo gĩake maũndũ magarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngwenda tũgĩe na ihinda na tũnyitanĩre ihoya rĩrĩ hamwe nawe na twĩtĩkie Ngai hamwe nawe na nĩgetha nake Ngai akũra
mũrathime na Ngai agwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wota na mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna mwĩhoko nĩguo ndakwathĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke tũhoe. Ngai mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩngũcokeria ngatho na nĩngũtĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wee Ngai wa ma na Ngai mwĩhokeku nĩndaria kĩhoyaku Mwathani kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa na nĩgetha rũciinĩ rwa ũmũthĩ ũtuĩke wa kũmũhe mwĩhoko Mwathani ũcio ũraigua Mwathani akinyĩte mũthia ona akona gũtirĩ na ũndũ mwega ũngĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake mũiguĩre na rũciinĩ rwa ũmũthĩ mwĩke maũndũ mega rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai-inĩ witũ tũrĩa tũratena tene nĩwe watũma Mwathani tũigue ũrĩa Mwathani ũrenda rũciinĩ rwa ũmũthĩ na nĩgetha tũkĩarahũka twarahũke na mwĩhoko mwerũ na twarahũke Ngai-inĩ tũkĩmenyaga kũrĩ na ũndũ mwerũ ũreka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathimĩre mũthikĩria wakwa mwĩke maũndũ mega Ngai-inĩ witũ ona Ngai-inĩ witũ ũmũreke atuĩke wa gũkũmenya ona gũkwenda makĩria rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo. No ngũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ceceni ya Royal Media na miga moko-inĩ maku Mwathani ũrũgamĩrĩri wayo othe Mwathani ũmarathime na Ngai-inĩ tũwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rathima program ĩno Jehova Ngai-inĩ witũ ĩno ĩrehagwo nĩ Ciro wa Fausto Mwathani ona mena Kaiyũ Anyũtũ ũmarathime Mwathani ũmeke wega tambũrũkie guoko gwaku Ngai-inĩ witũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mĩtũrĩre yao ũmeke maũndũ ma ũtugi ũmeke maũndũ matha hamwe na bamĩrĩ ciao Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai akũrathime mũno. Harĩ andũ maranjĩrire ngũgeithie Wanjirũ witũ andũ a kũndũ gũgwĩtwo Kĩhũgũ-inĩ manjĩrĩ maũthikagĩrĩria mũno rũcinĩ andũ angĩ a kũndũ gũgwĩtwo Kambiti makĩria nĩ maũthikagĩrĩria mũno makĩria tũkarĩa na ihinda ngamageithia na ndĩmere nĩ makenagio nĩwe. Ngatho kũrĩ o nĩ ũndũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ na ithuĩ nĩ tũmendete. Noguo. Amen amen. Ndũgĩtinde wega Bishofu. Thengiũ mũno Ngai akũrathime. Na Ngai agwĩke wega ũgĩthiĩ na mbere na kũmũtungatĩra. Amen. Asante sana. Karibu. Thank you. Tuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ nĩguo nĩ encourage mũno rũcinĩ rũrũ rwega ciugo thaka ciugo ngoro citũ cikũnyoteire mũno makĩria Ngai amũrathime mũno ndungata ya Ngai tondũ ndungata cia Ngai nĩ cikagaga nĩ kũhũthĩka gũtwarĩria kwarĩria ngoro citũ hĩndĩ ĩrĩa cinamĩte rĩrĩa tũkinyĩte mũico. Ngai amarathime na matũrie muoyo matukũ maingĩ. Amen amen amen. Yatigario ndagĩka 13 nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ na tũngĩhutia tu hanini namba ya *236*2# ĩno nĩ namba ũrahihinya thimũ-inĩ yaku ĩno nĩ namba ũreheirwo nĩ Changamkia Chrissy na Inoro FM. Ĩno nĩ namba ũrainũka na mbeca no uinuke na 10,000 mbere ya thinacara cia rũcinĩ no uinuke na 100,000 mbere ya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi mũthikĩrĩria witũ nĩ ũgũcagũra kũingĩra gũkũ gwa Changamkia Chrissy we ũkinyĩtie mĩaka 18 gũtirĩ ũndũ ũngĩ tu ũrabatara no gũcokia ciũria ciaku ũrĩa kwagĩrĩire. Na ti ciũria nditũ iria ũrakorwo ũkĩũrio nĩ ciũria hũthũ mũno makĩria amu nĩ ũkoretwo mũthikĩrĩria witũ gwa kahinda na koguo ciũria tũrakũria o ciũria hũthũ o nĩgetha tũkũnengere mbeca we nĩ ũtaingĩrĩte otherwise waingĩra ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ nĩ gũkorwo na kanya kanene ga gũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 10,000 kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa mũru mũno ũngĩka nĩ kwaga kũingĩra nĩguo ona kaba ũingĩra rita rĩmwe ĩto no gũkorwo mũtaratara-inĩ no ũngĩkĩaga kũingĩra tũngĩmenya namba yaku atĩa. Koguo no wega ũgerie o rita rĩmwe maita merĩ na ũkorwo atĩ we nĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩhotanĩra ciringi 10,000. Amen amen amen. Na tugakiuga thigũkũ njega kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ tũrakũhoera mahinda mega mambura ma Christmas ũkorwo na ihinda rĩega mũthikĩrĩria ũkorwo na kĩu wĩrirĩirie rĩ Ngai arokũhe. Ngai witũ gũtirĩ kĩndũ atakoragwo nakĩo kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai arokũhe kũringana na ihinda rĩake na kũringana na ũrĩa arona kwagĩrĩire. Na kiugo gĩake gĩgathiĩ na mbere na gũtũmĩrĩria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa Thererũka Tuesday. Nĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto Nyĩtwo Karura wa Nyĩtũ. Betĩkĩria tu hanini twacokereria tũthiĩ na mbere na kũrora n'ũcio twandĩkĩire o ũndũ ũmwe na kũigua kiugo kĩa Mwathani kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai
ina nyota gukira kenge nindaiguithikaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatigĩire ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ mũciari hĩndĩ ĩrĩa kwĩgaĩra ciana agayaga irathimo ciake akeninĩra tondũ nĩ mũndũ wathekanianyihĩrwo no Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo na kĩrathimo kĩmwe Esaũ korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ Noro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Ngai arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ agũcamacamithia irathimo nyingĩ tondũ kĩrĩa wĩriragĩria Ngai enakĩo ndanyihanyiagĩrwo teithio nĩ irathimo arokũhithana maũndũ maku mothe wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda matuko makuwa matuo ma mĩtheko umbũrage nĩ Ngai wa irathimo nyingĩ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko ũkũmbũraga na kanua wĩ mũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiĩ thoma thaburi igana rĩa kenda nĩ ũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ndarĩ anyihanyihĩrwo gwĩka andũ ake wega wega no tugine nguo yake ya igũrũ nĩ Ngai ũheaga mũndũ ihinda rĩngĩ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũgocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ. Thank you kĩrathimo kĩngĩ rũinĩtwo nĩ Sammy K na nĩ ma Ngai witũ ndanyihanyihĩirwo nĩ agũgwĩkĩra ũndũ ũcio ũrenda gwĩkĩre kiu ũrabatara Ngai arĩ nakĩo mĩrango ĩyo ũrahoya Ngai akũhingũrĩre ona kwagĩrĩire nĩ agũkũhingũrĩra kiu ũramatha mũthenya wa ũmũthĩ
wihoke mwathani na ni agukuhe mwihoke na ndagaguconora mwitikie na uikare ukitikagia tondu reke twari uhoro wa ma gukua ngoro kaingi ti undu utari waka ti maundu kana ti handu mundu atari ekora o mundu anakua ngoro at one time ukona aga hatiri na vata ngani ngeririe muno ngani aga ni hinyiririkire muno kona to gukua ngoro ni nduire muno kona to gukua ngoro Ngai arokurathima na kirathimo kingi arokuringira kiama tondu Ngai witu ni wa ciama arokuringira kiama muturire-ini waku ndugakue ngoro we umwitikitie ndukanage kirigiriro tuinaga tukauga rucio ni rwega gukira umuthi rucio rwaku rurotwika rwega gukira umuthi niguo na gwitikia Ngai nikuo gutuma tumenyete rucio ritu ni rukagirira gukira muthenya wa umuthi tiete ni tondu tukorwo tumenyete uguo kiama tondu twathomirwo ni mutungatiri uhoro wigie ahimbirania 11 mweri uga witikio ni gwitikia maundu maria ni gwitikia maundu maria merigirwo ni magoka na koguo gwitikia nikuo gutuma tuge rucio ritu ni rwega gwitikia nikuo gutuma twage gukua ngoro wa njiru gwitikia nikuo gutumaga tumenyete ono muthi gwathuka muno rucio no gukagirira amen tondu riu gwitikia ni kugia na maya maundu twirigirire na kumenya ati maundu macio mationekanaga no meho amen shiriro muthenya wa umuthi twitikite rucio ritu ni rwega twitikitie ati ni tukona wega mwiri twaragia nake akanjira akahe wira wake akanjira uria aturite ethete wira ona ni ageretie njira o ciothe iria angiona mbeca nigetha agitige gwetha wira akige wira no mbeca ici citironeka no haria akinyire mwisho riu haria turari uhoro wa giving up riu akaona riu ngariu hatire bata wa muturire ringi ni ahinyiririkire muno na ena kana kamwe ni ararigwo ni atia haria akinyire mwisho akira Ngai riu ni mwathani oerera haha na Ngai ndamuconorire ni amuhingurire kirathimo kingi na akimuhe wira mweru onawe muthi kirathimo giaku Ngai ari nakio ndanyihanyihirwo ni irathimo ni uguka haha tugira muthikiriria tuhurire thimu ashie testimony yake na ithwe ona die kana ithaa riri rimwe tutigitie no rigane ritingigana to turaingi muno twira-ini tungirugama tuge maria Ngai atwikire ati nama ni kuri Ngai matu-ini o irugano rwitu o tuwi makiria na utushenjagia kuringana na wendi wake hatari nganja uguo niguo okuri hatari nganja ciugo icio ni ciema muno makiria tondu Ngai witu uguo niguo ekaga no wega kwira muthikiria ati hindi ciothe no wega gucithiri na gutiragira Ngai uyu ona hindi akuronekana ta gutari na mwihoko na kirigiriro amen aikoni twahotire gutofora hindi ya covid ri aingi mationaga ta tugugitofora ri niki biashara nyingi kihingwo andu ingi makigicagi angi magikua hiha atugakira Ngai ni wega muno makiria undu umwe njui ni ati ithu tutikoragwo tugi control ni mira na season hapana ithu tuhanaga Isaka uria uhandaga na akagetha kimera-ini ukihariwa amen koguo igua wi mundu encouraged muthenya wa umuthi gia na mwihoko korwo na muturire wi na mwihoko tutikinaga tuturagio ni undu wa gukorwo turi na mwihoko na nginyagia gukorwo tukiumia ni twiyumie thiini wa mwathani Ngai na mifango yake ikoragwo iri ya ma mifango yake ni iria ikinyanagira na iria ituraga okaga nginyagia riria we utareciria ni agoka tondu ihinda riake no rio riega cream season yaku muthenya wa umuthi season ya maundu gucenjia season ya story yaku gucenjia season ya maria maritio gucenjia wi rathire muthenya wa umuthi na wi rathire muthenya mwega muthenya wa Tuesday ino ya tariki 9 mweri wa 12
2025 atagitigia ithaa rimwe eni tukorwo tukirikia muthenya witu icio tuke tariki 10 nemo 12 tuheo thiguku ni Jeff kandi mutiheago ni atikage ni agatuikiria thimu-ini niguo aratwirite na ndona ina mfango mwega handu agatutwara mweri 13 ni mweri cigana mweri ka mweri 20 minete ni mweri cigana no ni jui handu tarathi rore ona muthikiriria no oke eke kaundu getagwo gate crashing the 20th ni coming Saturday kana tugoka ku 20th ni thafatu kweli ni 20th ni sabato but anyway tukorora maundu macio wega muno ni mega na ni maitu mothe na muthikia twakimwira no agiuke akigate crash no riu no gate crash kundu toi niko mbere no aria na ithuĩ wega tukwire niko ndukauge nĩ ithuĩ nĩ thaa 11 rĩu na ndagĩka ĩmwe tamba tũikĩrie hanini nĩ tũgũcokereria na wona twacokereria tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthererũka wega ikereka rĩa kerĩ kũrĩa twĩna ciringi 10,000 kũgerera Changamkia Krisi na Inoro FM atũkũrogia ithaa kũgerera mitambo ya Inoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Riu ni uratukinyira hingo ciothe utuku na muthenya kugerera Facebook page itu neo Inoro FM, Twitter handle ne @InoroKE, Instagram ne Inoro FM, WhatsApp number itu ne 0722200720 na website itu neo www.inorofm.co.ke. Mirago itu ni mihingure. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297.
O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro aikaria Naivasha na matũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Parkview gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana.
naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ mwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu mwĩhoke werũ ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ mwĩtĩkagie naguo ngathingata mwĩhoko mwerũ mwĩhokagia naguo tondũ rĩu nĩndiganĩirwo nĩ maũndũ matene mothe megana moru Jesu mwĩhoke werũ rwĩmbo nĩ wĩtĩkio mwerũ ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ngwĩtĩkagia naguo rwĩmbo rũu rĩ he hĩndĩ ndarũigua ndakena nĩ ndanoti tondũ he hĩndĩ ndahoyaga naruo na ngarĩra mũno na ngaririkania Ngai ũhotani ndanahotana tene ngamwĩra rĩu nĩ ndĩrirĩirie gũkorwo na wĩra ũngĩ mwerũ na koguo wandirikania maũndũ marĩa Ngai acokire gwĩka kana Ngai ĩkĩte thutha ũyũ na koguo nguonaga wĩhokeku wa Ngai atĩ ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ gwĩtĩkagia naguo twataragĩra Ngai tũkamwĩra Ngai ũgĩtwĩkĩra no rĩu maũndũ macio watwĩkire nĩ mĩaka 5 mĩhĩtũku nĩ mĩaka 10 mĩhĩtũku we watwĩkire maũndũ mangĩ merũ na marĩa ũgũtwĩkĩra rita rĩrĩ cirohe maũndũ metagwo kĩama niĩ ndanera Ngai njĩkĩra maũndũ marĩa ingĩmatua kũmataharĩria ingĩmeta kĩama kũrĩ maũndũ kũrĩ achievements tũgĩaga no warora ukaona nĩ gũcora ndĩracorire hihi kana hihi he kaũndũ ndĩrekire no nĩ kũrĩ kĩama nĩ kũrĩ purely this is miracle atĩ niĩ ndingĩrahotire gwĩka ũũ na maũndũ macio nĩmo nderaga Ngai nĩ ndĩracaria maũndũ mangĩ merũ ma gũgwĩtĩkia let me tell you hĩndĩ ĩrĩa Ngai agwĩkĩra maũndũ marĩa ũramenya ti hinya waku na ũhoti waku kĩrĩa akũragia thĩinĩ waku nĩ wĩtĩkio atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩra kĩndũ tondũ nĩ wĩtĩkĩtie atĩ Ngai nĩ ekaga na nĩ agwĩkĩire na koguo nĩ ndahoyaga Ngai mũno makĩria ngamwĩra nĩ ndĩracaria wĩtĩkio mwerũ ndĩracaria kaũndũ kangĩ kerũ kũnjĩkĩra nĩgetha ndige gũtinda na ngumo ĩrĩa ya tene Ngai wanjĩkĩire na nĩma nĩ mwĩhokeku nĩ akũringĩire kĩama amen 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 ndiracaria wĩtĩkio mwerũ gwĩtĩkagie naguo etagwo Phyllis Mbuthia thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitana na ithuĩ thengiũ nĩ gũkorwo gĩcagũra cicini hakuhĩ nawe o rũcinĩ Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na makĩria ũgĩthiĩ na mbere na gũtũhoera tondũ nĩ tũramenya mũthikĩrĩria nĩ ũtũhoyagĩra Ngai arokũririkana Ngai aroririkana mabataro maku Ngai arocemania na mabataro maku Ngai arokũrũĩrĩra mbara ciaku Ngai arokũhitha na arokinya mbere kũrĩa guothe ũkumagara mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arokinya mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩake na ithuĩ tũtikũriganĩrwo nĩ gũcoka harĩ we na gũcokia ngatho na kuga Otogo wa Karura auga niwe wĩkĩte ũũ haha tiga nĩ Ngai wokire tiga nĩwe waingĩrĩire ũndũ ũyũ tiga nĩwe wokire gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũyũ ndũngĩakinyanĩire tũrocemania na ciama ta ici ciumĩte kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩake amen Wanjiru haha tũkinyĩte nĩ tũkũruta wĩra mũnene mũno makĩria angĩkorwo tũgũthiĩ maandĩko nĩ mega na me muoyo no haha tũkinyĩte rĩ na njiaro iria ci thaa ici rĩ itirenda o kwĩrwo nĩguo cirenda o kuonio na kaba Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ merũ tukaiguithia ciana citũ na maũndũ macio merũ na ciana cia ciana citũ atĩ Ngai nĩ atwĩkĩire tondũ nĩ tũgakorwo na ihinda iritũ mũno makĩria kũmera Ngai nĩ arathimaga o rĩrĩa mona ciari ao makũrĩte matekũrathimwo nĩ tũgakorwo na ihinda iritũ mũno kũiguithia andũ atĩ Ngai nĩ ambararagia andũ o rĩrĩa mona tũtirĩ twambarario na koguo nĩ tũrathaitha Ngai mũno makĩria ta ũrĩa Habakuku amwĩrire atĩ maũndũ marĩa mekaga tene Ngai meke ona rĩu nĩ tũrathaitha Ngai mũno makĩria ciama na morio iria ekaga tene ona rĩu no atwĩkĩre atĩ ciro ũgakora mũndũ nĩ ahona mũrimũ ũrĩa ũtekwĩrĩtwo ndangĩhona mũndũ ũcio ndũrabatara kũmũiguithia ũhoro ũngĩ wa Ngai aca mũndũ ũcio no ũngĩtinda mũkiuga gũtirĩ Ngai ndũngĩbatara kũmũiguithia ũndũ ũngĩ tondũ nĩ arĩmenyaga niĩ ũrĩa wahonia nĩ Ngai ta mwanake ũrĩa warĩ mũtumumu waugaga niĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ ũndũ njũĩ nĩ atĩ ndikuonaga na rĩu nĩ ndĩrona koguo mũndũ ũcio ũkorwo nĩ mwega okorwo ti mwega ũcio nĩwe wahonia nĩ ndĩreriria Ngai ekĩre andũ ake maũndũ maingĩ mũno makĩria mũndũ wĩ hau ũtarĩ na gwake Ngai amũhe gwake mũndũ wĩ hau ũreriria ngari Ngai amũhe mũndũ wĩ hau ũreriria wĩra mũtumia ciana Ngai amahe nĩgetha ngoro ciao
ciguithĩkage hatarĩ kũiguithio ĩno no ĩiguithie andũ nĩ kũrĩ Ngai no Ngai no atume nao mekĩre maũndũ maiguithĩkage nĩguo ta rĩu tani harĩa nginyĩte thaa ici ndigwĩciria he mũndũ ũngĩnjĩra gũtirĩ Ngai Ngai nĩ anjiguithĩirie niĩ mwenyewe nĩ ekĩte maũndũ marĩa mangĩtũma niĩ ngoro yakwa ĩiguithĩke nĩ kũrĩ Ngai atĩ ona korwo ndigarire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maingĩ ananjĩkĩra no nyitĩrĩre wĩtĩkio ũcio na thiĩ naguo nginya matukũ marĩa ngũtũra ngĩmenyaga atĩ mũndũ ũrĩa wekire ũũ nĩ Ngai na koguo nĩ ndĩrahoya Ngai mũno ciro Ngai atwĩkĩre maũndũ manene nĩgetha tuga Ngai nĩ arathimaga andũ makona kĩrathimo kĩu thĩinĩ witũ tũiga Ngai nĩ ambararagia especially nĩ twaragia ũhoro wake tugoka haha kwĩra andũ Ngai nĩ ekaga na andũ matũrora makaga Ngai ũcio thĩinĩ witũ rwĩmbo rũu gũcaria wĩtĩkio mwerũ Ngai atwĩkagĩre maũndũ tuiguithagia andũ na maũndũ marĩa Ngai atwĩkĩire matukũ ma tene rĩ aciari aitũ metĩkirie Ngai na njĩra ya gwĩtĩkia na gwĩtĩkia wĩtĩkio ũrĩa wa ma tondũ mahunjagio nginya nĩ atungatĩri marathiĩ na baithikiri nĩguo mahunjagio nĩ atungatĩri ona matarĩ na maũndũ maingĩ ona matarĩ show off nene na andũ acio nĩ metĩkirie no andũ thaa ici nĩ ũrabatara kũmaiguithia atĩrĩrĩ Ngai ũcio ũreta mũrathimanire we agwĩkĩire kĩ tondũ naguo ũgĩ nĩ ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno matukũ ma tũratũra na nĩ tũrona maũndũ maingĩ mũno rĩu waingĩra thimũ-inĩ yaku ti ũndũ ũtarona na andũ magakorwo atĩ kwĩna njĩra nyingĩ cia kũhunjũria ũhoro ũyũ mwega wa Ngai na koguo niĩ ndĩrahoya Ngai tu ũhoro wĩgiĩ ciama na maũndũ iria ciarĩ kanitha arurumũre maũndũ macio ũthingu ũrĩa warĩ kanitha aũrurumũre tondũ Ngai ndaga matigari ĩrĩ ma Ngai ndaga matigari Ngai ũrotwĩka wa gũtũrathima nĩgetha tugakoragwo tũrĩ wũira ũrĩ muoyo ona harĩ ciana citũ ona harĩ arĩa maratuona thank you so much ikereka rĩa kerĩ rĩrĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 16 tuambe tu break tu o hanini tu nĩgetha tũkũmenyithie mathaa tondũ nĩtũramenya gĩthaa gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa gwĩthagathaga ndũgagĩcererwo especially we wĩ taũni-inĩ nene nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga jamu nĩtũramenya nĩ ũgũkorwo ũkĩbanga nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria mũthenya waku reke tũkũmenyithie mathaa tũgĩcokereria tũthome ndũmĩrĩri ĩrĩa tũtũmĩire tũgĩcokereria twamũkĩra thimũ yaku tondũ nĩ tũkwenda kwaranĩria nawe nĩtũkenaga rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na karibu sana namba citũ nĩ 0722 200 twĩna yewe ĩngĩ ya 0735 989 989 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru Inoro Thank you so much. Nĩtwageithio mũno nĩ mũndũ gwitũ Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩgwĩ Kĩrĩnyaga ametusalimia sana na Rachel Jega arakiuga no aragĩtũthikĩrĩria na tũgagĩkwĩra Rachel karibu sana 254 Lucy Watwana wĩ kũrĩa mwena wa Magana nĩtwageithĩka kĩroko kĩega onawe Samuel Maina good morning kũrĩ we Drago wa Famco ndũgĩtinde wega mwena mũndũ gwĩtwo Esther Karaja asanti sana wa kũrĩa gwa Kairũ mwena wa Rũirũ nĩtũona Su wa kũria Komo Baba Jao wa Heho Shopping Center nyina wa Brian na Kĩmotho Lefty Francis Gashira na Mary D na Nancy's ũndũ mwena Olivia Kefas na MD Brown Newton aya nĩ arĩa marahũkĩte na tũgatũmĩrwo ndũmĩrĩri yao ũndũ mwena mũndũ gwĩtwo Joyce Kim asante sana mwena-inĩ wakwa ngona mũndũ gwĩtwo Charity Muthoni araiga nĩ arahũkĩte wega mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Lucy Watu na Shosho Wendo asante sana mũndũ gwĩtwo Drago wa Famco Philip King'ara wa county government ya kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ngona mũndũ ũgwĩtwo Samuel wa Ng'ombe wa Gatubĩro Tetũnyĩrĩ ngona mũndũ ũgwĩtwo Pastor Isaac Mwangi wa kuma kanitha wa KAG tayari Moro ngona mũndũ gwĩtwo Sister Jamuma ngona mũndũ gwĩtwo Reverend Jeroge Gwadaro wa People House of Worship ngona mũndũ gwĩtwo Mogo wa Bidan ngona Tito wa Shai wa Marigiti ngona Mama Kene kũrĩa mwena wa Baricho Sarafina Kenya Dio nake nĩ ndamuona mũndũ gwĩtwo ngona mũndũ gwĩtwo Mzee Mongi Jogo nake nĩ ndamuona Kanyi the Dancer salimike sana Tony wa Tuktuk ageithĩke Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ ageithĩke Mary ageithĩke mũno makĩria na tũrĩkie na andũ aya erĩ wa mbere nĩ mũndũ gwĩtwo Kariuki Mũcibi wa Gathambi na wa kerĩ nĩ wa Kamano wa Kĩrĩrĩ asante sana thank you mũno ndũmĩrĩri yaku mũthikĩrĩria makĩria we ũtũtũmagĩra kũrĩ mũthikĩrĩria ũtũtũmagĩra ndũmĩrĩri every morning wandĩkaga gũkũ kwa Inoro kuma January nginya December
may you never lack. Thĩinĩ wa Kristo. Amen. Na mwaka wa 2026 urokwagirira thiini wa ritwa riake tondu ni tukuona ithuĩ ni turerathira ni tukuona ni tukuhinga mwaka wa 2025 o wega tondu Ngai ari mwena witu na ni tukuona 2026 ni undu wa tha ciake undu no that tu cingĩtũma tuone mwaka ũyũ ũngĩ. Ngai arotuiguĩra tha mibango twĩ nayo no ni mibango tu itari na Ngai no mibango tu itari na Ngai no iri na Ngai ti mibango ni kindu ki muoyo ni twamugire thini wa mibango itu. Amina. Twamugire thini wa mibango itu na tuhe wingi wa matuko turatura matuko moru muno makiria niguo maria muratigana na mundu kaigua ningi ni akuire koguo Ngai atuhe wingi wa matuko tumugoce na tumugocithirie na ni ngwiraga Ngai kiroko. Yes. Na noguo ngwenda kwira muthikiria wakwa rucini ni ngumwiraga ni ungidurie muoyo ndina gitumi mwathani tondu to gutura ngwenda gutura ni ngwenda gutura njaragia uhoro waku na njiguithagie maroho maingi uhoro waku nawe uhe kihoyo gia gutura matuko maingi ni ngwenda kwira muthikiria wakwa rucini ruru rwega ona korwo Ngai auga tu o mundu aheane gitumi giake ri ni kaundu kariku kau tondu uciro o mundu ombirwo na gitumi ni Ngai tumugocage ona kwi mundu ngira Ngai ni no nyende ndore mweto ni ngugocaga no kwi mundu utai kindu ekaga tondu undu mundikitie kumenya na iguru ni atiriri mandiko mokaga atiriri ukai tucire ni ati iguru ni gucirwo gucira na gucirwo ni kuigira kihoto Wanjiru oigira kihoto niguo hotanaga cira-ini ni ngwiraga Ngai no kihoto undurie matuko maingi na ni ndure njaragia uhoro waku ungitua gucira na iguru ri ungiheana kihoto kiriku muthikiria wakwa ku mundu ngiruga mugate mwathani no kihoto tu undurie matuko maingi ndure supportaga kanitha tondu we ndahunjagia no ni supporta ikanitha ati mwathani no nyende undurie matuko maingi ndure ndugaga ciana cia ndikwa you know mwathani no nyende undurie matuko maingi ndure njikaga ABCD tondu gutire mundu tombeirwo gitumi giake guku thi ni ngwenda gu challenge uyu rathikiriria korwo wera mwathani aguturie matuko maingi ri ungimwira guturie matuko maingi ni undu wa gitumi kiri gwenda mundu uyu uria kiuria kiu. Amen. Na ni kiuria kiega na ni kiuria gigukorwo gituma mundu agetuma uria uriganiirwo ni akuririkana uria ukoretwo ari wa kuhuthiriria ni agukira ni agwithagathaga ni agukira ni akugeria ringi ungikamenya uria iguru ri operataga nduga struggle tondu wa riri Hezekia acokire mbere-ini ya Ngai akihuka kimwira ririkana mawega ndaneka Ngai akigua ndakura iguru ni gucirwo guciragwo Musa akira Ngai atiriri andu aya wamanindira haha gukero nduri na hinya Ngai akigua Ibrahim akiuria Ngai atiriri ndirenda gukuonithia iguru ni gucirwo guciragwo na kihoto Ibrahim akiuria Ngai ona kungionekana ikumia thingu Ngai agathia kiguaguaga tondu iguru Ngai ni iguaga wena ungitua kuiguithia iguru ri ungimaiguithia ati uhoro waku ungimaiguithia niki wikaga kaundu kariku kau kana we no guthugundira andu no kuraga andu tondu ni kwina andu mundu okagira kuraga uria ungi physical death tekana kana turaigua mohoro-ini muthenya wa ira kairitu ni wigo gakoragwo na kaundu ungirugamia mbere-ini ya Ngai tondu kaundu kau ri Ngai ni agathikagiriria na ni akoi thank you so much na kiu ni kigeranio ni gwituma ni guikara thi ugie na kamucemanio gaku we kiroko kia umuthi ni undu uriku ucio ungirugama naguo ukwariririe muthenya wa umuthi. Thank you muno undu uyu ukorwo wa gukuhonokia thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Thaa 11 riu na ndagika 23 nitugukuhete namba citu cia thimu tondu nitukwenda kwaraniria nawe nitukwenda kuigua kuma kuri we nitukwenda warahure murata ucio uraguthikiriria ucio kwendete na raini citu ciraruta wira wega biu cieri ona tondu irakiganwo yo ri hello good morning tukagaithika good morning nera kuna sisi kwa jaraja kwa serikali ya Tagai kama dikiria mtapa ndo na sika na saa niko ta kwa urariri mudugu to ngwa transport
gato cigatura erekta joka na mundu gwitwa bimu ndigaje mwangita boinyo haria thika na mundu gwitwa riri mundu gwitwa manu akireri ona kana ju mutambo-ini no gikiona igari tuthakä rå mbo rwa George Muya ndågamä kĩhingo-inĩ tondũ rwĩmbo rũtindaga rũgĩkĩte mũndũ gwĩtwo kahora wa mũkawa harakia ũtararĩ rũthikĩrĩrie twĩna ekeria vya Murang'a County na Kiambu County. Asante sana. Thank you. Ona wetinda wega. Okay, ngwĩciria ĩno ya 35 ĩna network issues koguo no ũkĩgeria ĩno ya 22. Hello, good morning. Good morning, Noro. Nĩ kwega mũno gũtirĩ na ũru. Ndagĩthĩka mũno makĩria mwana witũ. Gũtirĩ na ũru no thayũ. Nganda kũmarahũra. Nĩndĩrahũra ona na bwaci kama maya raikĩtia. Ona waboita bera makoria mpio wa huku. Nyabura Vision 2030. Ukerake hotoka bathi. Okadi mare. Hivi ni gaba. Ataya wa kukukia. Okajoro. Aturondaoni. Okay, asante sana. Reke ashege tukamageithia muthenya wa Jamhuri. Muratosha witu amadikite othe. Danotide. Reke ashege tukamageithia Jamhuri. Meterere cia Jamhuri. Jamhuri ni Friday wajiru. Ni Friday. No rũciũ. Muratosha witu Wednesday na Thursday. No nĩ thikũ ciragĩteng'era rĩ, reke tuge no rũciũ kana atĩa turuga atĩ ciana twaheo mĩeri ĩrĩ rĩciara nĩ twarĩkĩrio Dithemba nĩ yarĩka ningĩ macoke cukuru nĩ gwĩciria ũhoro wa uniform. Ngai nĩ agũtũhe school fees, nĩ agũtũhe uniform, nĩ agũtũhe mabuku. He is our provider. Ithuĩ nĩ tũgũtira maitho maitũ tũrorete igũrũ na tũtirĩ na nganja na ũhoro ũcio. Ndanyihanyihĩirwo. Ngai ti wa kĩrathimo kĩmwe ndegũkanjĩra rĩu nĩ ndarathimire cirũ na school fees rĩu wakarura nĩ ndakwagĩra. Hapana, sisi tutaamini na hata provide. Ndikorwo nĩ tumamana maume igũrũ makairarĩ. Tũtigwĩtigĩra na no akaheana nginya rent. Yes. Nima na no akaheana nginya insurance ya ngari na no agatũtigĩria citũ rĩu tondũ nginya shopping tikuga atĩ twana tũgathiĩ na ciothe no tũkagĩa citũ cia gwĩka atĩa cia gũtũtereba Januari aciari maigua ta mekũgũrũka. We will stay sober and happy. Amen. Because you have God. Arĩa moine na Ngai wao nĩ marĩkaga maũndũ manene ma ũcamba. Amen. Ona cia Christmas no ekũheana kũrĩ family iria iratũthikĩrĩria. Amen. Ona cia mweri 12 no ekũheana. Ndanyihanyihĩirwo. Ithuĩ kĩrĩa tũgũbatara gwĩka nĩ kũmwĩhoka. Nĩma. Ĩno reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru kũmũtũrĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ĩrĩa wendera kana kĩndũ gacoka gakuunĩ gakwĩhokete. Ĩma. Ũtangĩkaga ngoro nĩgetha ũhingie mwĩhoko wa mwana ũcio. Nake Ngai witũ rĩ ndarabatara gũtangĩka ngoro. Gũkĩrĩa gĩothe tũrabatara nakĩo no kũmwĩhoka. Ĩni twamwĩhokera ona maũndũ macio ũrona tarĩ mũnene mamwĩhokere. Yes. Amina. Ningĩ kwĩhoka nĩ ũkũhe cia thigũkũ ĩ. Nona mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume. Ota wĩikara ũguo ũndĩrie cirũ. Kana Jeff. Jeff hana gũtĩria mũndũ ĩ. Mwĩhoko ningĩ wakundera biũ. Kana kabajũgũna. Wairibu. FM rĩ. Nĩ haritũha. FM rĩ. Asema. Mwakarura. Arathi nĩ thĩ mbere mũno. FM. Ndarana maitho makwa rĩ. Mwĩhoko nĩ ũrakundera. Gũtirĩ ũndũ ũrona hagĩũka. Mwĩhoko nĩ ũrakundera. Angalau nyoka fini ni kirich anti. Anti Mado. Kogo ukauga tu no nyoka fi. Ithuĩ rĩrĩ. Imura Derito. Oihura.
na arĩ kamwe tu nuna ngogoyo ii no nake ena TV ni una nyoka fiere wa TV ni witikio ndirakwira niguo wa macaria na ni wa TV macaria ri Friday ni 50-50 tucogothe biũ tucogothe cogotha FM ndwagicicio ni makao memega makao memega watu ambao wanaonekana kukia na muthikiriria witu oe guku FM ithuĩ tũkoragwo twĩ sawa mũno maũndũ-inĩ ma kũheana na gũtigana tondũ tarĩu maingĩra kũrĩa gwa Changamkia Krisi twĩheana 10 tarĩu nona reke ngwĩre baadaye nĩ 100 nona ngwĩre wakiuga atĩa wakarĩa tũtirĩ horera nĩ tondũ wa rĩrĩ tugi mũndũ aheana kũrĩa arenda kũheana tarĩu ithuĩ FM na mũthikiriria rĩ nĩ ndũgũ rĩu Jeff gũkũ nĩ nyonaga akĩhe nginya Wanjiru wa digital rĩu ndangĩhe tikuga ndarĩ ndukana ũranyita ndiranyita nĩkũraringana na harĩa ũrĩgwo tũkũngĩigĩrĩra taruru FM nĩ wakaigua kũrĩ mũthikĩrĩria rĩ no tũigĩrĩre ona milioni tondũ mũthikĩrĩria akoretwo hamwe na ithuĩ agatũthikĩrĩria agatwenda tũgatwarana thabarĩ imwe nĩ mũrata witũ wa hakuhĩ mũno na tondũ ithuĩ nĩ tũrokire gũkũ rũcinĩ rĩ tũkauga atĩrĩrĩ tũmambĩrĩrie mũthenya na 10,000 ona no ũngĩkwambĩrĩria mũthenya na 10,000 nĩ hinya no hinya mwana meka atĩa Wanjiru wahihinya kũrĩa gwa *236*2 hash thimũ-inĩ yaku kĩũria gĩgũka ta prompt thimũ-inĩ ĩyo yaku cagũra anja nĩ A kana nĩ B wacagũra A na nĩ ũrona biũ kĩũria kĩu nĩ wacokera kwagĩrĩire icio nĩ point igana o ũrĩa wĩna points nyingĩ o ũrĩa cio wacokia ciũria nyingĩ point ciaku ikongerereka tarĩu he mũndũ ũcokete ciũria igĩrĩ kuma rĩrĩa tũingĩrire ũcio na points 200 na agũcokia ciũria ingĩ igĩrĩ Jeff na nyoka fi maingĩra ũcio na points 400 o ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũcokia ciũria ciaku points ciaku itiũragĩra iria ũracoketie mũthenya wa ira iria ũracoketie kiumia kĩu kĩngĩ kĩrathirire points ici ciothe cithiaga cikiongererekaga wetha ici tũraria hena mũndũ wĩna points 3,000 hena ũngĩ wĩna points 2,300 harĩ ũngĩ wĩna points 200 we wĩna points nyingĩ rĩ ndona we wĩna ihinda arĩa kũhota gwĩka atĩa kwĩhotanĩra mathabu ma probability na koguo nĩ wĩikare ũgĩcokagia ciũria no nĩ njĩraga mũthikĩrĩria ona rĩrimwe wĩingĩra ũcokie ciũria ũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire asante sana turuga ni Changamkia Christina Inoro FM na tukirana shege wa wili ni akuingira kiharo na rwimbo guoko kwa Jehova kuri wira-ini no reke tuoe thimu igiri na muthenya wa Jamhuri ni tugakorwo na ihinda ria gukureka wandike register ya arata aku othe ukamathoma nginya ukahuma koguo nĩ thimu back to back yes Friday na tena ni ya Jamhuri ona tiga no harĩa tari na DJ muthenya ũcio wakorwo nĩ ũgakate good morning uzo ni Admiro King'oru wa Makumbe Admiro ndukirekezera hure mundu gwitwo Njathi Manari harĩa Rubies aruti wĩra othe a mũkawa paleo Nairobi mundu gwitwo Dr. Bakiri Njeri no Peace Haven Kamakis thank you so much acio nĩ mageithĩke othe na arata Admiro na thauti njega waigua ũguo ona ndiogi kũnjĩrĩte tũtingĩamũrenga ndarigwo nĩ kĩũndũ handũ reke mwanake ũcio yari kana mũthuri ũcio ena thauti njega ya mbeca na mnyekete maya nĩ ũhotaga kũigua wega na no kuga no appreciate na nĩ wega nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndũrĩ na wũiru exactly okay 07 na Emma ahũra ndũkĩigua akarura akĩmwĩra ũguo kana ĩngũria atĩrĩrĩ Wanjiru hapana Ciru kana Ruse
kana mutumia twendete witagwo sister Jamuma ni uraiga uguo mundu gakariri kiri igwa na kiri ona githi kuri ndo ingĩ ucemanagia nao muno nyo ni gukora wera mundu umwe atiriri na ni uhana wega niguo unakaa poa si ndio no ndukwira andu othe tondu ucio wona niguo wo ni woni waku nima nigucio ni woni wakwa wa Njiru ni wa Njiru kamenyaga ona ni matha ndo mitambo-ini mwathani agocwo egetia kwa na torora njira tikire njira imwe same page hindi ndari mitambo-ini muthenya umwe he muthikiria wanjuririe kiuria kinya ngirigwo gucokia atia ngiuga giki no gikanyambithia muthenya umwe ingicokia nona gora andu maigagira thimu-ini kaundu gokaga mukona mundu tumaundu ni tweyumiria twa archives twari kuri uguo kana make ni tugoka tugagutwira cira kana make kegwire unotekite undu uno ugaturwo cira okay ikaraga uyu uguo unotekite unotaugite kegwire nuno na hindi ore menyerera muno niguo ukoraga maundu maingi just live your life and be true to yourself thank you be true to yourself ndukehitirie ndukehinyiririe ndukeime wageithio ni mundu gwitwo Mwalimu Jagon akora kagira kandara mwalimu arauga ndari na uru tugeithike ithuothe andu ametaga mwalimu wakili daktari ile tuko hambo nditatangathi no mwalimu na wakili na daktari ndio matatangaga muno sasa bio ni maguoko kwa Jehova kuri wira-ini tugaguthakira request yaku kuma thaa ici nginya thinacara cia rucini Boy,
Wakarura rajuria niki areka. Enda last time kwa ina mwiti oda kugira Guinness World Book of Records. Ona no kuhibiria arahibiria muti. Kairitu gaka Trufe na Muthoni kuria Nyeri. Gakinyete mathaa maigana? It has been live all through. It has been live all through. Kinya thaa ici gakiri oho. Karario ho karenda ku advocate uhoro wa maria maturigiceirie kumarora we. Ni karete thi? Asa kuruga mathaa maigana? Macio matigarite maigana? Macio hau mandikitwo maigana? Ndona andikite 54 na kaenda uthie 72. Oh no. Nige kuimba maguru. Riu njuri atiriri ni kararia. Ona gatirathie bata. What do you mean? Oh no. Trofena. Aigu kwe. Aigu tukoni gabati kuheo kiheo. Niguo. Ndiwe thirikari iraga. Ikeweru acio gikorwo umite ku. Aida guthi mathaa maigana? 72. Mathaa 72 ni mithenya itatu. Na already nigathite siku tatu. Already nigathiete mathaa 54. Kugeria hii ni kwirutira. Ni dedication ati ni kaiguirio horo wa watu agwika undu wikeke kugatige mathaa 20 egatige mathaa 20 ni mathaa ici muthe thaa ici ni thacigana thaa ici ni thinacara tigitie ndagika 17 thinacara the muthenya thaa ithenya thaa ithano thaa mugwanja thenya thaa kenda thaa kenda cia muthenya ri gauko gathite mathaa 10 11 12 the muthenya the tuthenya thaa ithano thaa thaa mugwanja kurikia thaa mugwanja cio tuko ati mwezi cio tuko gakinya 72 hours. Yes. Na mathaa 72 ti manini thiko ithatu na ni aracunga ndio nagakomete tondu hindi ciothe ria ndorete ndio nagakomete ndike kana karagicunga kahinguritie maitho ndugucunga itanjira atiriri mwana witu yungithi mbere-ini ya Ngai uguo ndukuria ndugukoma wikare for 72 hours ungiuma hau na wira uhana ati ungiuma hau na wira wa magegania umenyeke tu gwatire thimu-ini koguo ka sacrifice te nginya social media gatire nginya thimu-ini na keheho-ini to ninja uguti ndathi gucaria Ngai na kone Ngai karacaria ni ungiona tore kangirumetwo hau na undu uria mangiugite andu ni akigu iko ni Ngai aracaria ati muhunjia wanyu amwira thii mathaa 72 mutai na thimu mutekure mutekunyu mutego we akiona mwaki agikorwo mwana ni agoka agakorwo agituhunjiria agatuhunjagiria goko agatuhunjagiria nona ithue andu hatuone uria turahunjirio kana tuigwikira turahunjirio no kwaria uru arafu ni makagai twitagwo andu kinyo koraga atumia aciari makiaria uru uhoro wa mwana wa miaka 10 it's so wrong ni uhoro wa ciana ndikomentaga wai ni uru aha ni uru kana riu toria mundu agikorwo apostite kana gake kaigua ukona o rimwe warora comments ni warora maundu maria turandika ku ngwicia twina amwe twina mental issues tutaramenya uhoro wacio tondu ngwicia wina mental issues agikorwo ni ukwandika kana ka miaka 3 kahana ngatia you know ka body shame kana ka miaka 4 yeah true ade kuishi ukati uceti mundu wina issues uci ni mundu nginya tahonete meciria na kwi maundu utabati gukorwo kiariria uhoro wa mumbire wa mundu ri na tiwe we yumbire andu ngiumba waku igana naguo iyo maundu utabati ho handu hothe mundu ekagira comment asa kuri maria kire uramenya we no uthondeke gititakira ni go criticize
gakuota gaka wa karura gatune no njarie wega wako kana njarie ndiga criticize no tukiaria horo ucio ri woni waku ni uriku gwigima-ini na riri theci kwina trend irathi na mbere especially ya airitu aitu gakora mundu ni areyumba ringi what's it kaundu kana karetwo BBL kau ti koru uria twikaga ri ni njuga hakwa njuga atiriri maundu mamwe maremaga tondu wa situation ihinda-ini riu that's so kind of you niona ni bucket list ndamba gukurora ni nyamu ira itagwo bucket list ni iyo ni koragwo hakwa ndamba gukurora ndauga ona korwo waga criticize ri no korwo wina kihoto tonda kurora uguo thiri kindu wongereire njuri ni yaku ndwara ni ciaku no ni ndiraigua uru muno makiria kuri andu aria marahura kaundu kau ni woni wakwa tondu wa riri ni ndirona ari uhinga munene muno makiria wanjiru ingithi kuhura kaundu ta kau na ni ndina ndwara itari ciakwa nyongereire ndina njuri itari yakwa nyongereire ni ta kuona worona kahuti ka mundu uri ungi ndona mugogo wi ritho-ini riaku uguo niguo ndirona mundu agithi kuga ati especially muiritu thi hendereka uguo ndubati gwika na ni wihakaga gapauda gatari gaku kayongerera na ni wikagira tutwara twari twaku kongerera na ni wikagira gacuiri gaku kuongerera you are in the same WhatsApp group gwicina ni riri twikaga uguo wa mafuko muthenya umwe ri aumaga kiama agiciria reke ngere gacira kangitagiraga ni ga shortcut agicemania kuu na marigo mega mathaka meru wega akiona marigo mani magira muno akigeria kumakinyira makirema biu tigicokire gukiuga maya na ni maria ndiaga ngeka ati maya ndiaga gatura gaibada agitigana namo rimwe tu criticizaga undu kwa ihinda tondu situation haria turi ri riu ngitio kwi mundu kuria gwa guthii tuge ni 1 million 2 million sure ni gana tu ku afford at the moment ni muno no when ihinda ria kinya ria ni ukuhota guciona ri ni wonaga undu cio imwe ndadura mugari ngihũthĩra thimu ya 50 ndingĩhũthĩra mana meri kia no hindi ugaciona uruhu gutondu uri nacio mabataro wina mo maingi muno makiria no kuri andu ngai makinyagia ugakorwo ati ona ngiricio 200 urona cio na utoria cia gibao tukumundu ngiwa ni ngihũthĩra thimu ya gibao no kumundu ngiwa ndingikara nyumba ya 200 reke ngombore reke jake yakwa no kuri mundu wakite ciro agaka yake agaka cia gukomborithia ageka kire giothe endaga agatigia uguo no gwatigite koguo gwiciria no wega rimwe tugagikororaga tugatiga kwana wa rubuku twari mwe gukinyira kindu tukubatikie indi na woni ungi na aria mareka no wega guthi na mbere na ogi riu ndu tocio gukihutitie wa karura ukimenya riu no agicagura niguo gwika cagura kuria uramenya kwina uigiririki kwina back kiria streets okay muthenya waku wajiru wakinya ni wakinya muthenya waku wakinya apa kahoro waki uhoro wa muoyo na gikuko we moko-ini mao magai ndona let me tell you shiro ngai agiuga ndugukua mandiko maigaga ona mungikaria thumu mutigaku ni kirikano kiugite uguo na koguo nini nyendaga gwitikia muno makiria ati uhoro wigi muoyo na gikuo despite kuga anything and everything tondu ngai witu gutirĩ kĩndũ tangĩgirĩrĩria nĩ mena ũhoti wa mothe nĩona andũ arĩa moragagwo ngai no ahote kũgirĩrĩria koguo ihinda rĩake rĩakinya o njĩra ĩrĩa yahũthĩka ngai ararĩ na ũhoti na arareka ũndũ ũcio ũhanĩke koguo rĩmwe nĩ njĩraga gũtinda ngĩtindania tarĩu ona gũtinda thikũria imwĩrĩ mũmenye postmortem mothe ngai atangĩrendire mahanĩke ingĩrahanĩkire mandĩko mataragĩria ũhoro wa Ayubu ũrĩa anyaririrwo ũrĩa mwĩrĩ wake waihũrire ironda no ndaigana gũkua tondũ ngai ndendete akue werĩ na mũndũ ũrĩa ngai akende maũndũ macio nĩ ma ngai ũndũ no wega gũkorwo wĩna wĩigĩrĩrĩki
no horo wa muoyo na gikuo nĩ kĩa Ngai. Muoyo nĩ wake. Muoyo nĩ wake. Nĩwe ũheanaga. Nĩguo. Amen. Thank you so much. Nitũgũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo rĩo rĩnjigua kũndũ gwĩtagwo Turkey. Haku ni nĩngwenda gũtũra matukũ maingĩ ndĩretwara twako. Tugicemania nawe rĩngĩ ndũgakorwo ũkĩmenya. Tabi Jerry, thank you so much. Wanyike makanika na machinery na Pyrex Pizza na Titwasha wa Marigiti na Dedan wa kura Mikogi. Mudogo etwo etagwate murato witũ. Tumwitaga Reverend Chaplain John Jage, thank you so much. Mwena wa Juja nitwageithĩka muno wa Karo. Ona Nancy asante sana na uthite na mbere na gũtũthikĩrĩria ikereka rĩa mbere ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ. Ngai arogwĩka wega. Reke tuoe thimũ 2-3 no mbere ĩyo rĩ kũrĩa mitandaoni kũrĩa online ũratwĩra atĩa? Good, kũrĩ mwena wa Facebook rĩ. Ndĩrarora arĩa marahũkĩte tene. Na mũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri na mbere rĩ. Tũcoke timu ĩrĩa ĩranyitĩrĩria Gacathi wa Thũ. Ngatho 1.7. Uteithia umwe witũ kunyitanĩra kuiguanĩra tha. Gũtirĩ mũndũ ũtanyitagwo nĩ gathĩna. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ ũtanyitagwo nĩ gathĩna wa njĩro. Na gũtirĩ mũndũ ũkagĩra rũcinĩ akahoya thĩna. Kũrathimwo nĩ arĩa makundanagia tũmaĩ. Nĩguo. Ona wewe nĩ ũgakundio. Acio mokaga magakunyitĩrĩra hĩndĩ ĩyo wĩna kwĩna andũ angĩ makona roho mũru mũno makĩria matigũteithagia na matiendaga ũteithio. Nĩ ũndũ ũcio no Ngai agĩteithie ngoro ciao. Nĩguo mũndũ ndagũteithia no nake ndakwenda ũteithio. Rĩu itua maiguĩre tha nao. Amen. Tondũ tawega gũikara kĩhingo-inĩ kĩa kĩrathimo kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Ndekĩra kũrĩa mwena wa Facebook ya Inooro FM na ndakora mũndũ gwĩtwo Maina Kĩbogoyo kũrĩa mwena wa Naivasha Highlands. Aranjĩra nĩ akinyĩte mũndũ gwĩtwo Charles Wanyuike kũrĩa mwena wa Kinoni akinyĩte mũndũ gwĩtwo Machinery wa Mathioya mũndũ ũgwĩtwo wa Maitha wa William Asante na Macharia wa Muthurwa Kariuki Wangu Kamau Muse Nangu na Anthony Gathogo Kimotho Lefty David Kiaria Santi George Gishuru asante sana Wajira tu hamwe muno makiria kuma kure muno wa Rimuru na Gilbert Getahi. Wote wasalimike. Asante sana. Uthite na mbere na kunyitanira na ithuĩ nĩtũracokia ngatho. Hello. Good morning, good morning. Iko. Mwega. Turiaga tutie na oru. Kena tei. Nĩndume yako gũtonya kwa Inooro. Mwato twara wega Ngai amũrathime. Ameni, ameni. Amuhe matukũ maingĩ mũno makĩria. Ameni. Nĩũgũthakĩra rwĩmbo? Oi, rũrĩkũ tũgagũthakĩra rũciũ ma nĩ ũndũ wa mathaa? Mathaa nĩ mathira. No tũgũthakĩre rũciũ. Kĩngeithĩrie Jefu oka. Thengiũ mũno mũkĩinũke thayũ. Stanley wa kuma Njũmbĩ Mathioya. Thengiũ mũno Stanley wa Njohi. Nĩ agatwĩra rũciũ. Bas. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani endire kĩrĩndĩ. Tũhe mũri wake wa mũmũ. Ndaigua ndamiss maandĩko macio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ. Gĩtũhe mũri wake wa mũmũ. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ameni, ameni. Nĩ gũtiriha tũratiriha no ndagĩka 6 cihande wega thinacera cia rũcinĩ. Thengiũ mũno Kimani Faita Manki, asante sana. Gari KCH 205A ya Najil Sacco, dereva thagia wake Njoya Top, tumesalimika sana. Patrick makanika wa Kore Nyahururu, makanika othe a Nyahururu tidai wega. Jebo wa makutano nitwageithĩka nawe na harĩa Rubis Flyover nitwageithĩka mũndũ gwĩtwo Jathiman. Reverend Father Patrick Wawero onake mitambo-inĩ ndĩragwa farm kono athite na mbere na kunyitana na ithuĩ. Ona mwarimu Jago ndakĩra na orume na Mr. Philip Kang'ara wa county government ya Kirinyaga. Tũtwashe wa Marigiti, thank you so much na JM Menge. Tutigũgĩthoma kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HCOGW atũtũmĩire wa Karura. The 48 14. Thaa nĩ makinya ma gũthoma kiugo. The 48 Psalms 48 14. Mũthenya nĩ gwakĩa na ihenya mũno makĩria. Psalms
48 niho thiite thiini wa thaburi na thaburi yonekanaga thiini wa kirekaniro kiria gikuru thaburi 48 marua kaigana 14 14 kauga atiriri ngai uyu ri niwe ngai witu nginyagia tene na tene egutura atutongoragia nginyagia tene na tene. Amen. Chapafulane te ngai uyu ri niwe ngai witu nginyagia tene na tene egutura tongoragia nginyagia tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai arotura atutongoragia tene na tene. Amen. Jeff. Good morning. Good morning. How are you doing? Good. Great. Mko salama? Yes. But now Ruewe, how are you doing? De mwega de thayo. Eri tukiroka. Asante. Ndiyamenya niki tamenya ndire igwa ndire batatu kinyire ni. Ndiwe niki. Makarura yake yakinyire tene ya. Ona orajoha. Yake yakinyire ono. Ndio ikarage kuririkanagia mweri twandike. Mweri nya January na mweri twandike. 28. Very nice. Ndege. Ndaona guko ofisi. Imagine umenye na bahati egukwe kuruta wira o thiko igiri. Ate? Ekuruta Christmas yothe kuruta thiko sigana. No, wakarura. 2 days only. Onda na kumusalia muthenya ungi wa Saturday. No ni mwethere ciakwa igiri. Ni ofisi. Ni tuheta undu tutarabanga na wega. By the way, before mweri 28 ri. Tubanga. Atiriri ona no bahati wina yo. Ndenda kuhe masaa za usiku. Niĩ ndirĩ thĩna kuma gĩtũ 28 nginyagia ona January. No ru hau thutha-inĩ rĩ. Tũgũbanga na we Ngai akũrathime. Kwĩna rũracio gwitũ. No wega. Ona twĩna maũndũ macio no tũragĩbanga wĩra no nginya ũrutwo. Ceceni no nginya kĩ? Ndina mbere tondũ wanjire ho. Bye God bless you. O nake wewe gũkũ mweri kuma 23 nginya 29 kana nĩngũkũrorera hau nĩngũkũrorera. No kire o guko nyerete muno riri ria ndi wira over Christmas wende ona tawe ni wira ngukorora nigetha ngira andu ndi wira ndigathi gicagi eni haya basi thank you very much nikahinda kega muthikiriria ga gukorwo tukinyitanira hamwe nawe riu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rucine. Karibu sana muthikiria wa Inoro FM o haria ungikorwo ri reke tukunyitie ogeni mitambo-ini ya Inoro FM ari thina ciara cia rucine na mamatha kwa Inoro FM tukaririkanio ni thaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Rucini rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa Tugina Otana Inoro FM mohoro ma ithaa riri na njira nguhi. Umuthi ni muthenya wa kimabururi wa kuhurana na ndamathia ya ungumania thi yothe handu ya ruma. Ni muthenya uria ukoragwo wamuritwo niguo kana guthomithia muingi bata wa kuhurana na ciiko cia ngukumio guku bururi-ini ya Kenya maraiga matire na mwihoko ringi na honge cia kiwatho ta EACC kamite ya kuhurana na ungumania iria cihokeirwo kung'ethanira na aria mareka mahitia macio. Indi kamite no ndumiriri nayo ikoretwo ikiuga no irakinyira utonga wa muingi uria witaheirwo ni andu kiumbe na ikahinyiriria iheo wiathi wa guthitanga na muingi matura-ini urenda honge ici ikorwo ikigiririka niguo gutigirira ungumania no ahukio kaimana. Ungumania bururi wa
Kenya wekira handu taru wathie bara wonaga muthigari mugima arakũnjirwo ciringi 50 akarekerio hau wathie thibitari niguo nginya wone murwaru urakora nginya ocima ni aragwetia ciringi 50 riu ngumania wihurite guku arafu mundu aiya mbia waiya ta milioni 10 ukahuthira milioni 1 gwitheria riu ithuĩ no tũteithirio nĩ Ngai tondu ngumania wĩ igũrũ mũno riu Kenya ona nĩ maũndũ matangĩeretheka yani ona Joel maũndũ marĩa me gũkoma ungumanio na uraro ũguo kari ona Kenya ĩtũragio nĩ Ngai tuthie uteti-ini riu na minista wa thitima na hinya wa kuhuthika Opiyo Wandayi ni uritie muingi wa gitaru kia Nyanza uthie na mbere kurugama na thirikari ino ya gatano ya Kenya Kwanza. Wandayi oigite ni magakorwo makirugama na mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ithurano-ini cia mwaka wa 2027 oigite ni ihinda riao riu gucokia guoko kumana na itemi riria Ruto ateithiriirie uria wari mutongoria wa kiama kiu na prime minister wa tene mutigaire Raila Amolo Odinga ide ithurano cia mwaka wa 2007 na macungiriro Odinga akiamurwo thirikari ni gutuika prime minister ona gutuika ithurano icio ni ciagomeirwo ni gahiha. We must face the reality of all these people running around. The only person who ever stood with Baba Raila Amolo Odinga at some point and gave him his votes plus those of his people and actually got sacrificed for that is no one but William Ruto. In 2007 we can remember vividly when things were tough, it's only Ruto who came to our aid, and that's how Raila became the prime minister of this country. If you want to run for presidency through ODM, go ahead. What we are saying is that as a people, as members of the Luo community, it is only logical that we support Ruto so that he gets his second term. Ihinda-ini o riu minista ucio ni oritie atongoria aria makoretwo makiheana mirugamo ngurani kiama-ini kia ODM makorwo na mwerekero mwe niguo magakorwo na uge mbere ya ithurano nene ciukite. Ukweli ni kwamba kwa mambo ya uchaguzi ambao unakuja mwaka 2027 there are only two formations. Formation ya Mheshimiwa Ruto na formation ya Wamunyoro. So if you insist that our alliance with President Ruto is not right, it's not good for you, then show us the other viable option. Show us. Don't just make noise. Are you telling us to go and join Gachagua? And in Sierra here, nearly all the MPs have resolved to support President Ruto and to make him get his second term. And in terms of making him get a second term from here, I will take charge. Na tuwe watu ambao tuko consistent. We must be consistent. Tukisema kitu leo, cherudie kesho, sindio? We can't be people who speak in tongues. Today we are saying this, tomorrow something else. The following day is something else. We change like chameleons. When you are here, you say this. When you go somewhere else, you say something different. We must be consistent. That is the way we can lead our people. Ja bururi atongoria a mabururi ngurani kuria gitaro-ini kia Ruraya moigite mwerekera wa gwetha thayu wa gutura na kunina mbara gatagati ka Russia na Ukraine riu ni ukirinyite ikereka ria muthia biu maheanite ndumiriri ino thiini wa giikaro kiria maranyititwo geni-ini prime minister wa Ngeretha Keir Starmer. Mutongoria wa thirikari ya Ukraine Volodymyr Zelensky akiuga ni arehoka miario iria ikoretwo igithie na mbere na mendekithia maria marehetwo ma guthingatithio thayu ni megukinyanirio. Angi aria marari giikaro-ini kiu ni mutongoria wa thirikari ya Faraja Emmanuel Macron na chancellor wa Germany Friedrich Merz makiaria mucini wa London. And lasting ceasefire, and that's why it's so important that we repeatedly set out the principle that matters about Ukraine are for Ukraine, and we stand here to support you in the conflict and support you in the negotiations. Things which are very important for today, I think unity between Europe and Ukraine, and also unity between Europe, Ukraine and the United States. There are some things which we can't manage without Americans, things which we can't manage without Europe. That's why we need to make some important decisions. Mohoro maya riu hamwe na